Rĩrĩa tũrakĩarĩtie nawe ira, twarĩ na mũthuri ndĩ kũ introduce kũrĩa wĩtagwo Professor Peter Mũrĩu. Kwĩna kĩgomano kĩgiĩ development financing kũrĩa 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 Uganda. Uganda. Ngai ũmwe ĩkoragwo nake. Ĩĩ. Rĩu gĩte twathiathia rĩ, inyuothe athomi nĩ tũkũrĩanĩra, twarangie. Ĩĩ, andũ makĩarie. Ona ndorete kuo November mena discussion ya pensions cia Africa. Na wakĩmenya the last 5 years ngoretwo ndĩ kũrĩa Central Bank of Kenya, ndĩ chairman wa Central Bank of Kenya Pension Fund. Nĩyo ĩtuĩkaga ũkũmention ĩyo handũ karutĩrwo ngũbia. Atĩ is the most profitable. Is the best run pension fund in this country and the region. 5 years. Rĩu twathiĩ handũ andũ twaria, andũ magathikĩrĩria. Ĩni. Nĩndatigĩrĩire KCB found Mastercard na nĩ ngoretwo ngĩkuona ũgĩthiĩ Ethiopia. Ethiopia nĩ thiĩte mũno. Ah, mĩaka 3 mĩthiru ũguo. Rĩu twĩ kũndũ gwĩtagwo Cumarĩ na kũrĩa Ethiopia. Tũramonia ukulima. Nĩ andũ matarĩ marĩma all their lives. Nĩwona ũgĩthiĩ handũ ũkona mũndũ ndarĩ akũria kĩndũ. Waria ũhoro wa rĩu hydroponics. Hydroponics na smart irrigation. So smart farming. Smart farming. Na ta rĩu harĩa tũrĩ rĩ, tũraruta maĩ kilomita 2.5, tũkenja mũtaro, tũgekĩra baibũ ĩkaingĩra kinya kũrĩa irrigation ĩrĩ, na matirĩ mona ũguo all their lives. Marakũria irio matarĩ makũria for the first time from time immemorial for them gũkũria irio. Na nĩkĩo njugaga hatirĩ bata wa mũndũ ona ũmwe gũkorwo nĩ arakoma e mũhũtu in the entire continent, hatirĩ. Bethe ndatigĩrĩire kinya ta kũrĩa Kakuma. Ĩ, ona Kakuma twarĩ kuo mĩaka 3, tũgĩcoka twarĩkia tũkĩnengera Ũkakuhĩrĩria hanini, ehe. Tũgĩcoka twarĩkia tũkĩnengera tũkĩnengera andũ megwĩtwo WFP. World Food Program. World Food Program. Rĩu acio nĩo maranaga rĩu kũrĩa naguo Cumarĩ tũrĩ onayo andũ a UN WFP. Na he refugee aingĩ mũno a kuma Cumarĩ na region ĩyo nayo nĩ ya Cumarĩ. Rĩu acio nĩo tũronia ũrĩa megũkũria irio. Matikoige atĩ nĩ ahũtu. Na nayo UN ĩrenda kwĩra andũ hatirĩ bata wa gũtinda mwetereire rori ici mũrehere irio. No muoe na mũkũrie irio harĩa mũrĩ. That's the most important thing, na nĩkĩo ũmũthĩ ona tũkĩaria rĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa bottom up, nĩ tũkũrora ngirigaca na ngirigaca ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩ create jobs, tondũ ũkũria wa irio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ, it's the biggest contributor ya mawĩra anywhere in the world, especially developing countries. Rĩu ta ici citũ cia Africa, Southeast Asia na kũu guothe. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo ngwĩciria nĩ tũkwaria. He nyamũ arikana ũkiuga nyamũ ĩretagwo bottom up. Ĩ, ona tũgũkorwo tũgĩũka na ningĩ rĩrĩ Mũthĩ nĩ ũkũmenya kũrĩa yumĩte. No ndakinyĩte nginya ũhoro wa Professor Waigucu na inyuĩ nĩ tũkũmĩarĩrĩria, na nĩ njũĩ ngoro nĩ gũkorwo akĩoya mabuku macio mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ nĩ ngwendaga kũ rejig my mind. Ndona nĩ wagĩkĩte doctorate thĩinĩ wa business administration. Ĩĩ, ndĩna doctorate na in business administration na specialization yakwa nĩ strategy. Rĩu Management. Rĩu nĩ strategic management. Acio nĩ arĩa makĩroraga harĩa kabere, magakĩra arĩa angĩ tũgere haha nĩ tondũ harĩa nĩ tũrona haraihu makĩria. So if I have a business idea na ngĩe na delivery system, rĩu now I can hire you. Rĩu no ũnjũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, So ngakinya na ũguo harĩa atĩ ũguo nĩguo ndĩrenda gwĩka haha na haha. Rĩu tũgakĩrora hau, tũgakĩona maitho maku marona ha. Okay, rĩu koguo nĩ woe kĩoneki gĩakwa. Ĩĩ, ndĩgĩtue business. Ĩni. Ũmũthĩ twĩna Professor Dominic Mwenja, na maũndũ makinya haha rĩ, Gordon tamba ũke woe mabuku ma ũmũthĩ. Tũgũkorwo twĩna mabuku ta matatũ ũguo. Ibuku rĩmwe nĩ ke ngũnyitĩre Gordon nĩguo rĩhũre mbica, ĩretwo Why Nations Fail. The Origins of Power, Prosperity and Poverty. Gordon nĩ oya ibuku rĩrĩ nĩguo ngatũmĩra Kamau. Nyendaga gũteithia Kamau gaka gĩthe. Why Nations Fail. Ĩyo tũgũkorwo tũkĩrora ĩyo andũ akĩoya ibuku rĩrĩ. Arĩoya. Then professor nyita ibuku rĩrĩ. Then hena rĩngĩ formations igĩrĩ iria twarĩ nacio cia siasa 2022. Mwena wa Azimio ngwĩciria matũmagĩra ĩno Doctoral Association of East Africa, how model for youth empowerment and employment at the ward and village levels in all countries thĩinĩ wa Kenya. Ĩyo nĩyo yetagwo na yandĩkĩtwo nĩ Mũrũkũ wa Igucu. Professor Muruku wa Igucu, the late. The late, onakorwo nĩ akĩhurũkire. Professor Dominic Mwenja na Beatrice Warũĩ. Dr. Warũĩ. Haya rĩu nyita rĩrĩ. Haya rĩu ũka harĩ naguo mwena ũyũ ũngĩ wa UDA na Kenya Kwanza matũmagĩra ĩno nayo ĩtagwo the bottom up approach to empower and employ our youth by using our wastes and your carry working places. Nayo ũngĩmĩrora harĩ mabuku mandĩkĩtwo no athuri aya, no na mũtumia ũyũ atĩ Professor Mũrũkũ wa Igucu the late nĩ erĩga kũhurũka, Professor Dominic Mwenja na ndagĩtarĩ Beatrice Njerũ wa Rũĩ. Ĩtugu? Nĩguo. Nyita. Now rĩu nĩ ta rĩu andũ mambe manyite icio ĩtuguo. Nĩguo. Na tondũ rĩu nĩ niĩ ndĩmenya ndingĩria debate ĩyo. Reke professor twambe tũtware andũ nĩrĩ nja hanini ta ino twaria na Professor Peter Mũrĩu na twakorwo twaria nake anjĩra nĩ hĩndĩ me gala dinner rĩu nĩguo magĩcoke na ngwĩciria oka nĩ tũgakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ tũmĩtaga the new world order, no kwĩna kĩndũ twĩtaga the new normal. Nĩ ndona ũhoro wĩgiĩ Putin, ndona ũhoro wĩgiĩ Donald Trump, no andũ mageciria tu no kĩũndũ oro ũguo tũkaigua ũhoro wĩgiĩ tũkĩamba tũkĩigua Brexit, tũgĩcoka ningĩ tũkaigua kwĩna currency ĩngĩ ĩrarũa na dollar. Ĩtiguo? Yep. Now ta ndwara kĩrathi the new normal. Now the new normal rĩ, nĩ ũkũririkana kana nĩ ũthomete history, the Second World War. Rĩrĩa Second World War yahũranirwo rĩ, continent ĩrĩa ĩmwe gũtakoretwo kwĩna haro nĩ America. Haro yarĩ Africa, yarĩ Asia na yarĩ Europe. Koguo rĩ, ũngĩrora mabũrũri marĩa marĩ industrialized hĩndĩ ĩyo makũrĩte mũno rĩ, Germany, France, England, Italy, mothe nĩ mahũrirwo hĩndĩ ya Second World War. Japan yahũrirwo kinya ĩkĩhũrwo na nuclear. The only two bombs in the world, Nagasaki na Hiroshima. Koguo rĩ, bũrũri watigire ũrũgamĩte ũguo wĩ wika ũtarĩ wahutio nĩ America. And hĩndĩ ĩyo tondũ America yagĩkĩrĩria andũ 24 hours gũthondeka mabomu na mĩcinga na maũndũ macio mangĩ nĩ ũndũ wa haro. America yokĩrire, and the development that happened hĩndĩ ya America during the Second World War yarĩ nene, it was phenomenal tondũ no matigarĩte mũraika. The industrial base of ya America yatigirwo ĩ intact. Europe yabomirwo yothe na nĩkĩo wonire moka marĩkia Second World War yathira rĩ, makĩrehe nyamũ ĩtagwo Marshall Plan nĩguo economy cia Europe na economy cia Japan ciambĩrĩrie gũkũra. Rĩu arrogance ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya America hĩndĩ ĩyo rĩ, yarĩ such that ũrĩa America yoiga noguo gũgũthiĩ na mbere. Rĩu magĩgĩũka 50s, 1950s igĩũka na ũrĩa ndĩroria rĩu rĩ, nĩ ngũkũhe relevance ũrĩa harĩa tũrĩ rĩu. 1940s and 50s rĩ, kwarĩ nĩ gwaka mabũrũri marĩa mabometwo mũno nĩ haro. America nĩyo yathondekaga indo ciothe. Tondũ industrial base yao yarĩ o kuo, koguo yarĩ powerful manufacturing base for the rest of the world yarĩ America. Haya, 1950s mũndũ ũgwĩtwo Eisenhower, General Eisenhower, atuĩka president, akĩrora akĩona America nĩma ndĩngĩhota gũcindana haro on the continent ya America. Akĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo interstate highway system ya ku move troops kuma east kinya west, kuma north kinya south. Na rĩu ũngĩthiĩ US nĩ ũkuona he barabara ciĩtagwo I-20, 285, I-95, I this, the interstate highway system. Now barabara icio ciakwo rĩ, the consequence ya gwaka barabara icio yatũmire America ĩhingũke, na yahingũka rĩ, na ũngĩrora GDP ya America ũrĩa yambatĩte, yambatire kuma 1945 kinya 1957, 1960, yambatire ũguo nĩ ũndũ wa kũhingũra interstate highway system, na nĩguo mahote kũproduce irio na indo icio ingĩ ciothe all of America. Rĩu ĩ America ĩgĩgĩtuĩka rĩu the biggest superpower, magĩtuĩka nĩ magĩkũra, nĩ makenegena. Along the way mabũrũri maya mangĩ na gũkũ thutha hanini rĩ, magĩũka makĩambĩrĩria gũkũra onamo. The last 40 years China ĩgĩũka, India ĩgĩũka, Brazil ĩgĩũka. Haya, Russia rĩ, 1989 90 hau ũguo rĩ, Soviet Union ĩkĩ break up, Russia ĩgĩkorwo ĩgĩtigwo na ĩgĩtigwo ĩ superpower ya ya matharaita. Rĩu ĩ over the last 40 years mabũrũri ma o rĩrĩ maroka magĩkũraga ũguo rĩ, China nayo ĩkiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, ũkai mũthondekere indo gũkũ gwitũ tondũ population itũ nĩ nene. Slowly China ĩkĩambĩrĩria kũ replace America as a manufacturing base. He stage ithatũ cia gũkũra ya you have low income, middle income, then upper income. Haya, China rĩ, ĩkĩambĩrĩria gũthondeka mafactory. Now if you look at anything iria ciendagio mũthĩ, almost everything ithondekagĩrwo China. Are you together? Harĩa America yarĩ 1940s and 1950s, no rĩu gĩtuĩka service economy, gĩtuĩka knowledge economy, rĩu twĩ AI and all that stuff. Now o ũrĩa China ĩrakũra rĩ, na nĩkĩo haha nĩ ngũkwĩra maũndũ matatũ mahapenaga. China from lower income ĩgĩthiĩ middle income, ĩgĩtuĩka higher income, economy yao ĩkĩ expand. Rĩu maroete 20 trillion. It's big economy. Dollars. Ĩĩ, America ya kĩndũ 29 na kũu ũguo 30 ciambatĩte ũguo trillion. Koguo China yũkĩte mũno na ĩkĩhĩtũka So the second. Na ĩgĩhĩtũka mabũrũri maya mothe mothe from kuma US nĩ China, kuma China nĩ Germany, kuma Germany rĩu marorete India, from India nĩ UK. Rĩu cioka icio ciambatĩte ũguo. Rĩu mabũrũri maya nĩ marera America atĩrĩrĩ, na mũthuri ũyũ gwĩtwo Trump, tondũ aragĩũkire okĩra arakiuga nĩ tũrenda gũcoka harĩa twarĩ 1940s na 50s, tũgĩtuĩke strong nĩguo manufacturing ciothe icoke America, tũgũkũhũra na tariff. Tũgũkũ tariff nĩ rĩ, nĩ igoti rĩrĩa rĩkĩragwo indo cia iria iraimportwo bũrũri. Rĩu akariganĩrwo atĩrĩrĩ, wona wekĩra tariff kana wekĩra taxes indo iria rĩ mabũrũri mũna, nĩ andũ a kwanyu mararĩha, acio arĩa maratũma tio mararĩha, na the rest of the world nĩ nene gũkĩra kĩ America combined, ci combined. Twĩ hamwe rĩu? Mũno, thikĩrĩirie mũno. No, so the new world order rĩu ũrĩa tũrona rĩ, nĩ mabũrũri maya mambĩrĩirio nĩ metagwo BRICS: Brazil, Russia, India, China and South Africa. Rĩu andũ acio magĩũka makĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, we can have, nĩtũgũkorwo twĩna alternative system of governance and doing business together as the Global South. Tacoka na thutha. So are we talking about an alternative financial system? They are coming up, nĩ maroka na alternative financial system. Tondũ ũngĩrora harĩa Bretton Woods rĩrĩa mekire IMF na World Bank na maũndũ macio mangĩ rĩ, where rĩu America yakoretwo ĩ clearing house, atĩ ũgatuĩka rĩu mbia ciaku ĩ ũkĩrĩha kuma haha no mũhaka ĩgere system ya America nĩguo ĩke atĩa? Dollar. Ĩ dollar is a, the dollar, the dollar the, Ũngĩgũra indo ici cia China, no nginya nginya ũcarie convert dollar. harĩ dollar. Na no mũhaka ĩthiĩ through American banks Ngĩgũra nĩguo ngano nayo kĩrĩa. Ukraine. Ĩni no mũhaka igere hau nĩguo control, na nĩkĩo wonaga So US nĩ dominance. Nĩguo wonaga US yaĩra mũndũ nĩ ngũgwĩkĩra sanctions, na sanction iria ngũgwĩkĩra rĩ, nĩ ngũkũgiria kũhota gũ access dollar. Warega kũ access dollar rĩ, ndũngĩhota kũ export kĩndũ gĩaku kuma Kenya ũtware China kana ũtware handũ hangĩ. Rĩu BRICS makoretwo makiuga atĩrĩ, "Hey dude, nĩkĩ watũnyita ũguo haha ngingo? Reke twĩke ũguo ĩ, na ithuĩ tũcenjie system itũ ya gwĩka atĩa, ya kũrĩhaga indo." Ta rĩu nĩ ũraiguire Kenya the other day, mathirĩ maya twĩnamo ma China rĩ, handũ ha makorwo me denominated in dollars, rĩu maratuĩka denominated. Kũ denominated kuga atĩrĩrĩ, marata maretwo in terms of Chinese yuan, nwanyita, handũ ha US dollar. Rĩu koguo ndũkũ depend na dollar mwaria na China rĩ. Ni we ndwakĩgũra kĩndũ kuma China, ũgathiĩ direct ũkarĩha na yuan. Exchange rate ĩho mabũrũri maitũ na mao. America yake ikare na maũndũ ma Maya. mayo. Rĩu Trump ũrĩa aragĩka, he is a gift to the rest of the world. One mũgũrũki ũguo, mũgũrũki atuĩkĩte gift nene mũno, tondũ rĩu mabũrũri maya mangĩ nĩ marona hĩ ĩ anga tũngĩcoka hamwe rĩ, no twĩke maũndũ na tweherie America tondũ nĩ bully. Na ta njĩra, tondũ ndĩronire mena Putin na ararehe ndege ta kwenda kũmakia Putin. Ĩtagwo intimidation. So na nginya Putin akĩrigwo nĩkĩ B52 yũkĩte ũguo. Yũkĩte haha igũrũ Ĩni. atĩ igana kĩharo gĩa Kasarani. Ta njĩra atĩrĩrĩ, so marabanga kĩ? So access ĩko ĩ China, so the big boy is America, is it? Now Kana gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, so nĩ a actors rĩo twauga the new normal nĩ a The new normal nĩ mabũrũri mana marorete could drive the rest of the world away from America: China, Brazil, India, nĩ matano, India, Russia na South Africa on our continent. Nĩo metagwo BRICS. Wanyita? Rĩu nĩ marenda gũthondeka a different payment system. It will take a while. Clearing house handũ ĩthiage na kũrĩa kwa ndora rĩ, ĩgathiĩ mabũrũri maya mangĩ. Rĩu rĩ, the new normal is America doesn't matter anymore. Trump nĩ ekũnegena ta rĩu India, aranegeneire India leader, amwĩra, "You know what, my friend, ona wongerera tariff na 50%." Tondũ makera India atĩrĩrĩ, watiga warega gũtiga kũgũra kĩrĩa kĩrĩa petroleum ya, China, ya Russia, nĩ tũgwĩkĩra tariff. India aramũrauga, "My friend, we are all grown up now, tũtirĩ ciana. Ndũngĩũka kũnjĩra nĩ mũndũ ũrĩkũ ndĩrenda gũthiĩ kũruta biacara nake. That is not your problem. Ndenda kũruta wĩra na Russia kana China, that's my problem, it's not yours." So the other countries, na gĩthũngũ tuga, they are coming of age and they can stand to the bully. Wanyita? So that's the new normal. Ta njĩra atĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ crypto, ũhoro wĩgiĩ bitcoin nacio, itemi rĩacio nĩ kĩĩ? Those alternative ways of settling debt, icio nĩ igũka. Na Trump, you know, Trump is a business person. Ta rĩu nĩ wona kĩmwana gĩake, imwana ciake, ndĩrona ndiũĩ kana nĩ ira, ngwĩciria maroiga they have made over 5 billion na crypto. Na rĩu rĩ, Trump ũrĩa arenda rĩ, Trump nĩ transactional, eciragia ũhoro wake tu. Nĩ mĩrigo ĩtondũ nĩ athondete Trump coin. Ĩĩ tarĩu athiĩ aciragia ũhoro wake, ndeciragia maũndũ macio mangĩ. Unfortunately ndigwĩciria nĩ egũikara mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ rĩu mentally harĩa arĩ rĩ, nĩ ambĩrĩria gũcokia e thutha gũkĩra harĩa Biden arĩ. Nona ũrĩa athakagĩra Biden atĩ Biden nĩ ariganĩrwo nĩ mũrango ũrĩkũ okĩire. Rĩu Trump ndĩgwĩciria another 2 years ndegũkorwo akĩmenya nĩ mũrango ũrĩkũ ekũgera. But in the meantime nĩ egũkorwo a destroy America in a way that is beneficial for the rest of the world, because nĩ megũkorwo na alternative sources of power, a different center of power, which is Asia, not America anymore, and that's the new normal. Trump agũtigwo, Putin agũtigwo kuo. Putin, see, Putin nĩ tarĩu ira rĩ, president wa France arerire mathibitarĩ mothe ma Faranja, "Prepare for war by March 2026." Nĩguo aramerire ira, all the hospitals mambĩrie kũ prepare for a possible war in 2026. Now tũkeyũria atĩrĩrĩ, maroiga atĩ ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Ka Trump aramerire nĩ kũ expand mbara ĩno ĩ Ukraine, Putin arega gwĩka atĩa? Kũ give in. So possibility ya European war is there, and those scenarios are there, and I know they are putting those scenarios together. But Russia and China are not scared, and India are not scared, and Putin has nothing to lose. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kabuku kau. Nĩ tũtatũ. Tiga, twĩna mabuku matatũ. Kenya mbia njuke rĩ inene. Oh, rĩrĩ. Nĩguo, tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkũndigĩra ndĩrĩthomere. Rĩrĩ, ĩĩ. Why Nations Fail. Mwandĩki no na nĩ atĩa aroiga, na ũcoke exemplify na mabũrũri ma Africa, us included, nginya ithuĩ rĩ, nginya ithuĩ twĩha rĩrĩa mwandĩki ũcio arandĩka ibuku rĩu. Yep. The way, why do nations fail? Nations fail nĩ ũndũ wa kwaga convergence ya maũndũ maya matatũ maroiga: power, prosperity and poverty. Na ũngĩrora mabũrũri marĩa makũrĩte the last 20 30 years, nĩ mahotete kũ balance those three: power, prosperity and poverty. Now ũngĩrora China rĩ, nĩguo ngũ paraphrase rĩ, the last 30 40 years China nĩ ĩhotete kũruta andũ more than 400 million kuma poverty to middle class into prosperity. Wanyita? Power, prosperity and poverty, the three P's. So the key, and this is why we wrote these two books on bottom up and ĩno ĩngĩ ya The Doctoral Association. Ĩno ĩngĩ ya creating wealth at the village and ward level. China is the biggest beneficiary of this thinking, and this is how you think. Tugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa athĩni, no twambĩrĩria na itonga. Itonga itihũthagĩra mbia. Rich people don't spend. Athĩni matirĩ na mbia cia cia kũhũthĩra. Kũhũthĩra. Andũ arĩa mahũthagĩra mbia nĩ a me middle class. Njuge na Gĩthũngũ nĩguo ingĩre wega: the rich do not spend. Kota ngĩnyambĩrĩria na harĩa thĩ. The poor have no money to spend. Wauga athĩni matirĩ na mbia na resources cia kũhũthĩra. Itonga itonga nĩ irĩ no itihũthagĩra. Tihũthagĩra. Andũ arĩa mehũthagĩra nĩ mekĩ? The middle class. Ah, me gatagatĩ. Nĩo mena disposable income. That's nĩo mena disposable income, and that's the key to economic development. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũyũ mũthĩni rĩ, Tũmũige kando tondũ ndĩrona tarĩ na any contribution harĩ economy, tondũ wanjĩra ndarĩ na indo cia kũhũthĩra. Gĩkĩ gĩtonga rĩ, nĩkĩ? Nĩ kwagana ĩ, katu nĩ kũrĩra magoti ĩ? Why are they not spending? Tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, professor, Itonga rĩ, atĩ itonga itirĩhaga magoti. Itonga, that's one. Itonga itirĩhaga. Ta rĩu ngĩrora Donald Trump rĩ, for almost 20 years ndarehaga igoti, ndarĩhaga. And ũngĩthiĩ kũrĩ itonga rĩa billionaire, ta rĩu Elon Musk, ndarĩhaga igoti. And if Elon Musk was a country, By the way, ena mũigana wa 410 billion. Koguo nĩ mũtongu gũkĩra Kenya. Kenya is 140 billion. We are nĩ maita matatũ kana mana size ya Kenya. Koguo nĩ atunanĩire. Koguo noke oherwo mabũrũri Kenya, Uganda na Tanzania, oherwo akue. Oya karamu ĩ. Ĩ, reke njoe karamu he. Oya nyamũ ĩyo ĩtagwo calculator hau nĩguo menye kĩrĩa yake. We are 7.5 billion people on earth. Ĩ, akĩo twakinyire. Uga 7 kana 8. Reke tuge Tuge 8 billion. Ĩ, for purposes of conversation. Okay, 405 divide by 8. 8 8 billion. 405 divide by 8 nĩ mbia cigana? At 4 405 405 divide by 8. Divided by 8. Yeah. Nĩ 50. $50. Yes. Mbia cia Elon Musk no ahe everybody on earth $50. No anyita rĩu. Koguo rũcinĩ rũrũ rũgũkĩa, ithuĩ no atwarĩre o mũndũ 6,500. Eh? All over the world. That's how wealthy he is, but he never pays taxes. Tondũ they know how to nĩ moĩ Is it kũ-manipulate. Manipulation? They can manipulate the system. So nĩ makirĩtĩte financial system na magoti makũrĩra magoti. Makũrĩra magoti, na nĩkĩo ũrona ta US right now, Congress ĩrenda kũgũithia igoti rĩa itonga na mekĩre igoti rĩa thĩni. So you tax the poor. You tax the poor nĩguo empower more of the rich. Wanyita? That's a lot of money. Haya, now tucoke harĩa, the three P's of this book, Why Nations Fail: the inability ya kubalance the two, the three, power, prosperity and poverty. Ke tũke rĩu, nĩguo tũke rĩu ĩno ĩtagwo bottom up. Now China rĩ, makĩrealize atĩrĩrĩ, we have a billion people. No hĩndĩ ĩyo makĩrĩ about 7 800 million then, 40 years ago. We have a billion people na tũrĩ athĩni. Dao Xiaoping akiuga atĩrĩrĩ, no mũhaka tũhingũre China nĩguo andũ aitũ makorwo makiuma thĩna-inĩ. So ũrĩa moigire atĩrĩrĩ, aya me gũkũ thĩ rĩ, deliberately, remember, the poor do not have money to to spend. Spend. The only people who spend nĩ arĩa Is me the middle gatagatĩ, class. Middle class. So woe arĩa me thĩ through different programs, ũma empower deliberately, ti mbia cia kũheo. Koguo ti Deliberately. Handout. Ti handout. Deliberately ũma empower moke in the middle class. Wona moka in the middle class, mũndũ ũtarĩ na kabiacara ena kabiacara. We okorwo we nĩ watuĩka mũndũ wa biacara, ĩĩ, ithuĩ ndũkwandĩka andũ atano kana atandatũ. Fantastic. Andũ acio atandatũ rĩ, moima kuma harĩa matarĩ na income, rĩu mena income. Wanyita? Haya, wathiĩ gĩcagi-inĩ kwanyu rĩ, kwahingũrwo kaganda hau na tũbiacara hau, na acio nĩmakĩambĩrĩria gũkũria ngũkũ na ngũrwe na nini na matunda and other those. Ĩyo nĩ deliberate actions by government with the private sector, with the banking sector, is a whole ecosystem. Na nĩkĩo kwĩragwo development nĩ very difficult if you are not committed to the welfare of your people. Na Ta ndehe mũciĩ nĩguo tũikĩrie rĩ. So we had two political formations 2022, itugu. So ciainformagwo nĩ kĩ? 2022. Distinction yao yarĩ kĩ? Yeah, 2022 twekire ũguo ĩ, ibuku rĩrĩ rĩa mbere rĩtagwo The Jua Kali Model: Youth Empowerment and Employment at the Ward and Village Levels in All Counties in the Republic of Kenya. Koguo ũrauga ũhoro wĩgiĩ wondi 1000 1450 magana, wards 1450 become the seat of economic development. So units cia development. It's the lowest common denominator for a state, and that's where you take hau niho gũcokia development at the world level, tondũ ndũngĩthiĩ Busia wĩre kĩmwana kĩ Busia atĩ oime Busia agathiĩ gacarie wĩra Lamu, na Lamu kwĩna andũ, kana athiĩ Kilifi. So ũgathiĩ ward kũrĩa marĩ according to this model. Wathiĩ kũrĩa and China, Vietnam and other countries mahũthĩrire ĩno, the same model. Ũgathiĩ ũkoya kĩndũ gĩtagwo inventory ya each ward: wĩna andũ aigana, wĩna opportunity cirĩkũ, gĩthomo gĩkinyĩte ha. You know your people. Nĩ andũ aigana marĩkĩtie high school, nĩ andũ aigana marĩkĩtie secondary. Nĩguo rĩrĩ ũgĩcaria these deliberate actions by government nĩguo mwĩke strategic investment in each ward, nĩ ũramenya exactly who is there na nĩ ũramenya exactly opportunity iria cikuo na challenge iria cikuo. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, development nĩ very tedious. Rĩu ĩyo yarĩ mwena wa Azimio. Rĩu ĩno ndapresentire ĩno niĩ to the Azimio board. Cokia microphone ĩyo, ehe. Okay. Ĩno ndamĩpresentire to the Azimio board, ĩno Jua Kali Model. Na ngĩmera atĩrĩrĩ, what you may have to do with this one, hĩndĩ ĩyo UDA nĩ moete ĩno ĩngĩ ĩtagwo bottom up already, tondũ rĩrĩa mamĩonire ĩno wheelbarrow yaikirio nja, very shortly after that makĩoya bottom up. The only problem was moirio ciugo inya, bottom up approach, cover to cover na gũkũ thĩiniĩ rĩ, icio ndarĩ nĩ ũhoro, because it was a catch phrase na nĩ yahotaga gwĩka atĩa, kũresonate na andũ. Na kũresonate na andũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ĩtagwo pyramid. Pyramid yũkaga ũguo, ĩga expand hanini haha gatagatĩ, haha thĩ ĩgaikũrũka ũguo. Ũrenda kũruta andũ aingĩ haha haha wide, haha haha thĩ, ũmatware haha gatagatĩ nĩguo gatagatĩ expand, nĩguo economic base yambĩrĩrie Ũrauga ku-expand. Weherie athĩni. Andũ aingĩ kuma thĩna-inĩ. Ũmarehe middle class. Umarehe middle class, Nĩ ũndũ wa matuĩke tax bracket. producers. Not, not, Matuĩke not, not a consumers. producers, ti consumer. Acio nĩo njĩtaga rĩrĩ economic citizens. Economic citizens makoragwo na kĩndũ gĩtagwo net contribution to the economy. Are we together? Yes. The others are citizens who are net consumers. Rĩu ũrenda net production into the economy by economic citizens, umarute haha thĩ ũmambatie. How do you do that? There are two approaches. There is approach where you go to the village and the ward level, ĩyo nĩ ĩmwe. Then there is approach that is sector based, ĩyo nĩyo bottom up. Sector by sector. Sector by sector by sector by sector. You go to agriculture, that's number one. You go to MSMEs, that's number two. You go to healthcare, that's the other one. You do go to housing and settlements, that's another one. Manufacturing, that's another one. Waste management, that's another one. Are we together? Green technology, that's another one. Minerals, that's another one. So sector by sector by sector. And that is why twagĩrĩirwo nĩ gũcoka Kũrĩa twarĩ tene hĩndĩ ya Jomo, where we have 5-year economic plans nĩguo tũkebanga sector by sector by sector. No ĩno ya gũthiĩ frrrr, andũ magoka na rũkũngũ papapapa, 3,000 3,000 3, 200 2 3, magacoka magathiĩ kũrĩa marathiĩ as if mbia icio nĩ mekũrĩa for the next 5 years. That goes back to this book, ĩgacoka kwĩ ĩyo ĩtagwo Continuation of Poverty. Power, Prosperity and Poverty. So we focus on poverty on this continent and these countries of ours. Athe mwandĩki wa ibuku rĩu gwĩtagwo atĩa? Mwandĩko etagwo Daron and James Robinson. Na rĩu tondũ andũ aya marĩ hamwe rĩ, ta rĩu tũkwaragia na Benjamin, ngamũria atĩrĩrĩ, Benjamin wa Ngai ndũkĩmũĩ, mũnene wakwa nĩwe deputy head of Yeah. ngamũria so define for me who is opposition. Ndĩmwĩre tatige taheria emotions. So Kenya rĩ, ũngĩ opposition no? Gũtirĩ opposition, gũtirĩ, because for the longest time Raila was the opposition for this country, but he focused on one called P, the bottom P of poverty. That is poverty. He never focused on prosperity. He's on poverty. Until akwĩra andũ wĩ mũthĩni nĩ ũndũ wa aya, we wĩna thĩna nĩ ũndũ wa aya. You are poor because they have. You are poor because of, no, ndameraga you are Somebody poor else. because, no, ndameraga you are poor because you are poor. You are poor because you are poor. Ndangĩmera ũguo. Amera you are poor nĩ tondũ wa Because arĩa of somebody else. Nĩwanyita rĩu? Rĩu ĩ Raila disappeared. Ah, now I know. Haheragwo Lord of Lord of Poverty. Poverty. Hau nĩo mwena ũrĩa ũngĩ nao mautaga the phrase. Eritu, let me tell you, poverty is currency. Thĩna nĩ mbia na nĩ ũtonga. So nĩ kũrĩ ateti framed gũthĩnia andũ forever. Forever and ever and ever, for you to become the worshipped as a politician, no mũhaka ũkorwo na thĩni, because arĩa andũ the people in the middle class nĩ mekwambĩrĩria gũkũria ciũria that are very uncomfortable. Thank you. Hena kiugo twambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria kĩng'ang'a nawe rĩ, he kiugo tugaga economic emancipation. Yep. What is economic emancipation? Nĩ kwarahũka. Nĩ kwarahũka, ũgokĩra ũkoiga atĩrĩrĩ, So you identify thĩna harĩa wĩndirwo poverty rĩ, ũkauga thĩnĩte nĩkĩ. Niĩ ndĩraikũrũka ĩno pia haha rũgongo ĩtagwo prosperity haha gatagatĩ. Thĩna wakwa wĩha with with Ta, the ta mũndũ kana ta bũrũri kana Kana- ta county kana ta wodi na family, thĩna wakwa wĩha. Thank you. Tukwamba gũikĩria professor oro hanini, nĩ njũĩ wĩna tũmaĩ hau e, na tũkua tondũ rĩrĩ tondũ there is a conversation ta rĩu tũkwaragia atĩrĩrĩ, okay, to no mũng'ethanĩro no ta rĩu ũngĩrora mbunge itũ gũtirĩ ta ũrĩa gwaikaraga atĩ Kibaki agaikara mwena ũyũ, mũtongoria wa opposition, ona hĩndĩ ĩno mũthuri ti Odinga akoretwo arĩ nja, tũngĩrora kũringana na mbunge ũrĩa itũ ĩhana, then the committees, koguo ndũngiuga atĩ ĩno nĩ opposition a nĩyo thirikari. Now twacoka nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, twaikĩria hanini, now that they are together gwetha mabuku maya merĩ tiguo, the two models, can we get a hybrid? We don't have a choice. Okay, tukwamba gũikĩria hanini twĩna Professor Dominic Mwenja. Maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩona, tũkũrora ũhoro wĩgiĩ education reforms, is an educationist, nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ economic empowerment ya mbeũ njĩthĩ, nĩ tũkũraria ũhoro wĩgiĩ retraining and retooling, na no wega twambe twĩte o universities, angĩkorwo nĩ hena mũndũ ũthomithanagia university handũ, kana mwana wa university handũ, kana mũndũ wĩna mwana wa university kana TVET, othe mwĩre ciana ciũke twarie. Twarie. Twĩna mwarimũ ũmwe wao haha We have a mũthenya wa conversation. ũmũthĩ, we have a conversation na nĩ nĩguo moke rĩ kĩndũ mathakĩre rwĩmbo rwa rika rĩao, tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Modernization, Chike fún wọn ní pressure, street orientation. Immunization. Fún wọn ní pressure. All my niggas sharp, bro, bro. All my niggas sharp, bro, bro. Cover face like Nagbaja. Get feel like, but we know they cup. Sit up, boss them tap, tap, tap. Pastor do shit, rababa. Omo ijo, rababa. Feeling good, banana. Music don't need permission to enter your spirit. Anyway, anyhow, you know, say you go feel me. Music don't need permission to enter your spirit. Yeah, yeah. Anyway, anyhow, you know, say you go feel me. Awilo Lokomba, Eguchi Gatokawa, Wabadni Iwaba, I live in like no other. Ewanya na kwacho kwacho, nyabido bawagibe. I no need talk and you go no feeling good parana. Music don't need permission to enter. Yeah, so Imwana ikũnjĩte. Ehe. We mzae Eh, no chikania mũno kũnjĩtaga ũguo. Kienda iragwĩta mzai. Tucheze ile bonga yetu. Eh, Tushike Mombas. ehe. Ũkĩrwo nĩ wakĩigua waigua university. Ndaigua university nyuma mwena ũrĩa no ndĩrarenga nyamũ icio ngĩikagĩria andũ aya megũkũ online. Marakiuga atĩa? Nĩguo nao matigagĩtigĩrĩrwo nĩ maũndũ ma bata marĩa marario thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ũguo ndĩmũthaithĩte hakuhĩ mwaka mũgima kũmwĩra oke tũnyihanyihie akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kana nĩmenyaga nĩarĩhagwo na ndora, atĩ ndige kũmũtera mahinda. Ndona gũkũ online andũ nĩ makenetio mũno nĩ ndereti ĩyo. Nĩ ndĩramĩrũmĩrĩra mũno o ngĩthiaga na mbere na kũrenga tũindo tũnini tũnini. Ĩyo ũnjĩkĩre. Ngamaikĩria kũrĩa thĩinĩ wa platform icio icio ingĩ itarĩ live. Na no wega tũguo tauga ta rĩu nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona tau ta ciana iria ciĩ TVET. Nĩ ngũragia mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo J Kimemia nĩ tandũ igana gwatuĩka kĩndũ ciana 750,000. Magana? 750,000. In TVETs. Ina wa TVET. Ũngĩrora university citũ ngwicia public ta 37, wongerera icio ingĩ ciothe nginya cia andũ kĩrigoka kĩndũ ngiri kĩndũ 60. So twĩna ciana ira graduate kĩndũ 600,000, no nĩ 400,000. TVET ikauta kĩndũ ciana 200,000. Nĩ tũkũrora kũrathiĩ atĩa. Na aya rĩrĩ professor andũ wendete mũno aya mataqualifyaga. Yeah. Aya tugaga nĩ magwa. Those are the drivers of the economy. And one of the conversation nĩ njũĩ nĩ kwandĩka hau that admission ya this year ciana 42,000 nĩ iraregire kũjoin university. Ti kũgwa. Ĩni. Ikagĩa C plus and above. Na nĩ iraregire kũjoin university. 42,000. Na necessary atĩ mathire TVET. So andũ acio mathiĩ kũ. Rĩu nĩ tamba ũrũgamĩrĩre hau. They are enlightened. They are enlightened. Nĩkuo hihi nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ gwacabiki.com. Rũthiomi rwitũ rũkoragwo rũrĩ rwa ũhotani mũnene wa mbeca na kũgacĩria mũtũrĩre. Igĩrĩra beti ciaku maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. No ingĩrĩre thĩinĩ wa Jetex, Hydroplane, Comet Class kana Aviator, ona ningĩ ũkorwo ũrĩ mũhotani. Gũthaka nĩ njĩra hũthũ mũno. Download app ya Shabiki kuma gwa Play Store ũthake o rĩu ũhotane mamirioni ma mbeca. Na tũgagĩkiuga atĩ gĩũthi no yũkue meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ ti tigĩtĩkĩtie kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number nĩ PG 0001082. Nakuo gũkũ kwa Wingo tũrakũria hihi nũ ũcio wĩhokeire andũ arĩa wendete, nũ ũcio hihi wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, nũ ũcio wĩhokete agũkuĩre indo ciaku cia bata mũno makĩria, nũ ũcio ũgũtwaraga nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, ona kana gũgũkua mathaa-inĩ marĩa ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku, rĩngĩ ũkiuma wĩra, ona kana rĩrĩa ũkorwo ũkĩinũka ũtukũ ta ithuĩ. Rĩu tũrakũrehera kĩndũ gĩtagwo Wingo. Ĩno nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku mũno makĩria ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers arĩa marakuo na Wingo nĩ marakorwo magĩcokerio nĩ makĩheo cashback rĩrĩa mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store na kana App Store, ona ningĩ no ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ namba 20425, onawe ũtuĩke wa gũkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Na ningĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, hihi mwana akarwara, ona kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, ona kana hihi ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rutaga gũtũ gwaku wega, amu rĩu we nĩwe tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro maku na ihenya kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara tu no thimũ yaku. Nĩ ũraheo ngombo cia hi na hi cia nginyagia ciringi 20,000 iria ũkũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, we kĩrĩa ũgũbatara nĩ atĩ no gũthiĩ harĩa ha Wingo ũcio ũihũrie ngombo na ũkarengwo mweri ũcio ũgũkorwo ũrũmĩrĩire. Bata nĩ ũkorwo ũrĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo cia hi na hi kwa MyMobi, kwa MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara tu kũhũra *531# na wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ, ona kana kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda rĩothe, kũrĩ ũtukũ, wikendi, ona kana mĩthenya ya thigũkũ, na mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau hau. Marĩhi ma ngombo nĩ mahũthie mũno makĩria, amu ĩrarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# o rĩu tũkũsort. Na mũthia-rĩ, Sunday ĩno ya tarĩki 9, Sunday ya tarĩki 7 mweri wa 9, kũrĩa Milimani PCA South Presbytery, kũrĩa Karen Central Parish, family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa ordination kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub harĩa Karen Shopping Center. Nĩ mũthenya wa Sunday ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũka gwaku na mahoya maku ona ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Kai tũrahe mawĩko ma Jehova. Thank you. Ũcio wetagwo Gordon. Na rĩrĩ, njamba ya wĩra, nĩ harĩ na conversation na nĩ ndaigua ta professor amĩhutia hanini, ĩkoragwo ĩrehete ngwatĩro mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ya kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matahotire gũthiĩ thĩinĩ wa university rĩ, nĩo madrivaga economy ĩno, na gũgatuĩka nĩo mandĩkaga arĩa angĩ a rũgongo. Rĩrĩa tũkũrĩgĩa na ihinda rĩ, nĩ tũrenda gũtaũkĩrwo discussion ĩyo wega mũno makĩria, kana nĩ ũhoro wa ma kana no notion ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ mĩtambo-inĩ. Rĩrĩa twambagĩrĩria kĩng'ang'a rĩ, that was our conversation, the C and the D. By the way, tondũ mwanake arĩ haha rĩ, tondũ no ũkorwo hĩndĩ ĩyo no ũkorwo arĩ cukuru rĩ, ta mwĩre tugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ C and D, na no mekega tũmangĩra ũhoro wĩgiĩ C and D ona ũtanathiĩ rĩ, tekĩona ngorwo ngĩkũrorera rĩrĩ, professor, just a minute, prof, ngũrorere ciana iria good. Yeah. Ngũrorere ndagĩka ĩmwe haha. Atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, while you are away, kĩgeranio gĩekwo rĩ, gĩa KCSE rĩ, ciana iria irarĩ na irarĩ 48,000. 48. Andĩka hau, mwarimũ. Cia E. Nĩguo andũ mamenye mathuranaga atĩa. 48,000 Kenya. E. Thecehe e. Ciandĩkĩre rĩtwa igĩkoma. Now rĩu ũigue ndaci harĩ rĩ ĩkai kanyamũ kau kekwenda kũnjorora kaĩ kenda nĩko ndĩrenda gũkũ 48,000, mwarimũ, nationally 24,000 ciaumĩte kĩrĩma. 24,000 Mount Kenya. Not Kenya. The 10 counties. Yep. Now these are the figures. Kĩũria kĩu mwanake ũyũ etagwo Gordon karaga haha tũkona nake mĩtambo-inĩ. Very good. So E rĩ, ona no ũciandĩke ũkĩambataga na rũgongo though nĩ so E twarĩ na ngiri 48, onakorwo nĩ njũĩ no tũgũcoka kũrĩ conversation itũ. D ngwĩciria kwĩna mũthenya ngũgwĩta twarie maũndũ macio. D minus marĩ ngiri 151 487. D marĩ ngiri 153 334. D plus Atĩ D marĩ D 153,334. D plus 128,885. One 28,885. C minus 118,781. C 111,717. Icio ingĩ rĩ, nĩ kĩndũ magana ta matatũ ũguo irĩ igũrũ. No ngũra na gũkũ rĩ, nĩ kĩndũ ngiri magana matandatũ. Ĩni. Now nĩ taguo mwanake ũyũ aroria atĩrĩrĩ, so C and D and E rĩ, nĩguo arageria kuga atĩ nĩo mandĩkaga arĩa mena C plus na Tugaga atĩrĩrĩ, ta mũcamaraicĩre nĩguo acoke wĩra-inĩ wake. Tugaga A students will work for C and D students. Amba ũtige mwarimũ A rĩ, marĩ ngiri ĩmwe magana matandatũ ma 93. They will work for the 700,000. Na A minus marĩ 7780. Wenda kuga ciana ngiri kenda ikarutĩra aya mena gũkũ wĩra. They will employ them. Who needs a lawyer? Mũndũ ũtathomire. Who needs an, Ũtathomire. No arĩ na indo. who needs an accountant? Nĩ mũndũ wĩna biacara. Who needs a marketer? Mũndũ wĩna Mũndũ wĩna biacara. biacara. Nĩ a mathiaga biacara is a C and D students. Those are your entrepreneurs. Ĩyo nĩyo twandĩkĩire ibuku rĩrĩ rĩa mbere, Jua Kali and Informal Economy. It drives the, nĩyo drivaga this country. B students will work for government. And if you look, most of the people arĩa marutagĩra thirikari, they are in between. Yes. They are not uko Oh. kwa A Eh. and they are not uko kwa Nĩ matenda. Tondũ A rĩ, mena kamwĩtĩo, nĩ maroiga atĩrĩrĩ, ndingĩka ũndũ. Ya niĩ ndingĩrutĩra thirikari wĩra, wacha mimi niende nikuwe doctor, nikuwe nini, ni lawyer, nini. No waima rĩ, the majority of people arĩa mararequire accountants na ndagĩtarĩ na malawyer and all those people nĩ arĩa mathire makĩambĩrĩria hustle ciao, magĩtuĩka aruti a biacara. So they work for the A. The A work for the C and D. The B work for government. C and D drive the economy because nĩo entrepreneurs. Mũndũ ũtaraigua thithi gũkĩra rũcinĩ thaa kenda gakame. Eh? Mũndũ ũtaraigua thithi E marigiti. E marigiti rũcinĩ. Mũndũ ũtaraigua thithi nĩ ekũgũra kĩrori kĩrĩa gũthiĩ kũhaha mai. Nĩ kĩrori kĩu, they make a lot of money, by the way. Pota poti iria cia kĩrĩa. Ĩ hena mũndũ ũkũheaga ũhoro akanjĩra atĩ kĩnyamũ kĩu kĩmwe rĩ, one kĩra zero capital. Ĩni. Tondũ capital nĩ athekirie mũno na kĩrehagwo ngiri 30 mũthenya ũmwe. Na nĩ ũĩ kĩrori kĩu rĩ, ũrĩhaga kanjũca kanja ngiri 60 mwaka. Ĩni, rĩu nĩwona. Koguo every day. Mũndũ nĩwona, mũndũ onona roya agĩthiĩ gwĩka ũguo. Na nĩ ũĩ ningĩ atĩ tondũ we kĩ exhaust rĩ, ndũngĩũka kũrũthĩrĩria. Gũtirĩ. Either kagĩkũruta rĩera kagĩtio no Gũtirĩ. no hau nĩho mbia irĩ. Na ndĩrathi na ndĩrona mũndũ wa A agĩthiĩ harĩa kuga heo tenda ya gũthondeka plaster, mũndũ wa C na E. Nĩwanyita rĩu? Ndanyita. Na nĩkĩo rĩrĩ, which comes to kĩrĩa tarĩu in this book, bottom up, sector by sector rĩ, construction is one of those. And I'll touch on one very dear one very important project in this country, ĩno ĩtagwo affordable housing. Housing. Affordable housing yekire ũguo rĩ, our three Ps yaikarĩre haha igũrũ. The power. The power, nĩwanyita? Because the power controls the movement of the materials into the construction site. So resources. Resources, 120 billion. Now you can imagine ma contract maya mothe for the 120 billion ciathiaga to andũ a mĩako. Nĩ job cigana ingĩkiritwo? Nĩ millionaire Ũgathiĩ bengi. Ũgakomba nĩguo wake, no rĩu kwĩna andũ angĩ moka mũtangĩ compete nao. Mũtingĩhota gũcompete hau, nĩ maroka maingĩrĩte. Kũrĩa mathirĩ nĩ 20 22%. One. Haha rĩ? Yeah. Wanyita rĩu. So twa concentrate on the top P ya power rĩ, tuka forget kĩndũ ĩtagwo prosperity. Andũ magaikara poor in the poverty. Nona rĩa icio ithatũ na effort itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta andũ haha thĩ, tũmekĩre haha gatagatĩ nĩguo marĩhe igoti, nĩguo ma expand employment. Twehama rĩu. Ndĩraigua mũno. Aya, rĩu ĩ ũhoro wa C na D rĩ, is very true the world over. Nĩ kũĩkaine andũ a tũthuti marutagĩra andũ arĩa matekĩraga thuti wĩra, na acio nĩo makorwo mena mbia, and that's why njugaga andũ a thuti ma make sure andũ aya me haha thĩ nĩ maingĩra haha gatagatĩ nĩguo ma expand ĩtagwo middle class, nĩguo ma create employment. Ma create employment rĩ, what happens na mbia iria aracollectwo in taxes? You have a wider base ĩrarĩha taxes, koguo taxes igaika atĩa? Igaikũrũka. No okorwo tũtirĩ andũ aingĩ a kuma haha thĩ marathiĩ gatagatĩ, aya me gatagatĩ na nĩ anyinyi, we are going to overtax them. So revolution rĩ, yũkaga nĩ tondũ wa poor kana nĩ ũndũ wa middle class? Is the poverty, the poor waking up. So nĩ the two, not ti arĩa atongu? Asha, the rich prosper because they are poor that can provide cheap services. Are we together? Now, China realized they can do that. So, ũrĩa China mekire rĩ, deliberately they created multi-millionaires in the middle class and upper class so they can create jobs. And that's how mamuvire andũ 450 million people from poverty to middle class. O ta Israel. Israel noguo. Israel matũmagĩra mũndũ ũrĩrĩkũ? Israel, that's a different story altogether. They're pampered babies. But Nĩ America? The Americans. And then, they also, they, no wa kabũrũri kanini rĩ, they have also used technology a lot. Okay, ĩyo tũrĩ nĩ tũrĩ mĩarĩrĩria. Technology. So China, and this is where Africa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora the Chinese experiment. Africa, we are 1.4, almost 1.6 billion people. So that's a market. Is a huge market. No tũtirĩ hĩndĩ tũkahota gũkũra as Africans as long as the top P of power controls ascendance to the middle P of prosperity and pushing more people to the lower P of poverty. Ĩyo nĩ possibility ya revolution? That is the making of a revolution. So if itonga one itirenda kũrĩha mathirĩ, no itirenda kũrĩha. Akiona Matirenda kũ-empower aya angĩ nĩguo makorwo mena itonga nyingĩ. You see, China doesn't mind having many millionaires. They have no problem. They want that. So they don't care? No, they are creating them. Na kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo, tondũ ndona atĩrĩrĩ, tũrĩ nayo haha rĩ, we nĩ ũĩ kaũndũ ga technology nĩ tũrekekana mũno kũrĩa university-inĩ, that ndĩronire America rĩ ĩna AI software engineers igana ngũja 100,000 wakorwo ndirahĩtia, like, I think 100,000 wakorwo ndirahĩtia. Chinese thaa ici nĩ mararutire 1 million Chinese AI software engineers. Nĩ nĩkĩ gĩkĩ? Scale. The entire middle class of China is the entire population of America. Tondũ you are 300,000. We are 330, No, about no, no, 300, no, 300 million. Million. The Chinese middle class is almost 450 million. It's more than the entire US population. So, na naguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, if you find ũngĩona China magĩka maũndũ manene rĩ, they are also big. Marĩ na population ya andũ ta igana. 1.4 about 1.4 billion. So China ĩiki nĩ Africa ĩiki. Ni Africa ĩika. Is a subcontinent. India the same. Though between China na India rĩ, they are more than 25% of the world population. Na rĩu tũngĩrora na njugaga atĩrĩrĩ, ndoiga ũguo ndĩ America rĩrĩa ndakora ndatũraga kũu, Americans makandwata thũkĩte mũtwe ngamera Africa does not need democracy, Africa needs leadership. And ĩra need leadership andũ mena vision and love for their people, not love for power and prosperity on their own. Tondũ no tũremwo nĩ gũtonya mũno na by the way twakĩhutia maũndũ macio ma CND na nĩ ngwendete haha rĩ tũkũgwetete rĩ. So rĩrĩa tũrauga ũhoro wĩgiĩ co-drive economics thĩinĩ wa development rĩ at village level ta hau wagweta rĩ, sector by sector, ta njĩra ũhoro wa ngirigaca, manufacturing and cottage industries kũrĩa andũ maikaraga, where people live. Very true. Development. Na by the way still hau wongerere and then harĩ maũndũ macio mothe rĩ wonganĩrĩrie na technology and artificial intelligence. Okay, very good. Reke nyambĩrĩrie na ngirigaca. Ngirigaca rĩ is the biggest employer in Africa. Na tarĩu ndĩrarĩ bũrũri ũngĩ wĩtagwo Zambia. Reke ngwĩre Zambia, almost 60% ya andũ rĩ, they make their living off agriculture. Kũ? Zambia. Now Ĩti gũkũ kwa HH agriculture rĩ Hakainde Hichilema. On the agriculture in Zambia rĩ, it contributes only 3% of GDP. Ati? Yes, more than 60% of the population depends on agriculture. But only 3% of GDP. Yes. What does that tell you? Acio ti athĩni. So, strategic investment where people are makes a difference. Rĩu thirikari ya Zambia ĩngiuga we are going to invest in agriculture and we are going to invest in productivity in different sectors with subsectors within agriculture itself. Guess nĩ andũ aigana mangĩruta out of poverty within a very short period of time. The same thing when we come to this country. More than 80% of our population is rural. Me mĩgũnda-inĩ. Nairobi na Nakuru na Mombasa, we have very few. Are we together? Yes. Now, tũngĩambĩrĩria kũ-invest in agriculture very strategically, and I'll name just a few. Number one, twambĩrĩrie kũ-enhance productivity. Kũrĩa kĩrĩa okorwo wĩna ĩka ĩmwe rĩ ya macani rĩ kana kahũa rĩ kana mbenikũ rĩ kana mũcere rĩ, how can we increase that productivity okorwo nĩ mũcere from 1 bag to 3 bags, from 20 to 30? Koguo ũrauga ũhoro wĩgiĩ maximization. Productivity enhancement either through technology kana science. That's number one. Number two, Koguo no ongerera technology and technology artificial is part of what we do on a daily basis. Okay. Kila siku no mũhaka tũkorwo tũtingĩtuĩka tũrarĩma ũrĩa acũcũ marĩmaga 1920. Agu na agu. Na aguka. Are we together? Ta rĩu rĩ kambuni yakwa rĩ twĩ kũrĩa Ethiopia, and for the first time kũrĩa tũrĩ nĩ marona maĩ magĩũka mũgũnda na rũĩ rwĩ harĩa kilomita 2.5. Chania ĩno tuonaga haha rĩ is a joke. Rũĩ rũu is twice the size of Chania. Omo kana nĩ rũĩ rũrĩkũ? Ĩrũ rũĩ haha, eh? River Chania ĩikũrũkĩte ũguo. Ĩĩ. Na Tana River ĩgathiĩ inyitanĩte na kũu ũguo. Fara, this river is big, my friend. Rũrĩa rwa Ethiopia. Ĩĩ. Na acio matirĩ mahota kũhũthĩra maĩ macio makũrie irio ciao. Ĩĩ, nawe professor. Are we together now? Kaĩ matateithio nĩ Solomon? Onoka. Rĩu ũrĩa mekaga rĩ, ona barabara ũngĩthiĩ kũu rĩ, barabara iria ciĩkuo ciathondeketwo 1930s by the Italians. Ũraria atĩa? Ũraria ũhoro wa Backwards. Wa Ethiopia. Any that region, barabara gũtirĩ, nĩ gwathi mũkaima barabara, mũrathi mũtitũ, mũkaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ah, wora ũkeyona cumarĩ mũkĩaria na Alshabab mwena ũrĩa ũngĩ. Now let me come back. So to enhance productivity, na ku enhance productivity ntakuga atĩrĩrĩ, nĩ warikana tũgĩkũra rĩ, nĩ kwarĩ agriculture extension officers mokaga kwaria na andũ aitũ rĩrĩa twakũragia mahũa beniko. Are we together? Now kuma hau hete kĩndũ gĩtagwo market access. Tũkũha indo ici tũrakũria rĩ, tũkwendia kũ? And mostly tũteithie small scale farmers. Ĩyo nĩ ĩmwe. Now the next one nĩ gũ support the value chain ya agriculture, atĩ ndũroima kwanyu ũgathiĩ kinya Nyĩrĩ taũni ũgĩcaria seeds kana ũgĩcaria agrovet ci hakuhĩ. And the entire value chain in crops. Next one, livestock. Tukarora tũkũhota kũ-improve quality ya livestock ya andũ aitũ, and the byproducts of livestock is a deliberate effort, no ti thirikari mokage haha ĩhĩ nai nai nai, magoka magacoka magathiĩ, gũtirĩ mũndũ agacoka. In the meantime, mami wanyu ena ng'ombe ĩmwe, okĩraga rũcinĩ thaa 10 nĩguo akame. Wona akama rĩ, rita cigana? 3. Agacoka akoima thaa 4 agathiĩ gũcaria mahuti na mabebe ma ng'ombe, agacoka thaa 9 nĩguo ĩrĩe, nĩguo akame hwaĩ-inĩ. Rita ingĩ cigana? 3. Rita icio aragũrwo kĩ 45 kana 50. Icio nĩ mbia cigana per day? 45 times 6. Na nĩ egũcoka oime hau athiĩ harĩa agrovet agũre ka dairy meal nĩguo ĩkĩre gakombe arenga thara nĩguo ng'ombe ĩke atĩa, na arahũthĩra 200 kana 300. Koguo rĩ, Icio nĩ ciringi 300 pande. Rĩu koguo rĩ, ngiri icio magana ciringi icio 300 rĩ, akoya 150 agĩkĩra kana 100 akagũra dairy meal. Mũtumia ũcio rĩ, she is enslaved to the cow tondũ hatirĩ productivity. Koguo rĩ, deliberately tũgathiĩ tũkarora nĩ ng'ombe cia mũthemba ũrĩkũ ciagĩrĩirwo gũtũhe maximum yield ya iria. Deliberate effort by government in invest where people are. Reke nyambe gũcokia Ethiopia tondũ ndaigua ta tura hanini. Woiga mena maĩ. Rũĩ rũnene. Ona ndonaga kũndũ maendaga kũrũa na Egypt. Ĩyo nĩ Nairo kũrĩa, tondũ nĩ marekĩrire damu. Damu nene mũno kũcio megũkĩambia gwĩtwenderia thĩ. So wĩ kũrĩa rĩ, nĩ ũrĩmi ũrĩkũ mũreka? Kũrĩa tũrĩ rĩ, Addis Ababa, tũreka nyamũ ĩtagwo hydroponics. Icio nĩ ĩtagwo controlled environment agriculture, nĩ gũkũria irio gũtarĩ na tĩri. Koguo nĩ gũ suspend? Ona haha thĩ, ona haha nĩ tũgũkũria. No ti ona tĩri. Metha tũtihũthagĩra tĩri tondũ kũrĩma to mũhaka ũgakorwo ũkĩnindi tĩri. Tĩri ĩkũragia irio iria cikoragwo na root iria deep, igathiĩ na kũrĩa thĩ. Fruits and vegetables ciothe no ũkũrie at any place, ona studio ĩno haha, metha ĩno nĩ ngũgũkũrĩria irio. No mũrakũria nginya waru? Waru nĩ igũkũra, no icio ciendaga more acreage. Oh. Koguo icio itwaragwo nja, tũgeka kĩndũ gĩtagwo irrigation na itũngũrũ. Rĩu ĩno ũrauga ho rĩngĩ greenhouse? In a greenhouse ĩyo nĩ ya fruits and vegetables Then wĩke na herbs. Hydroponics. Nĩ hydroponics without water, I mean without soil, only water. But of course kwĩna minerals cigana ũna. Nutrients, Nutrients. ciĩkĩragwo maĩ-inĩ. Oh. Rĩu koguo mũmera ũrarĩa tarĩ wona wathiĩ thibitarĩ wekĩrwo Tarĩ drip. Tarĩ drip harĩa ũguo rĩ, nĩguo mũmera ũrĩaga ũgoka wĩ very clean and very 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 healthy. Na ndũrĩ na Ndũrĩ na mĩrimũ tondũ mĩrimũ or nĩ even controlled. Aflatoxin. Ĩ, tondũ ciothe nĩ controlled. Rĩu acio matirĩ mona ũguo. Ona our funders UN mararĩ kuo last week, maranjĩraga, "Hey, this is the biggest hydroponic farm I have ever seen," because it's big. How many acres? Now ina twina eka 10, turenda gwika hectare 40 kinya irrigation. Macoka maĩ tũragĩra kilomita 2.5, tukenja mũtaro ĩgoke pampĩtwo hena reservoir ĩmwe ya ngiri ya lita 300,000 harĩ ĩngĩ. No gradient nĩ rallow. Ah, ona yarega kwaraũ rĩ, ĩhambatĩte ũguo rĩu harĩa So harĩa harĩa mũratũmĩra nduthi ĩhĩ kana kwĩna thitima? No, kwĩna solar. Oh, okay. Kũrĩa kĩanda maĩ ma pampwo rĩ, harĩa hena gradient yambatĩte mũno rĩ, ũkona nĩ twathiĩ fiti tha 6 thĩ. Kwenja. Nĩguo level yũke ĩikũrũkĩte ũguo, nwanyita, because nĩ deliberate effort ya kũbindia andũ arĩkũ. Once wekĩra infrastructure ĩyo rĩ, andũ acio matikahũta rĩngĩ, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũga take development where people are. Ona bũrũri ũyũ witũ tũngĩka ũguo, my friend, we can beat poverty. Tũcoke ĩngĩ. Twari horo wa livestock, then all these other crops cia market gardening, irio cia export and all that in an ecosystem ĩrĩa ĩrahe andũ support system. Beyond that, no mũhaka arĩmi makorwo maki access mbia and ĩtarĩ expensive. Ndũngĩthiĩ gũkomba handũ rũni rwa ũraheo na 25% kana 22%, itakuga wona 100 rĩ, ciringi 25 ũrarĩha bengi. You're working for the bank by the time you... So no mũhaka arĩmi makorwo mena access to capital. At the same time, arĩmi makorwo mena access with technology. He kĩndũ kĩngĩ gwĩtagwo substitute, import substitution, na rĩu hau nĩho ũrathiĩ rĩrĩ kũrĩa cottage industry. Tũimportaga Heinz ketchup nĩ ũndũ wa kĩ? Ta tũtũkaragia nyanya gũkũ gwitũ. But nyanya thondeka ta njĩra kanyamũ ga tomato sauce. Why are we importing tomato sauce? Ĩthondekagwo na kĩ? Tomato sauce. O ici cia Kĩrĩnyaga? Ĩni, macoka magekĩra preservatives, na tondũ icio irauma kũrĩa kwao kũraihu igakinya gũkũ rĩ, preservative iria mekĩrĩte nĩ unhealthy. Ciana citũ irarĩa nyamũ cia kũ preserve, nyamũ ciagĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo gũkũ within one month nĩ nyendie, ĩrĩa ĩrekĩrwo ya kũnina mwaka mũgima ĩgĩkendio. Thaa ici citũ irabutha. Na ici na kũbuthera butha. And instead now, deliberately, ũrĩa njugire, take development to the world level. So wakonta Laikipia rĩ, Ĩĩ. ndũbatiĩ kũrehe nyanya marigiti? Ciraka gwĩka atĩa? So wĩke value add kũu. Wĩkĩre value add kũu Laikipia, ketchup ciume kũu, okorwo nĩ gũkani mũrakani, mũkani iria mũngĩendia na Nĩ kũu nja mwendia. Nĩ rocket It science. is not rocket science, is leadership. Nĩ ũtongoria, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ona wona mbunge aitũ magĩteng'era, mũndũ arathiĩ atĩ arathiĩ kũnengera tu bursary harĩa, and go there. It's like nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo wĩra wa bursary. Matingĩhota gwĩciria beyond kũ distribute CDF. They are like distribution agencies of kĩrĩa, ta rĩu UN kũrĩa tuonaga andũ magĩthiĩ kũ line up nĩguo maheo moke maheo, ĩtagwo kĩ, ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo rations cia irio. The same thing. Kũrĩa njonaga ikĩgũithio na ndege. One the same thing, kana kĩrori gĩkĩrehe irio, the same thing. So instead of our members of parliament na everybody else na MCA na magovernors rĩ, when they get busy ku make sure kwenda value addition, kwenda market penetration, nĩ mara pass laws nĩguo mabengi matige gũcharge farmers too much money, then at the same time, na nĩguo nderaga, na actually ngwĩcia nĩ Azimio tweraga, ndameraga atĩrĩrĩ, if you're going to be able to meet gũthiĩ every ward, you are going to need 60 billion per year. Only? Only. Oh, and you spend about an average of 40 million per year per ward. There are some wards ũgũthiĩ gũ spend 200 million tondũ nĩ nene. There are some wards matekũ need the entire 40 million to nĩ mbia nyingĩ, maybe they have mena shopping center twĩrĩ. So you distribute the money in a way that ĩra support MSMEs in every ward. Wacoka wona opportunity cikuo, you fund others deliberately nĩguo mambĩrĩrie wĩra ũcio. So the question is, kwanyu Endarasha rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mĩgate yanyu yume Thĩka kũrĩ o hĩndĩ gũkũ? Na kwĩna ngano ya Kinyaite. Na ngano ĩ hau. Nĩkĩ gĩkũgiria andũ a Endarasha ma empower mahingũre bakery? Mahingũra bakery, youth macoke manengerwo kibikibi. By the way, come to think of it, atĩ mũgate umaga wĩ mũhiũ Thĩka. Ĩ, why? Ũgakinya wĩ mũhehu. Why? Na ũroima kwa hĩndĩ na icio mbia cio hĩndĩ iroka cigathiĩ UK na gacoka India. Repatriation of capital. Yes. Na ũkũndakaria. Leadership, my friend. Reke tũke rĩrĩ, prof, so why are banks declaring profits? Banks are declaring profit because they are trading with your money. So bengi nĩ irĩ mbia ciao? Matirĩ. So they are depositors' money? It's your money. Na rĩu iria mbia tũramanengera rĩ, handũ ho macokie mbia kũrĩ aruti a biacara kana arĩmi rĩ, marathi kũgũra treasury bills tondũ nĩcio cina return nene. Wanyita? Nowe wathiĩ kũria rũni ndũngĩona. Reke Because ngwĩre, you are hiring. Angĩkorwo thirikari ĩrarĩha 16% rĩ, ndĩritũ rĩ, almost zero risk, megũkũnengera mbia atĩa we wĩ mũndũ wa biacara with a lot of risk? No manongeria na 35%. No itakĩrĩ ciao nĩ cia depositors. That's the whole idea. So when you say it's a service, it is service. It's a service. No ũgakora Money, gũkiuga atĩ- money is also a commodity because it has to be, they trade with your money. But they declare profits. They do. So With your money. Rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ, okay, sector by sector, so koguo nĩ kuonania economy ĩragĩkũrĩra mabengi. Ĩrakũrĩra mabengi no ũrahihinywo nĩguo mabengi marĩhwo, tondũ mbia ici mabengi marathi gwĩkĩra kũgũra treasury bills kũrĩa rĩ, return ĩrĩa marona every month ĩrarĩhwo na igoti rĩrĩa ũrarĩha. So you become poor either way. You get overtaxed, then na mbia icio handũ ha igũcokere wĩ mũndũ wa biacara nĩguo ũ expand business yaku rĩ, ũrahinywo na igoti. So now tondũ nĩ njũĩ wanaruta wĩra na kambuni nyingĩ rĩ, let me just single out one, like Mastercard Foundation. So tarĩa, so kana Rockefeller Foundation kana UN kũu rĩ, mainformagwo nĩ kĩ? Tondũ ta rĩu ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, so if nĩ megũkorwo nĩ mekũfund a cottage ta rĩu hena kanyamũ tũratuĩrangia na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa kaĩtwo rĩ home industry nĩ ũcio. Tukauga atĩrĩrĩ, harĩa nyina mwenja rĩ, arĩ na hau thutha rĩ, akaringia thabuni, but with the standards onakorwo nĩ cia KEBS, hacoka hakagĩa na ihũra, akoka na kĩrori, akonganĩria andũ acio othe wenda market, agacoka akamarĩha mũico wa mweri. Ĩyo ti home industry? Now when we are talking about a regional bank, no ũririkane tũcio tũkĩaria, tũgerege kuga atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũngĩgĩa na bengi kwa mũhiano ĩkorwo ĩrĩ itũra ta Mount Kenya no nĩ ahota gũkomba nja, tondũ njĩragwo mbeca icio ciumaga na nja makombagĩrwo na 1%, is it true? Between 1 and 2%. 1 2%. Yeah. Now njĩra atĩrĩrĩ, then gũkaga atĩ kwa CBR nĩ arehe 9, rĩu mbeca icio ũgĩkinyĩra mũndũ rĩ, is at 14, 15, 16%. 17, 18%. And So are we enslaved gũtũra andũ marĩa thĩni? Yes, we are. Things, you see, the cards are stacked against you, the common person. So are these financial systems if iharĩirio gũthĩnia andũ? They are stacked against you. And that's where regulation, government, and leadership takes place. Nwanyita, I'll give you a good example. Ta rĩu ĩno rĩ, nĩwona ĩno? Ĩĩ. Ĩno ya Jua Kali model. Ĩyo yarĩ ya ward 1450. Yeah, or for all the wards, development at all the wards. Now, mbia cia gũkombera andũ aya rĩ, nĩguo marute wĩra rĩ, ona ĩno ya bottom up nĩguo andũ marute wĩra rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikiuma gwa thirikari. Mbia ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikiuma mabengi. Na mabengi in this way, tarĩu Azimio ndameraga atĩrĩrĩ, nake Professor Muruku eraga andũ a UDA atĩrĩrĩ. Waigucu. Ĩ, Waigucu nĩwe wathire Mũndũ ũcio present. Mũndũ ũcio bũrũri ũyũ nĩ worĩirwo nĩ mũthuri Mũno ũcio. mũno mũno mũno. It was a good brain. Ta rĩu rĩ, twameraga atĩrĩrĩ, either way, whether bottom up kana jua kali model, no mũhaka ũkorwo ũkĩ figure out tũ mbia ikuma kũ cia gũkũria mabiacara maya tũrenda kũhingũra. No ũhingũre kĩndũ gĩtagwo Small Business Administration, where in every ward makorwo mena andũ a thirikari ũrathiĩ kũvetwo with the idea ĩrĩa wĩnayo, ti kũheo mbia bua ũgathiĩ ũkarĩa na ndũkarĩha. Nĩ Ũkavetwo apprenticeship. the idea, you have a lawyer, okay, in there, wĩna accountant na mũndũ ũgũteithia na marketing na maũndũ macio mangĩ. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, nĩguo magoka idea yaku. Andũ gĩcagi me idea njega, but sometimes matiunderstandaga the market dynamics, koguo nĩ mekũnini mũndũ Nĩ gwĩka atĩa. abstract. So the ideas Ini, but no you no need no to be no no fine-tuned. No, not iheu. Iheu nä å gå ikara thä må ndå ndärenda gå thondeka haha njä o å gakĩmwĩra atĩrĩ, okay, now tondũ haha nĩ ũrenda gwĩka ũũ rĩ, haha hena karũgiri na haha handũ hogere haha nake mũigua rĩ, getũgere haha nĩguo kinya harĩa ndũnyũ harĩa ũrenda gwĩka atĩa gũkinya. Akaheo advice, agacoka thirikari ĩkoiga atĩrĩrĩ, we nĩ Equity, we ya nĩ ũrenda mbia cia thirikari, ĩĩ, then 15% ya mbia ciaku ciothe cia rũni rĩ, ũrĩthiaga to Small Business Administration okorwo nĩ ũkwenda mbia citũ cia thirikari ciũke bengi-inĩ yaku. Do you have a choice? You don't. So thirikari handũ herute mbia ambĩrie kũhe andũ baratha-inĩ rĩ, makaheo rũni, mbia icio cia baratha ikagaranti icio iroka kũheo andũ. So you don't spend taxpayers money, ura spend mbia cia taxpayer cia kũgaranti funding ya small and medium sized enterprises. Nwanyita? So the economy grows, my friend. Na economy ndĩngĩkũra without businesses. Ng'ombe ndĩngĩtuĩka ĩna hinya without feeding it, and the economy is like your cow. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩũria very unpopular. Nĩ tũrĩgĩ na Ndiritu Mũrĩithi ngarana gavana na akĩrĩ kũrĩa na njũĩ nĩ arũthikĩria kũrĩa Kĩng'ang'a University. By the way, Kĩng'ang'a yothe ĩ gũkũ, Dr. David Kabata, Professor rĩu we of course ũkĩrĩ kuo, Professor Peter Mũrĩu ekuo, Peter nĩ Peter wa Eh, Peter. Kũmbemba Eh. na OLX. Amaina MD, you know, Fantastic. they are In. ndagĩtarĩ Ngina. Eh, You know, Kĩng'ang'a ĩkuo yothe. Kĩng'ang'a ĩ gũkũ thĩ rĩu nĩ The university is alive. Rĩu now rĩu ĩtaigua haha and this is not popular, but it's good to mention. Nĩ tuonire thirikari yoka ĩkĩoya mbeca ĩgĩcitua Hustler Fund, okay? Kwĩna argument ĩkauga atĩrĩrĩ, ta rĩu tondũ kũrerirwo mathirĩ magũithio rĩ, kwĩ mabengi mararegire ona CBR yakwa, kwĩna mabainĩtwo. Ndio nĩ iguĩte ndeto icio. Yeah. It's a small amount compared to the amount of Yeah, of money course they they are are going to making. make. Na maratindĩka nginya atĩ October. Ĩni. Yet they were supposed to no ĩngĩongererwo rate yongererwo, mongagĩrĩra andũ the same night. Na rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ, okay, nĩguo kũregurĩtwo rĩ, ĩ market forces rĩ, that kwa mũhiano thirikari yoe ta birioni 50 ĩkĩre bengi ciayo, tondũ ĩkĩre Development Bank of Kenya, ngwĩciria Kenya Commercial Bank, ngwĩciria nĩ marĩ a stake, and many other, ngwĩciria nĩ marĩ mabengi. They have Africa Development Bank, ngwĩciria nĩ marĩ tũ corporation twao. Rĩu rĩ, atĩ kũndũ kũngĩgerio gacĩra kau wagweta, mũndũ ũrabatara kabiacara rĩ, agathiĩ kũu, no mũndũ ũrenda gũthiĩ commercial loan nĩ athiĩ kũrĩ mabengi marĩa manene. Ndũkuona hau ta kũngĩgĩa na equilibrium profit? No, ndĩrohĩga. Let me tell you, it's the deliberate nature of development. Development is deliberate and is methodical. When you're haphazard, like most African countries, don't get drive development. You can't. Mathogothanio. Mathogotha, you can't, and you cannot propaganda your way into development. It doesn't work. When we say economy is stupid, nä kä kä u tå korwo tå kiuga? Economy, my friend, when you let me tell you right now, haria tũrĩ rĩ, as we are speaking in our country right now, tũrathiĩ through ĩtagwo a phase ĩtagwo growth without development. Haria tũrĩ rĩu, okay, as a country, you can see there's a lot of activities, there's a lot of activities going on. Kå rakĩoneka manyũmba nä Nĩ marakwo. kũrakũra maũndũ all those things are happening. Tarante ragĩakwo na haha 40 Yes. billion. Nĩ megwaka na nĩ megwaka mũno. Nyũmba nĩ irakwo, barabara nĩ irakwo, nĩkĩ nĩ irakwo, andũ China nĩ maroka, nĩ maraka. That is growth, it's not development. Ta head difference nä kä? Development is when growth translates in money in the people's pocket, so there's money in circulation nĩguo biashara ika expand. Koguo raria horo ä velocity of money. It's Is a circulation of money, elasticity of money. Nwanyita is the circulation of money in the economy. Gutiri. Ũrenda kũnjĩra gũtirĩ na mbeca? No, there's no money in Okay, circulation. good. Mbeca tondũ ciĩkuo rĩ, tondũ ciĩ nao. Very few people. The concentration, remember the three P's. The Power, power, prosperity, and poverty. The money is concentrated in the powerful, very few, a very small part of the population. This is why nations fail. Are we together? Now, because of that overconcentration of power and money in a very small number of people, they are accumulating billions and trillions of money, which is not hitting the market. Now, multiplier effect is they go na mbere gũtarĩ na kĩ na mbia in circulation. Ta rĩu ũngĩrora last year, 2024, 2024 we had the lowest amount of money in circulation in 20 years. The last time twena mbia in circulation rĩa cigana rĩa ciarĩ kuo in comparison warĩ 2001. So the question is, where is the money? Is the in the hands of very few. It is not circulating in the economy. Are we together now? Now, we need to go back to our three P's of why nations fail. Take them nĩguo tũinũke tondũ ngũcoka ngwĩte mũthenya ũngĩ. Ũmũthĩ tuma Ũmũthĩ nĩ warm up. Ũmũthĩ ũkoragwo atĩ nĩ kwagagia maĩ. Kwagagia. Nĩ ũreragwo kwagagia maĩ Ĩni. kanua. Ĩni. Tutware back to basics. Ĩ nĩguo tuge atĩrĩrĩ, we have two, they were like proposals. Ici nĩcio mũingĩ wendagĩrio. Yeah. Kwarĩ mwena wa Kenya Kwanza, UDA, na mwena ũyũ ũngĩ wa Azimio. So kĩũria oro kĩmwe tu, back to basics. Tondũ wa mbere tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu tũragia na wangĩgamwo atĩrĩrĩ, we ta njĩra atĩrĩrĩ, ta nyonia mũndũ wa opposition, nyonia nyonia ũmwe. Gũtirĩ. Tondũ angĩkorwo ndangĩaria mbunge rĩ, ũranjĩra arĩrie nja wa mbunge? Ndiũ kana wanyita ĩro kũu nĩkuo kũrathĩkwo policies na maũndũ marĩa mangĩ na mĩtaratara ta rĩu kuma na performance, onakorwo maita maingĩ nĩnyonaga ci skewed atĩ no aragia no atendaga kamĩtĩ anga you know. Ona kwa attend kamĩtĩ icio rĩ, it's a whole bunch of nonsense, cause there's nothing substantive that takes place in parliament as we speak today. Gũtirĩ. All these economic issues and problems we are facing. Ta rĩu rĩ, let me ask you. Nĩ tũrona all this money that's being lost in different parts of government, whether it's healthcare, whether it's agriculture, kwĩna gavana ũrokire energy, igoti-inĩ. magavana, nini, the massive theft that's taking place in this country nĩ ĩratũthĩnia as a country. Na tũtingĩiywo from the national government, tũke tũkũiywo in the county government, tũcoke tũiywo in the CDF, tũcoke tũiywo at the ward level. Eh? Ona ng'ombe ĩngĩkamwo mũno rĩ, yume nĩ thakame. ĩkuaga. Nĩ thakame. Tũkwambĩrĩria kuma thakame nyondo cia ng'ombe. So hope. Hope. Kana My kũnjĩra friend, uga hope niĩ ngaririkana Jerry Rawlings. You know why I listen, I somehow I used to admire Jerry Rawlings when he took over Ghana. He had no time for for stupid things. Ũrĩa tũkũ need nĩ leadership ĩgũka yuge atĩrĩrĩ, whatever time, whether the current administration or the future administrations, where people come first, not the upper P of power, where people come first. Twambĩrĩrie kũrora andũ aitũ, tuge atĩrĩrĩ, wathiĩ gĩcagi gwaku rĩ, kwanyu rĩ, Endarasha rĩ, imwana ici iroka gũgũteng'era nĩguo mahe ciringi 200 rĩ, how can you empower them? Wanyita? Yes. Ndathiĩ gwitũ kũrĩa Limuru Nyambari, rari Nyambari rĩ, na rari yothe rĩ, andũ arĩa maroka hey professor nĩ atĩa, hey tũtigĩre gacai bla bla, how can I empower those people nĩguo rũciũ rĩ magakorwo me busy doing something else? Don't forget, through our youth is about 35 to 40% of our population. But they have almost 70% of unemployment. You get that? Yeah, I get. Almost 70% of employment, of unemployment. The 30% is that is employed. More than half of that is underemployed. That's a desperate situation among our youth. So whatever toko need weka, it has to be deliberate, it has to be methodical, and it has to be long-term, not short-term. Handouts don't help. Kwedaku, I wanted to give you another example, but it's for grown-ups. Okay. Short-term gimmicks don't work. We need longer term. We need to be able to rally to karora what niki turakuria rally and how can we do this? Kwena rami ciganona there is a barabara rĩu nĩ ciĩkĩrĩtwo a few, but there's still a lot that ikunidi gwĩka atĩ kũratuĩka na ona nĩ ngũkũhe assignment kũratuĩka gaka wandĩke nĩ njũĩ tũgakaria twakaririe na Professor Peter Kagwanja na ndagĩtarĩ Stephen Gachia. By the way, Dr. Stephen Gachia twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa ũmũthĩ that kwĩ maũndũ nĩ tũkamera thĩna witũ atĩ ciaca iria tũkoragwo nacio gũkũ twaragio ũũ nĩ itongoragio nĩ maũndũ matatũ. One, kwĩgana na numbers. But are those numbers a market? Number two, we are noisy. Noise. Number three, rĩmwe maũndũ nonsense. So nĩ ha tũgũka tũcenjanie maũndũ macio na strategy, na logic, na ũndũ organized, na interest. Absolutely. We just need to talk to our people. No gũikara tũkwenda tũikare twarie na andũ aitũ. Nĩwarikana twahingũra twambĩrĩria kĩng'ang'a. Yeah, I remember. Tũkĩambĩrĩria kwĩra andũ aitũ to mũhaka ũtũre mũthĩni. There are things ũngĩhota gwĩka ona wĩteithie. Are we together? Yes. But in the absence of proper leadership, andũ will be left to their own manenos. Gaka nako ũinũkie nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararia mũno ũhoro wĩgiĩ kũrĩa twerekeire mweri 18 2027. Let me just help them. Nĩguo ũkĩaria podium ũmenye ũrarĩria ũ. O rĩmwe niĩ nĩ ndoraga rĩmwe ngatheka ndio nyingĩ. Data ya IEBC. Yep. Tabia nĩ ĩronania atĩrĩrĩ, 61% of voters arĩa magaikia kura, they are below 44 years. Yeah, true. So 61% andĩka prof. Yeah. Na tondũ njũĩ maingĩ wa mĩkuha nĩ ũrarũgama kũrĩa kĩrĩa Dr. Bob mĩkuha kũrĩa thaa ararũgama wondi hau. You need andũ marore 51% of that, yes, are below 39 years. Rĩu kana waigua? Ndanyita. Tũroiga atĩrĩrĩ, Professor, 61% of voters are below 44 years. Yes. And that's where the future is. 51% are below 39 years. Rĩu rĩ kĩu andũ mamerie. Professor ndacokia ngatho. Thank you mũno. No nyende tuuge ũhoro. Nĩwakĩona mwanake nĩoka. Rĩu thĩna ũngĩkarigicĩrio nĩ anake wendaga rĩrĩ Ĩni. kũheta magũrũ ndũkarangwo Ĩ, ndikakorangwo ndũkarangwo na ndutu. tukamahe rĩrĩ. You know my Na kids. ndanyotoka mũno Ĩni. akiwa ndaririkana the first day Eh. itũ ya Kĩganga University. Nĩndacokia mũno ngatho. Ĩni. Na njũĩ twĩna andũ aingĩ mũno, professor, twĩna andũ aingĩ mũno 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 gũkũ, a Ngũgĩ, there are very many, they are willing. Ona Professor Peter Mũrĩu Mũrĩu. Agũtũthikagĩria e Uganda. Oh, very good. Gũtwara wega. thĩinĩ ũcio nĩ wĩra wa Gordon. Eh. Tũgaka Nĩ a Gen Z. Ĩĩ, nĩo me No haha. me aranjĩraga Gen Z ũka kũrĩkia. Ĩĩ. Gen Z rĩ is a phenomenon. By the way, to define for me Uh-huh. Gen Z nĩ ndũ? Gen Z nĩ mũndũ ũrĩa emancipated mentally, aroiga atĩrĩrĩ, "I grew up when I could think for myself, don't think for me." Okay, wageithio nĩ Zaki Kĩnathia. Very good. Hey, geithia Zak. Zaki anjĩra anyotokete aigua nĩ tarĩ ciana nĩ ciana citũ, reke ngwĩre ici, no ndĩmeraga atĩrĩrĩ, listen to the older ones because of wisdom, but even stupid people get old. Not every old person ekorwo na wisdom. He kĩndũ gĩtagwo wisdom of fools, nĩ ndũ ĩyo nĩũmĩũĩ? Nĩweyo eke ndĩroiga magĩthiĩ 2027, mũndũ wothe ũkoretwo wĩ siasa-inĩ for more than 30 years, don't put them back in there. The same nonsense they've been doing for 30 years. It's the same nonsense they're gonna bring above that. Hatirĩ wisdom mararehe. Ĩtagwo wisdom of fools. Nĩwe ũcio. Ndacokia ngatho mũno. Kiugo kĩa mwathani, Johana 2:18, Johana 2:18, "Mwĩmenyererei nĩguo mũtigate kĩrĩa mũrutĩire wĩra, nĩgetha mũkaheo mũcara wanyu wĩ wothe." Tũcemanie mũthenya wa rũciũ kwa wa Ngai. Twĩna mawakiri, hwainĩ gwĩcia tũgakorwo twĩ na wakiri Ngunju wa Mathenge, is a constitutional lawyer. Tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie katiba at 15, yes, mĩaka 15 ya gatiba. Tũgakorwo tũkĩrora mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya, no, kuma thaa 4 nginya thaa 6. Naguo mũthenya wa Thursday, kũrĩ ciana ici njengwete arĩa marĩ TVET universities, mũndũ wothe ũrarĩkia, tũgacemania mũthenya wa Thursday oro haha thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera, na tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, twĩthagathage atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ mawĩra marĩkũ marathira. Ta rĩu he kaũndũ ngwĩroragĩra, professor, tũgĩtigana atĩ by year 2030, by year 2030 AI will take over 300 million jobs. Nĩ mĩaka igana kuma ũmũthĩ? Nĩ mĩaka 6. Yeah. Na mũndũ ũtarenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ AI nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, pole wako, pole sana. Makambuni marĩa manene nĩ marĩkĩtie gũtonya thĩinĩ wa Africa to marona nĩkuo kwega mũno mũno mũno, na ũhoro wĩgiĩ gũ customize, ona ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence ũrĩa ĩkũhũthĩka harĩ maũndũ macio sector by sector, ũkongerera ka ũrathiĩ gũthoma history. Na no wega ningĩ kuga tondũ ndĩrona ciana ikĩhũrwo mbica mũno ikĩrehwo thĩinĩ wa universities, at least moe bias ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ technology. No ngwĩciria macio nĩ mahinda marĩa hiũ kuoneka mũthenya ũrĩa hiũ ũrĩ Kenya, rĩrĩa ũtakĩrĩ na kũrĩa nja, woka tu mũndũ witũ. Very good. Ũka tu tũkarĩria andũ aitũ. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkuona Ĩĩ, na asante. gũtereta na andũ aitũ. Oh, ndĩoni. Na gũtereta na andũ aigũ na nĩguo tũkĩmere atĩrĩrĩ, harĩa tũrorete rĩ, nĩ wega gũcokia maitho na thutha nĩguo clarity ya gũthiĩ na hau mbere ĩkorwo ĩ clear. Na rĩrĩ, ndiagaga ndoba. Nĩguo. Na nĩ you know where to find me. Nĩguo tũgũcarania. Asante sana. Very Na agendi arĩa ũgoka nao Ĩni. tũtiĩrĩgaine. Ĩĩ, nĩ ma. Tũmĩtaga fireside Fireside. conversations. Ĩni. Nĩ wega. Choi wa Ithabethi, karibu sana. Ũmũthĩ ndaiya ndagĩka 10, cio nyandĩkĩra thirĩ. Karibu sana. Ndatigire gũtara. No ndirĩgĩte No, kũrĩ. no tondũ nĩ ndaigua ũrĩa mwaria, mwaria ndeto njega mũno. Ngwĩciria ndũngĩkĩhũrwo mũno. Niĩ rĩ, Ĩĩ. niĩ ndĩ mũreki wa kũmũteithia tu. Ĩĩ. By the way, nĩ o ũguo tu kũmũteithia harĩa ngũhota. Ĩĩ. Na ndinakuona kwaya-inĩ yuma gũkũ. Ĩyo kwaya rĩ, Ĩgũtongoragio nĩ Joy. Na by the way, Gordon angauma ho. Na ũrĩa ũgũbangĩtwo amĩte rĩ, acarie participant nĩ Njomo na tũtihotanaga. Njomo. No Njomo arĩ ho hau nĩ auma na Ngai kweli. Ĩhĩ, nĩwe he kũndũ gũgũbataraga bad character, rĩu nĩwe ũkũhũthĩkaga. Ndũnona ta handũ hauma ha kĩrĩa ambei mũkire, ambei mũkire, we nĩwe uma mũrakaru mũno. Niĩ rĩ, Ĩĩ, niĩ harĩ o kaũndũ oro kamwe ĩĩ, wanyathira tũtamenyanaga. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnini. Ma Ndĩrona thungura. nĩmo ndĩrona areka. Makũrĩa thungura. One, ona Na kũrĩ- gũcirera. ona kũrĩithia. Ĩĩ, Ta tũnyuru. Ĩĩ. I think ena bias ya form of Rodents, rats. Rodents. Rodent. Ĩĩ. Na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kũrĩ mahiũ niĩ rĩu ndĩmũragia atĩ akanjĩra atĩ kwĩna anjĩra atĩ kwĩna mbũkũ yake atĩ ya kiro 9. Ndĩratũire njugaga tawe atĩ ona niĩ ndingĩrĩa rodents nginya hĩndĩ ĩrĩa arandeheire na ndĩrathiĩ ndĩraruga. Ĩ tondũ ona ndatwara mũciĩ nyina wa andũ anjĩrire athondekeire thuburia na indo ciakwa kando. No, ta njĩra atĩrĩrĩ, twarie ma. Ĩĩ. Rĩu ndaria na mũndũ ũrĩte rodent. Ĩhi, na nĩ ngũcirĩanga by the way angĩkorwo ĩcamaga ũguo rĩ. Ngwambia kũrora na ritho rĩ. Angĩkorwo ĩcamaga ũguo. Icamaga ta ngũrwe kana ta ndũma Aca, kana ta ngũkũ. Nĩ ĩrĩ a unique kĩrĩa taste yayo na no nginya agĩkwĩre ta rĩu ĩyo athĩnjĩra rĩ, nĩ anjĩrire ĩno no hĩndĩ ndathĩnja, koguo wakinya mũciĩ rĩ, ndũkambe kũmĩrĩa, ũthiĩ ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa, nĩ wamba wamĩcuria. Ngĩkĩigua atĩ nĩ nungaga. Aca, ndĩngĩnunga. Ndĩnungaga thithino kanunga mbũkũ. Aca, ngĩthĩnjwo wega ĩhana o ta nyoni ĩrĩ mbata mũcinga. Nĩ ũrĩa mbata mũcinga ĩragwo, ndĩragwo ũngĩmĩthĩnja ĩawĩa nĩ ĩthũkagia nyama. Nĩ rohaga nyama. Nĩ gũcikĩra, I think nĩ something to do with adrenaline, ĩgacenjia rĩu ĩgatũma rĩu ona thungura nĩ ũguo. Rĩu thungura niĩ nĩ njamĩte. No ndĩ mahĩndĩ maingĩ wairiguaga no gũthece kanua. Very sweet, very sweet. In fact handũ ha mũrũage na njoma ũguo rĩ, mũkũbatara ohie na gathungura kamwe mũrĩanĩre. You join the rodents club, ũtige haro nyingĩ. Ti haro. Nĩ ona ũguo o tũra embrace AI, kũrĩ andũ maugaga ti njega. Ningĩ rĩu ta imagine professor akorete njikarĩte rungu rwa mũtĩ atĩ ngĩrĩa rodents. Ii, akĩrĩ kanyamũ. Nĩtũrĩ Ba- by the way, nĩ ũrĩaga thungura? Ĩ. What are you saying? Niĩ ndĩte kinya nyoka. No anga warĩ China. Ĩ, ndarĩ kũrĩa China na Because Vietnam. ndwarĩ na alternative foods. Aca, ciĩkuo. No, the thing is, every living thing on earth nĩ ĩrĩagwo nĩ mũndũ somewhere, sometime, someplace. Ta rĩu no ũnjĩte gwaku gũthĩnjĩre thungura mũthuri. Ĩ, nĩ ngũgũthĩnjĩra thungura. Na tũkũhĩtania. Na ingĩgũtwara Vietnam nĩ ngũgũtwara handũ harĩagwo nyoka. In fact ĩyo rĩu nĩyo ndĩracarania nayo next. Niĩ mũraki. Niĩ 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 no anga ona he mũthuri niĩ hana Museveni. Museveni ona ndarĩaga ngũkũ. Ndakarĩe nyoni. Ciĩtagwo nyoni. Kũrĩ indo atĩ wakinyia mĩaka ĩho Ũtarĩaga. ũbatiĩ kũ avoid kũrĩa. Rĩu icio rĩu no ima ũngĩngora thaburia tũgĩtindĩkana na ngondoni tũgĩthara na thungura. Rĩu thĩna nĩ atĩ atumia nao nĩ marega. Rĩu ta indi yakwa ndatwarire gwakwa ngĩrwo oya thiĩ Ĩĩ, Na nĩ macokire kũrĩa? Na cikĩamba gũthahũrwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu kenda ũtukũ mwega tuma na Asante. Professor Dominic Mwenje ndwacokia mũno ngatho. Twauma ũgĩkĩandĩke harĩa kĩng'ang'a. Uge akĩũria ngwĩciria Gordon agũkiuga. Na kĩrĩa gĩatũma twĩke maũndũ maya nĩ tondũ no nginyagia tũgathiaga kwĩra andũ ũhoro mwega. Nĩ njũĩ ona nĩ tũrĩaria nginya ũhoro wĩgiĩ Ndetha Tony, ngwĩciria mena ngũkũ nĩ maratongoria ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence thĩinĩ wa Africa. No tũkũmwĩta, tũkũrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Twĩrĩga kwaria na mũthuri TCS Kabogo Kanjĩra. Nĩ hĩndĩ policy irathondekwo ciĩgemainie ũhoro wĩgiĩ crypto currency. Nĩ maũndũ macio maragĩthiĩ na mbere. Tũikĩrie tũgĩcokera kahinda hatarĩ haraya. Mũgana ũtukũ mwega and good night. Ũtukũ mũraya mũrata, na ũraigua ihoru, na ũraigua ta thĩ gũkomeire. Gũcaya kũingĩ. Umanja mũrata, ũhũrwo nĩ rĩera, nĩguo ũigue wacokwo nĩ thayũ. Bĩra rũĩ-inĩ na wĩrorere werũ, na ũigue tũnyoni tũkĩina, na ũkenerere mũthenya ũyũ, mũthenya mwerũ, na ũhĩmbĩrie mũthenya ũyũ, mũthenya mwega. No cũcũ witũ nĩoigire gũtirĩ ũtukũ takĩaga, nake Kĩmathi akiuga gũtirĩ wairegi ũtũire, no gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩagera mathĩna-inĩ ma ngoro, no niĩ nĩnguga ikinya na ikinya tũkinye, ikinya na ikinya tũkinye. No gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩagera mathĩna-inĩ ma ngoro, no niĩ nĩnguga ikinya na ikinya tũkinye, ikinya na ikinya tũkinye. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 hau rũrũ kana rũu rwauma hau. Twatigĩrwo nĩ njamba ya wĩra mũndũ ũgwĩtwo Nderitu wa Ihũra nĩwe watũnengereria rwĩmbo rwega mũno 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 hau, na mambo iko sawa. Rĩu thaa ici nĩ thaa 6. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo te ũtukũ mũraya na rũinĩtwo nĩ T Ngũgĩ. Hatirĩ ũndũ tanganja gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you nĩ gũcagũra Inooro, tũkwendete mũno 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 mũno, na nĩkĩo tũkoragwo tũkũigĩte mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi na ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩracũria. Karibu sana, ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega, ndĩrehoka nĩ wĩgũtinda oro wega, ndĩrehoka maũndũ marĩa mothe ũrarĩ wĩkĩira nĩ marakinyanĩire. Rĩu rĩ, ndiagĩũka nĩgetha tũtwarithanie. Thank you very much nĩ gũcagũra Inooro, nĩ tũkwendete mũno na tũgũthiĩ na mbere na gũkwenda. Ũndũ ũcio no wega wikare ũĩ ũguo, tũgũthiĩ na mbere na gũkwenda, gũtirĩ hĩndĩ ĩgakinya tũkũmene, nĩ tondũ we wĩ witũ. Ngai nĩ atwĩkĩte wega agatũrathima nawe wĩ ta shabiki na ũkoragwo wĩ priority number one rĩrĩa mũndũ aingĩra haha mĩtambo-inĩ. Nĩ tũkenaga kũmenya wĩ mwena ũcio ũngĩ na nĩ ũratũthikĩrĩria. Rĩu rĩ, njĩtĩkĩria ngũgeithie good morning. Thaa 6 ina ndagĩka, ngĩrora thaa yakwa ĩna ndagĩka 22, na ũguo nĩ kuga rĩu nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya racũria. Ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Ladies Wednesday kana racũria WCW, nĩ mũthenya wa gũkorwo tũgĩcokeria all the ladies ngatho. Tũkorwo tũgĩcokeria atumia aya ngatho, tũkamenda onakorwo wakue hau ũkamwĩra nĩ ũmwendete, akamenyaga yes, agaikaraga oĩ nĩ ũmwendete, ti atĩ no ũguo atĩ no kũ nĩ mũndũ ũgaikaraga oĩ yes, nĩ ngoragwo nyendetwo, nĩ ngoragwo mũndũ wakwa nĩ akoragwo anyendete na ndangĩtigĩra kuga nginya mĩtambo-inĩ nĩ akĩnyendete. Oroho nĩ tũgũkorwo twĩna mũthuri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull, tũgũgĩkorwo twĩ nake kwambĩrĩria Thaa cigana tũgũkorwo twĩ nake kwambĩrĩria thaa 8. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Nĩ ũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ kũrũngĩrĩria mĩciĩ. Yes, nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩaria mũno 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 ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyorotha mĩciĩ ĩno itũ, nĩgetha mũndũ wĩna kĩhiko nake agakenera na agakorwo akĩmenya atĩ maũndũ nĩ mega, atĩ na nĩ gũkwagĩra na gũtirĩ ũndũ ũgũthũka, nĩ tondũ mĩciĩ nĩ Ngai waugire ĩgĩthondekagwo na nĩoĩ wega atĩ mĩciĩ nĩ ĩkwagĩrĩra. Rĩu ndagĩkũnyita ũgeni, thengio mũno, twambanĩrie nawe rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩno na tũgũtwarana wega mũno mũno mũno. Karibu sana, gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Itheberi. Wona waingĩra harĩa ha Inooro FM Facebook fan page nĩ ũkũnyona ndĩ live kũu. Ona ũngĩkĩgerera kũrĩa kũngĩ gwa 22989, ndũmĩrĩri yaku ya kũnjĩra wĩ thĩiniĩ nĩ ngũkorwo ngĩkĩmĩona na nĩ ngũigua wega na wĩ karibu sana. In fact, by the way, ithaa rĩa kuma thaa 7 ũguo gũthiĩ nginya thaa 8 nĩ ngũkorwo ngũhingũrĩire thimũ nĩgetha ũnjarĩrie, ũnjĩre kĩhiko gĩaku nĩkĩ kĩragĩthumbũra, nĩgetha tũgĩkinya kwaria na Pastor Ndegwa Bull, we mwenyewe nĩ ũgũkorwo wĩharĩirie na ngoro yaku nĩ ĩgũkorwo ĩ sawasawa. Ũndũ ũcio nĩ tũiguithania. Good. Nĩ nyendaga tũgathiĩ twĩ karĩko nĩgetha maũndũ magĩkinya nĩ magĩthiathia, tũgagĩkorwo nĩ tũrathiĩ ũguo tũgĩkĩarangagia. Andũ nĩ mendaga kwaria, andũ nĩ mendaga gũikara magĩkĩteretangaga 1 2 3. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni wega biũ na ndĩ na maũndũ maku nĩ mega. Thaa 6 na ndagĩka 25. Good morning, karibu sana. Tũkwambĩrĩria na gũkĩamba kũingĩra kuo wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũri. In the meantime, wethiĩ harĩa ha 22989, reke nyone ndũmĩrĩri yaku, reke nyone ũratũthikĩrĩria wĩ pande gani, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ ũndũ mwega. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, ceceni yaku ĩnawe. Good morning. Ũgeni mũtare 98.9 Inooro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racũria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. We makĩria, we Oh, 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 oh. Ingĩkũiganania Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria, tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 415 hash. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 415 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nyũmba njega nĩendaga mũthingi ũkũrũma, wendo witũ nĩndanĩte na ngarĩmĩra, waimia kĩrongo makĩingĩra kuona tũgunyũ. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria, no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene, ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Watũma njĩtĩkie gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria, no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene, ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Maina Two Bros, mwendia wa cuma. Mĩbango yothe maendio gĩthumĩra. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria, Mũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Ndacenjetie ngarĩa mĩangango ase na manyeni, ndacia nyũmba ya toro ndikae gũbacia. Ririkana mwĩgarũrĩre wakwa harĩ we, kũgĩkĩa wahũraga kicingiri magana. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria, no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene, ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Iragwa Mwangaza Insurance. Sikia. Ngoro nĩ yerirwe rĩago kĩrĩa enda, kũu wathire ngwĩhoka nĩ waiganĩrire, na tondũ ndiũĩ nĩ rũgũrũ kana itherero, nĩingĩoka nguone rĩmwe ngoro ĩno ĩkĩiganĩre. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria, no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene, ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Sakata mso. Wewe. Oh yeah, so ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo JN Gakuhe, rwĩmbo rwĩtagwo wathire atĩa, rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Hau nĩ waigua, nĩ waigua, nĩ waigua, yes. Ah, gokaga ũguo onawe ũguo nĩguo menyaga o malavidavi imefika sasa. Reke ngwĩre by the way, na nĩ ngũkwĩra niĩ ndikũhithaga tondũ nĩ ngwĩraga ma. Nona mũndũ ũngĩgũkora wĩhĩtie, mwendwa waku ũngĩgũkora wĩhĩtie na kwĩre niĩ nĩ ndakuohera, we nĩ ũndũ wa gĩcambo gĩaku rĩngĩ ũthiĩ kana ona ũrakare wone handũ ũngĩhota gũikara, no akwĩre atĩrĩrĩ we thiĩ, no ona ũngĩtuĩka nĩ ũgacoka rĩ, niĩ ngoro yakwa ndũgakora ngũmenete. Ũcio nĩ mũndũ wakwendete, ũcio nĩ mũndũ yani amekupenda ile mbaya. Ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa JN Gakuhĩ arauga atĩrĩrĩ, ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire hihi ũkĩona ũguo ũkĩona ndibataire, no niĩ ndigakũmena, ngoro-inĩ yaku ũgũtũra wĩho. Ah, very nice. Mũharwerirwo nĩyo thingataga gĩthaka, nyũmba njega nĩendaga mũthingi ũkũrũma, wendo witũ nĩ ndanĩte na ngarĩmĩra, waimia kĩrongo makĩingĩra kuona tũgunyũ. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria, no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene, ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Riũa rĩrathaga na hwaĩ-inĩ rĩgathũa, kwĩ ihinda rĩa kũhanda na rĩa kũgetha, mũndũ no aciarwo mũthĩ rũciũ aimbe kũmbĩrĩra, watũma njĩtĩkie gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria, no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene, ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Maina Tubros, mwendia wa shuma. Ndarĩ na itanya rĩa gũgagũtua Nyakĩambi, ngera mũbĩre arĩrie ngatumithia neti, ngui cianyu ngamenyũrĩire kwa itigakũge, mĩbango yothe maĩ ndiyo gĩthugumĩra. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩra Ũcio nĩ ũmenyaga nĩ mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ, atĩ gwathire atĩ ũkĩndiganĩria, no no ngĩcoka ũmũthĩ mwendwa nĩ ũgũkora ngwendete. Rwĩmbo rũu nĩ rwega we. Hey, rĩu akĩrĩ very nice. Rĩu by the way ũngĩgĩcokanĩrĩria mĩciĩ rwĩmbo rũu, akĩrĩ rwĩmbo rwega. Ta wĩyũrie mwendwa waku wakwa ingĩmũkora, ĩ rĩu nĩwe ũreyũria mwendwa waku ũngĩmũkora ekĩte kĩũndũ ũkarakara kana kĩũndũ kĩũru, hĩ nĩ aumire na kũu nja, nĩ athire, nĩ athire, no ũmũrekere? I think nĩ wega gwĩcũranagia, Nĩ wega kwĩyũragia ciũria imwe nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwendete ũkamwenda namna gani. Anyway, thank you mũno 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 mũno, ndagũcokeria ngatho. Thank you nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona mũno kũrĩa gwa 22989. Andũ nĩ marĩtie wega mũno, ona nĩ marangenia. Ta rĩu kũrĩa gwa Thubukia, kũrĩa Thubukia harĩa ha Kahiga, nderwo twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Kiarie wa kũrĩa Thubukia, no nĩ aranja ndĩmũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Madevu wa Njamba. Madevu wa Njamba arĩ ha Kahiga nĩ akĩgeithĩke. Basi ndĩrathikĩrĩria Inoro ndĩ wĩteithie. Thank you very much. Ndinamenya nũ ũcio. Daniel wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga e mĩtambo-inĩ mena Masi, wa Masi onake nderwo e mĩtambo-inĩ mũno mũno kũrĩa Naikuru. Good morning Shohi, vipi? Gũkũ Wednesday yakwa nĩ njega biũ, ndĩ thĩiniĩ biũ mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Gaicũrũ wa gũkũ Kenya. Rwĩmbo rwa mwathani wakwa ndakira o ũguo. Haya, sawa sawa, Gaicuru wa Kenya. Shoi, niko fiti sana. Njĩtagwo Waithuru wa kuma kũrĩa Bibirioni kũndũ gwĩtagwo Mũrĩngĩ. Tigeithania mũno. Ona Kayore ndakĩrwo nĩ Tony wa Top Set nĩ kwega biũ. Very nice. Kũhora wa muya ndakuona aranjĩra generali good morning. Good morning munene, thank you very much. Ona ndona rĩrĩ Davis wa kuma Moro aja nasikiza nikiwa Molo, nichezee wimbo ya Tony, Tony Young, wathe ũreha, ũrehagĩrwo, ndiũĩ. Haya, nĩ ngũrũcaria rũu. Nyamũ mnyama onake ndamuona kũrĩa Mũthurwa Market. Mwangi wa Gacirie Bahati Kahuho, thank you. Ona mũndũ ũgwĩtwo Jabez wa kuma kũrĩa Othaya, thank you very much. Maina wa Ngara ndakuona wĩ kũrĩa Gĩtuiga Othaya, Nimekuona sana kũrĩa gwa 22989. Andũ acio nĩo marĩkĩtie kũingĩra kũu. Ona wa Amerika, wa Amerika Gĩkonyo kuma kũrĩa wa Njohi, kĩa mboga e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Asante sana, thank you very much. Na ngĩkũririkanie, by the way, ngĩkũririkana no wega ngagĩkũiga wĩra-inĩ nĩgetha onawe ũgagĩkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ndĩrakwĩra. Mũthenya wa Sunday, mũthenya wa Sunday tũrathoma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo PCA Milimani South Presbytery kũrĩa Karen Central Parish, na gũkũ tũgathoma tũnyitĩtwo ũgeni nĩ bamĩrĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ arĩa maragwĩtĩra igongona rĩa ordination kana kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center. Yes, nĩ mũthenya wa Sunday ĩno ya tarĩki 7 mweri ũyũ wa 9 na kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na tũrakũhoya ũke, nĩgetha tũhoe ona tũnyitanĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra wũira atĩ ndungata nĩ yamũrwo na Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩu nĩ akorwo akĩnyita matamu ma gũkorwo agĩtũtongoria. Rĩu rĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, niĩ nĩkĩo ngũkũhoya na ngũhoe wega biũ tũgagĩcemania kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo The Hub kũrĩa Karen, kũrĩa Karen, harĩa The Hub harĩa Karen, PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwerũ biũ nengerirwo nĩ madam ũgwĩtwo Lucy Peterson anjĩra yes, tondũ nĩ ngĩpromotaga iheo rĩ, ona gĩkĩ nĩ gĩake. Na ndona mũthuri ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu, thengio mũno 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 mũno. Aranjĩra nĩ anginyĩria ngeithi kana ndĩmũkinyĩrie ngeithi kũrĩ wakiri Theuri Kĩnyanjui wa kuma Nyandarua na Mwangi wa Gas wa Top Line kũrĩa Magumu na Dr. Wakili Njeri wa Peace Haven kũrĩa Kamakis Bypass. Nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Peter Gashao aranjĩra mimi huyu ndani nimeingia. Asante sana geithia o ira. By the way, ndĩrerirwo mũrarĩ na mũthenya wĩtagwo Labor Day. Nĩ Labor Day kũrĩa America, ndĩraiguire ta ndĩraiguire kĩndũ ta kĩu. Aya, mũndũ ũgwĩtwo nĩ nguonete rĩrĩ injinia wa Marewa, injinia Marewa nĩ ngũkuonete na aranjĩra generali vipi, ngeithĩria Michael wa Mĩcwe na Njamba wa makutano othe marĩ makutano ma Mwea na Mama Njeri wa Malewa. Sawa sawa, hatirĩ ũndũ tanganja, maũndũ nĩ mega biũ. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na njĩtagwo Generali Shohi wa Ithe Fethi. Thaa 6 na ndagĩka 44. Good morning. Ndecũrania, ndethuthuria, ndirĩ ndona ũngĩ tawe Jesũ, nĩ tondũ we wĩ wa mwanya. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix. Mathĩna na magerio nĩ maingĩ andũ monaga, wendo nĩ ũrĩ mĩambato hamwe na mĩikũrũko, twagĩrĩirwo gũikarania na wendo mũingĩ, kwĩna thĩna ona kana kwĩna gĩkeno, kwĩna thĩna ona kana kwĩna gĩkeno. Wendo wa ma ndũtambũraga mũndũ wĩ mbia, no ngĩikara ya nyeki ndoro na maratathi, onokorwo we wĩ mwana wa mũthamaki, hau nĩho we ũrĩiguaga wĩiganĩire, hau nĩho we ũrĩiguaga wĩiganĩire. Nĩtwendane twendane makũria we ũkamera, nĩtwendane twendane makũria we ũkamera, gaka nĩko kahoreragia ngoma ciakwa, gaka nĩko gatũmaga niĩ njiganĩre. DJ Mark George in the mix. Ũnyendire na ngoro mwĩrĩ nginya meciria, niĩ na niĩ ngĩrĩ ũũ ngoime gĩkeno gĩaku, wahotire ngĩkwenda na ngĩtũũre wakwa, tũtũranie wĩ gĩcunjĩ kĩa ngoro yakwa, tũtũranie wĩ gĩcunjĩ kĩa ngoro yakwa. Ihinda rĩa kũhanda rĩtagia wĩrutĩri, kwĩima na muoroto kũmĩrĩria mathĩna, gwetereria twĩ mũthenya no ũgakĩa, wa magetha ũrĩa tũraga wĩrirĩirie, wa magetha ũrĩa tũraga wĩrirĩirie. Wendo witũ nawe wanina mĩaka ĩtatũ tarĩ wandwara kwanyu ĩ kawĩtigagĩra kana hihi aciari aku hihi makũmena na gwitũ gĩkũyũ-inĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte wendwara wendwara ndwara kwanyu ikamba-inĩ thiĩ ngamenya aciari aku. Etela, wetele, nĩngũtaũkania aciari ũmanye no iwe wakwa. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nĩnjaũnjũi baby, wendete wendo wa ngoi, nĩngũtwaũkania aciari we wĩ ngoni yakwa, wendete mũno mwendwa ĩ, ĩndĩ nĩngwĩgua wia ĩ, gwitũ kwĩ anyacua no imanya ndingwa gacũmba. Etela, wetele, nĩngũtwaũkania aciari ũmanye no iwe wakwa. Wendwara wendwara ndwara kwanyu ikamba-inĩ thiĩ ngamenya aciari aku. Irũngũ wa Nyeri Computers, ngeithĩria spika wa Nyandarua, Wachira wa Iganjo, shabiki sugu ũraga njetereire, mwendo bange mũthenya tũthiĩ tũkone kwanyu ĩ, na menyane na aciari menye maũndũ manyu na ũndũire wa kwanyu na makĩria ma ũguo ĩ, menye kwaria Kwanyu kambaine thiĩ ngamenya aciari aku. Etela wetele nĩngũtwa ũkoni aciai ũmanye no iwe wakwa. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ Mark George in the mix. Miaka nĩtano niĩ ndĩna moni yanyu kũhĩtia mũno combanga una kũgũrũ na gĩkũyũ-inĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ niĩ maitũ ndirenda ndaithĩgĩ ndũkarũge mũno nĩ ũikari witũ na gũcererwo gĩkũyũ-inĩ ti gũtĩra mbeca iria ndarĩ nacio ciringi thate ndagũrire ndaiba mataneti tũkĩũra ondi mũciĩ ũyũ ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mũrĩkuo ondi mũciĩ ũyũ ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mũrĩkuo. Ela ni kairetu. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Oh yes, ũcio nĩ mũtukani wa mũthuri ũgwĩtwo DJ Mark George Musapiri. DJ Mark George nani? Musapiri. Nĩwe ũcio watũtwarithia gĩthemba kĩu wega ũguo. Nĩwe watũtwarithia very nice. Na hatirĩ ũndũ ta nganja gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengiũ mũno nĩ ũndũ waku we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, ũratũiguĩra wĩ pande gani eh? Nĩ wega ngoria ũguo nĩgetha rĩrĩ ngamenya tũragĩthikĩrĩrio nũ. Wega ngoria tondũ no ũkĩrigwo ũyũ ũtaragĩkwĩra nĩ agũthikĩrĩria harĩa ha 22989. No wega nĩgetha ngagũtambũra, na nĩ wega ngũririkania atĩ wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩnjarĩria by the way. Yes, ĩndi agĩkwĩra wega atĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo 22989 hau nĩ ngũkorwo ngĩenda kũigua ũkĩaria naniĩ. Hau nĩ ngwenda mũno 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 kũigua ũkĩaria naniĩ, na no hoe mũno ũkorwo ũgĩkĩndarĩria ona ningĩ ũkĩndarĩria wega ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩ pande gani. Ũmũthĩ ngwĩrire nĩ mũthenya wa ma ladies, no ũtambũre mũndũ waku wa ngoro, to kũmũiga oro ũguo, reke mũndũ wa people yaku ya ngoro nayo ĩkorwo ĩkĩmenya atĩ nĩ ũmĩcokagĩria ngatho na nĩ ũmĩendete. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega mũno mũno mũno. Thengiũ mũno. Moro wa kuma ngeni agĩkena arĩ kũrĩa mũndũ kũndũ gũgwĩtwo Moro, arauga tuko ndani sana, tuko pamoja sana. Mbere wa Kanyanjara ndakuona Wangũi wa Tumaini kũrĩa Ol Karau, thengiũ mũno mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Kĩrĩa-inĩ ndakĩmuona, ona mũndũ ũranjĩra niko pamoja na wewe mpaka mwisho. Tuko na wewe mpaka mwisho. Tuko na wewe mpaka mwisho kabisa, na tunasukulu kabisa. Mwaura wa kuma kũrĩa ngenia, thengiũ mũno mũno. Delito wa kuma Kĩrĩnyaga kĩmbĩmbĩ, arenda rũmwe rwa John Demethiu na mbili za Muigai wa Njoroge. Ũyũ nĩ very specific, arenda moja ya Demethiu na mbili za Njoroge Muigai. Haya, nakuona mũrĩithi cia maguka digital kwerwo atĩa mũnene wakwa? Nĩ kwega biũ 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 biũ, thengiũ mũno mũno, ndakuona, thengiũ, nimekucheki vizuri sana. Wa Milka Gĩkonyo kuma kũrĩa wa Njohi kĩa mboga, nguonire tene maitũ, we nguonire tene, ngũikirie ritho oro gatene na ndakĩmenya wega maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Thank you very much, ndĩrakena nĩ tondũ we nĩ tũratwarithania nawe wega, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ very nice. Rĩu rĩ nĩ ngwĩrire ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 wũikare ũĩ atĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull, tũgũkorwo twĩna Pastor Ndegwa Bull nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo enemies of your marriage, na tũkĩaria mũno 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 mũno, no ũmũthĩ ndĩrenda ndĩmĩandandũre mũno, ndĩmĩandandũre kidogo nĩgetha onake pastor agĩtuĩka nĩ ekũingĩra rĩ, nĩ ekũhota kũmenya ũrĩa ekũndira nayo. Thaa ici nĩkĩ kĩrakũgia kĩhiko-inĩ gĩaku? Yes, kĩu nĩkĩo tu ndĩrenda kũigua. Thaa ici nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? As we speak saa hii ni nini nasubua kĩhiko yako? Kĩhiko gĩaku kĩragio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma nginya wĩiguĩre kĩhiko gĩaku tha? Nĩkĩ kĩratũma ũgaikara ũguo nginya ũkarĩo nĩ ma stress, ũkarigwo nginya nĩ atĩa? Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku ndagĩka ĩno? I want that answer. Nĩ simple. Ĩ niĩ gĩakwa kĩragio nĩ ũũ, no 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 no. Na by the way mũtikauge mbeca, ihiko ciothe nĩ iragio nĩ mbia. So ndĩrenda mũnjĩre apart from mbia rĩ, tondũ wakiuga mbia tũtiĩhota gũteithia rĩ, no tũkwĩrire ũkĩre tene rũciũ ũgagĩcicaria o kũrĩa Ngai agagĩgũtwara rĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? Ha? Haya, Sawa sawa, kiu nĩ kĩũria ũrabatara gũkorwo ũkĩnjokeria. No ũnyandĩkĩre SMS harĩa ha 22989 kana ũhũrĩre thimũ harĩa ha 07 22 200 720, nĩ ngũkorwo ngĩmĩoya. Wona wahũra thimũ harĩa ha 07 22 200 720, nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku. Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? Kĩhiko gĩaku kĩragio nĩkĩ? Ni nini nasumbua your marriage? It is time tuongee, watu waongee bwana. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Michael wa Mĩcio nĩ ndakuona, aranjĩra nĩ chairman wa Makawani Prayer House kũrĩa Makutano ma Mwea. Salimia njamba wa Makutano na mũrĩithi wa Kang'ara na andũ othe a Kĩũnyũ Gatanga. Nĩ makĩgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Mr Michael wa Mĩcwe, nĩ ndakuona baba witũ, na nĩ mũthuri we, nĩ mũthuri wĩrũngĩte o kidogo, nĩ ũrona nĩ mũthuri ũyũ rĩ, Michael wa Mĩcwe nĩ mũthuri we, ti mũndũ oro ũguo, is a babalao bwana. Salimika sana, ndageithania mũno mũno mũno, na ũkĩgeithanie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea mũthuri. Asante sana, thank you very much. Yes, nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? No ũhote gũtwĩra nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? Aha. Unaweza jua ni nini nasumbua your marriage? Kama unajua basi twĩre. Angĩkorwo nĩ ũĩ biũ nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku, ta twĩre. Twĩrei 0722 200 720, 0722 200 720. Haya, nĩ ndĩrenda kũigua, niĩ njetereire mũno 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 mũno, ndĩrenda ũnjarĩrie. Ngwĩciria ona thimũ nĩ ĩraruta wĩra, ĩyo nĩ yes, nĩ ĩraruta wĩra, iko chawa kabisa. 0722 200 720. Good morning. Hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa ũikĩrio fire Victor Moss. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano, nĩ ta ngabuthĩra thoko, ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano, nĩ ta ngabuthĩra thoko, ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo, wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Nĩ ihĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo, wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Joseph Mutemi njamba ya Makongo anjũrĩria maina wa Woodley Pharmacy. Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyoki nĩgimaraga, ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka. Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyoki nĩgimaraga, ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga, ĩnjũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Injinia Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo. Ai ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo, kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko. Ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo, kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Chalo wa Charming Music. Wendwanga nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona warangarutĩra thoko. Wendwanga nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona warangarutĩra thoko. Ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka mũbĩa. Gĩtaũ witũ gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragwo wa gatiba gatũndũ no thi kũrĩa kanyoni Safarani Saidi mwarimũ mũnene kũrĩa kĩranga aja ya wendo nĩkĩ. Bishop Mwangi Zakayo nĩngũka ũhoere. Maina wa Afro Country na Karis akĩrĩ nĩguo Kajei wa gĩciko wa Bigita wa gĩciko. Oh yes. Ah, very nice. Rwĩmbo rwega mũno rũrũ rokire the other day nĩ rwa kamwana gegwĩtwo Kamwas. Kamwas. Rwĩmbo rwĩtagwo ngũria nũ ũranyenda kana ngorwo ngĩtuĩka mũbĩa. Nĩ rwĩmbo rwega biũ. Niĩ ingĩ advise Kamwas kaba ũtuĩke mũbĩa Kamwas. Ĩĩ kaba ũtuĩke kamũbĩa getagwo mũbĩa Kamwas. Tondũ rĩu rĩ waikara atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ atĩ nĩ andũ rĩ hau nĩho thĩna ũrokĩra. Anyway, mũndũ nĩ atue matua make. Mwas waga mũndũ wa gũkwenda kambaya bana kambaya kambaya kambaya. Haya 0722200720 0722200720 ndĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku ndagĩka ĩno tũraria nawe. What is ailing your marriage? Nĩkĩ kĩragia kĩhiko kĩu gĩaku thaa ici tũraria nawe? Nĩkĩ kĩragia kĩhiko kĩu gĩaku? Ũngiuga ũngiũrio rĩ kĩhiko gĩaku kĩracaba kuma kĩ ndagĩka ĩno? Ndũkauge mbia mbia ndauga nĩ ga problem kena andũ othe. Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku. Haya oro rĩu by the way njoe thimũ yaku 0722 200 720. Ciaku, kĩrĩma kĩa Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo ngũgwĩta Nisi nĩ rwa Sami K, rũgacoka rũgagĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo mixing ĩyo ya kĩmũgithi nĩ kairĩtu gegwĩtwo Esi Wanja mainĩte na kanda ĩgwĩtwo I am Peter Solo, rwĩmbo rũthaka mũno mũno mũno. Rĩu nĩ thimũ ndĩrenda kuoya na ndiramenya nĩkĩ thimũ ndira, yes, thimũ nĩ ciaku njetereire 0722 200 720 0722 200 720. Nĩ ũrahũra kana nĩ namna gani? Ndũrĩ na kaũndũ karagia kĩhiko gĩaku? Kĩhiko gĩaku kĩragio nĩkĩ? Ndagĩka ĩno tũraria nawe, nĩkĩ kĩu kĩragia kĩhiko gĩaku? Nĩkĩ kĩu kĩratũma wage toro? Kĩhiko kĩaku kĩragio nĩkĩ? Are you willing to talk? Angĩkorwo wĩ ready kwaria rĩ, ndũkĩhũre thimũ na ndĩ haha na nĩ ngũthikĩrĩirie 0722 200 720, o ĩrĩa tũhũraga nayo 0722 200 720. Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku ndagĩka ĩno? Nini hiyo inasumbua your marriage? What is ailing your marriage? Ni nini inasumbua kĩhiko yako? Inasumbuliwa na nini? Talk to me 0722 200 720. Kĩhiko gĩaku no ũkorwo gĩtireka wega, ũgĩkĩrora ũguo nĩ ũrona ta kĩreka wega, ta kĩhe marks, by the way, kĩhiko kĩu gĩaku nĩ ũrona ta kĩreka wega? Ha? Morning show kuma mwena wa Kariamu, ĩtagwo Gacera wa Kĩrĩita na Njeri. Ũyũ nake nĩ ngeithi araheana. Aca, niĩ ndienda ngeithi thaa ici. Cohi, nĩ ndĩratambũra my sweetheart wife wĩtagwo Evelyn Mũra. Ũyũ nĩ BK wa Kĩrathimo from Ruiru. Ũcio nĩ ekaeka wega, hau nĩ hega. BK wa Kĩrathimo, thengio. Na ngakĩũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩragia kĩhiko kĩu gĩaku, kana nĩkĩ kĩnyitĩrĩire kĩhiko kĩu gĩaku? Reke nyongerere hau nĩgetha mũnjĩre nĩkĩ kĩu kĩrũgamĩrĩirie kana gĩkanyitĩrĩra kĩhiko gĩaku. What is, ni nini hiyo imeshikilia your marriage? Eh, kĩhiko gĩaku kĩrũngie nĩkĩ? Haya, ndirakĩmenya thimũ ĩno yakwa, ndĩrona tarĩ yo hihi ĩna gathĩna. Ngĩrora ũguo ngona tarĩ yo ĩna ga problem. Ha, rekei nyambe ndĩmĩrore wega, twambe tũiguithanie nayo ũrĩa tũgũikarania na ũrĩa tũkũruta wĩra, tondũ rĩu rĩ yakĩambĩrĩria matharaũ gĩthemba kĩu ĩndũ ũkuona tũtirahotana. Haya, muhe ndagĩka 2 na inyuĩ mũkorwo mwe barabaria twaranĩrie, na ti atĩ nĩ ũndũ ũngĩ, tũraranĩria ũhoro wa kĩhiko gĩaku. Wambe ũkĩhe max, ũnjĩre max iria ũngĩhe kĩhiko kĩu gĩaku, ũcoke ũnjĩre nĩkĩ ũreciria hihi kĩragia kĩhiko gĩaku. Good morning, gũkũ ti kũngĩ, nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtari. Ũcio mũjeshi. Studio 56. Wanjĩrĩte ndari ndũkandiga, ngĩkũnengera ngoro yakwa yothe. Andũ maigaga atĩ ndĩ mũroge, ngamera nĩ wendo waku mwega. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Wendana ndakoinũkiria gwitũ, ngĩgetha nguonie ndiarĩ na itheru. Aciari na andũ aitũ magĩkwenda, na cũcũ agĩtũtuga na ita. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Waikaraga wega ũtanamenya ũrĩa angĩ marĩ mbia kũngĩra, kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka, akũrio kandicĩra kũndiga. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire Ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Amenyire nĩ warĩkia na niĩ, athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa, gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM, ũgĩkĩrĩrwo mbete iria-inĩ. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Mĩeri ĩnana kuma wandiga, emorĩ citũ ciothe ndĩnacio, hihi maybe nĩ waiganĩrire, no niĩ no ndũire ngũririkanaga. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Obungai nĩegũkĩonia kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire, wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai, kĩa mũndũ gĩtimũhetũkaga. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Nĩ bata ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmi? Oh yes, rwĩmbo rũthaka mũno rũirĩinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Kamau Mũnjeci. Kamau Mũnjeci aroka wega mũno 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 mũno. Rwĩmbo rwĩtagwo wahenagia nĩkĩ, eh? Wahenagia why? Nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũhenie mũndũ wa Ngai? Ulinidanganya why? Very nice. Rwĩmbo rwega biũ biũ, ngwĩciria nĩ warũigua we. Rwatũkinyĩria wega thaa 7 na ndagĩka 25. Thimũ yakwa nĩ yarehe aibu ndogo ndogo, ndiramenya nĩ kĩ. Nĩ ndageria gũtindĩkana nayo o harĩa ingĩahota. Rĩu nĩ ndeta andũ a technical nĩgetha makĩndorere nyone kana nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka wega. In the meantime no ũkorwo ũkĩnjarĩria, ũkorwo ũkĩnjarĩria na ũkorwo ũkĩnjĩra wega kĩrĩa kĩragia kĩhiko gĩaku, because I think hena gathĩna, kĩhiko gĩaku gĩtiroka wega ona hanini. Rĩngĩ rĩgĩkoretwo gĩkĩgerera mathĩna hapa pale hapa pale, na rĩngĩ mathĩna macio matirakorwo magĩcũvwo. Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? Nĩ ndona SMS cigana ona harĩa, na imwe ona ndĩracirora ũguo ngaigua gũtheka. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Cohi, rĩu mũtumia akĩrega wĩra ambĩrĩrie mũrũro rĩ, nĩ tũkũiguana kweri? Eh? Mũtumia nĩ arega wĩra Cohi na arenda o mũrũro, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? He mũndũ wanyandĩkĩra, we Cohi, niĩ kĩhiko gĩakwa kĩanditũhĩire kuma my wife athiĩ na akĩndigĩra ciana. John wa kuma Mũiga, pole sana, athire na agĩgũtigĩra ciana. Aiaiaiaiaiya, haya, sawa sawa. We gĩaku kĩraritũha nĩkĩ? Kĩhiko gĩaku kĩraritũha nĩkĩ we? Hi Cohi, ha? Ura ũtharia, hi Cohi, ũtharia nyaciara na mũtumia wa mũriũ, mbeca nĩ itũmi cia imwe iria igagayagia kĩhiko. Aiaiaiaiaiya, nyaciara na mũtumia wa mũriũ nĩo mambĩrĩirie ũtharia. We kaĩ nĩ haritũ ĩ. Sawa sawa, kĩũria nĩ rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma kĩhiko gĩaku kĩage kũrũgama nĩkĩ? Ũngiuga nĩkĩ? Ko worio thaa ici wĩrĩwo ta tũtarĩrie rĩ, kĩhiko gĩaku kĩrarega kũrũgama nĩkĩ? Ũngĩtarĩria uge nĩkĩ kĩragagaia kĩhiko gĩaku? Ũngĩtarĩria uge nĩkĩ exactly kĩragagaia kĩhiko kĩa yours? Ndarĩria njigue. No ũnyandĩkĩre, nyandĩkĩra thaa ici tondũ thimũ yakwa ndona nĩ yambĩrĩria ma problems. No ndarĩrie na ũnjĩre harĩa ha 22989 22989 nĩgetha ona niĩ ngĩmenya nĩkĩ kĩragagaia kĩhiko gĩaku. Kĩhiko gĩaku kĩgagaĩte nĩkĩ? What exactly ĩragagaia kĩhiko gĩaku? Ta ndarĩria njigue. Ĩyo nyako ũkaito. Studio 56. Aiki nĩ arũme na warũme nĩ akai, tũtirĩ twaga cia kũrĩa na cia gũitanga. Ndagũkiragĩra ũkĩnjĩra atĩ ti ũmũthĩ, no rĩrĩa ndakũnyitire nawe ũkĩinamia, no rĩrĩa ndakũnyitire nawe ũkĩinamia. Tigaga mwĩtĩo ya andũ arĩa angĩ gĩtĩo, ona ndagĩtarĩ athondekagwo nĩ arĩa angĩ. Waikagia tũteke ũĩ atĩ no ũrĩkoma, ona bunda yaikia mateke no eciaraga, ona bunda yaikia mateke no eciaraga. Rĩu ũrandehera kana ndĩgatware kũ, mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia. Ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ, ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri. Jimmy wa Jimmy's Choma Bite na Ikuru, geithia Sara Njuguna arĩ o kũrĩa Ireland. Ndatũire ngwĩraga ngwendeire gũthakara, na ũririkane ũthaka ndũrĩagwo. Ũthaka ndingĩtwara bengi ĩyo mbia, no no njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire, na no njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire. M-Pesa nĩ wathakaga nayo biũ, watũmaga tũbindio kĩũhiũragia thutha. Kaĩ ũtoĩ mbia cia arũme itirĩ ruo, no ngũhikia ngũte na nditare hathara, no ngũhikia ngũte na nditare hathara. Rĩu ũrandehera kana ndĩgatware kũ, mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia. Ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ, ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri. Here nĩ wa Triple T, geithia Dama wa Dama Mobile Spares. Rĩrĩa ndagũcogothaga taririkana, watũire ũnjĩraga atĩ wĩna mũndũ ũngĩ. Nginya ũnyonagie mbica cianyu mwĩ toro, wendaga ngue ngoro no ndiateire mwĩhoko, wendaga ngue ngoro no ndiateire mwĩhoko. Korwo nĩ ũthaka ũtũmaga andũ matũranie, wa mbere kwendana nake tũngĩrĩ o hamwe. Na no mũtũire mwĩragwo mũgũthe nguo, wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa, wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa. Rĩu ũrandehera kana ndĩgatware kũ, mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia. Ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ, ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri. Jeff wa thitima, geithĩria Dr. Chris wa Jasari ũkaindo. Ĩyo nyoko ya Jerry Studio 56 ndio mambo yote. Wambate irĩma-inĩ, mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩmwe njũkĩraga gĩtanda-inĩ ũtukũ, ngahũrithania thĩna na maita, na ngerirĩria meciria-inĩ makwa, ũguo ndĩrona no gũkinyanĩre. No njũkĩraga ndĩna mwĩhoko, tondũ nĩ Ngai ũnyitĩte ihinda rĩakwa rĩa kwaga ona kũgĩa. Oh, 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 oh. Hey, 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 nĩgũkwagĩra. Oh, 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 oh. Hey, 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 nĩgũkwagĩra. Ũguo ũranyona nĩngĩthĩnĩka, ti kuga rũciũ ngangora. Babe hakuhĩ, awa nĩaroka, babe hakuhĩ anjĩke wega. Gĩtũmi gĩaku ũkĩndehe thĩno, gĩtiarĩ niĩ ndũre njonokete, no thĩna ũyũ nĩ ta iherithia, na ndirĩ ndaturia irunga wĩtia. Nĩ ndakũhoya ningĩra kĩama, ũnyamarũre ũhanie wega na ũthakarie. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Njugĩria wega na ũthakarie. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Ũhanie wega. Ũguo ũranyona nĩngĩthĩnĩka, ti kuga rũciũ ngangora. Babe hakuhĩ, awa nĩaroka, babe hakuhĩ anjĩke wega. Mbeũ ya Ngai ndĩaraga rũhĩ, ĩkĩhoya irio nĩamĩonagĩra. Niĩ ngiumagara thiĩ kwĩyethera, nĩndakũhoya ũkangĩa mbere, na ngĩhũndũka ũkahe kĩondo kĩiyũire kĩndũ, hane mũrĩmi umĩtio matho. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Ngainũkia kĩndũ andũ magakena. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Ngainũkio matho. Ũguo ũranyona nĩngĩthĩnĩka, ti kuga rũciũ ngangora. Babe hakuhĩ, awa nĩaroka, babe hakuhĩ anjĩke wega. Nĩwe ũheaga mũhandi mbeũ, na ũkamũhe irio cia gwetereria. Nĩũtũtongagia na ũtana waku, na ũgatũkenia wĩtagwo Ngai. Ũguo ũranyona nĩngĩthĩnĩka, ti kuga rũciũ ngangora. Babe hakuhĩ, awa nĩaroka, babe hakuhĩ anjĩke wega. Oh yes, rwĩmbo rwega biũ rũu nĩ rwa Bishop Ben, rwĩmbo rwĩtagwo Baba nĩ aroka, na rwĩmbo nĩ rwega biũ na no tũragĩthiĩ wega. Thank you very much. Rĩu thaa ici ndĩrona nĩ thaa 7 na ndagĩka 36, na nĩ kuga twatigaria o ndagĩka nini. Ririkana ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo enemies of marriage. Nĩ ndereti tũkoretwo twĩ nayo kwa kahinda, koguo muthenya wa umuthi ndirenda no ndirathie ngiroraga. By the way, kiuria gitu muthenya wa umuthi ndi riri: niki kiu kiragia kihiko giaku ndagika ino? Niki kiu kiragia kihiko giaku? Giaku kiragio niki? Kihiko giaku niki kiu kirakigia? Hena mundu uranjira atiriri, Joy, money is the main cause of almost all domestic problems. Money, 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 money. He mundu wanyandikira hanjira atiriri, infidelity, in-laws and finances, those are the main factors that undermine marriages. Aya, he ũngĩ wanyandĩkĩra aranjĩra atĩrĩrĩ, generali, wacha nikwambie, kutoka wife aende majuu, I'm struggling, hata simu hapick, alinishow. May God give me what I desired, na pole kwa kuniwestia time, niko na depression na blood pressure. Msahii I'm only 23 years. 23 years no abanĩria na depression. Aya, hi general, utharia na okay, nyaciara na mutumia wa mũriũ, mbeca nĩ imwe cia itũmi iria iragagaia kĩhiko. Na hatirĩ ũndũ tanganja, nĩ ndĩrageria biũ biũ njigue kana thimũ nĩ ĩragĩcoka sawa. Reke tũigue kana ĩ chonjo. Aya, ngwĩciria rĩu ĩ sawa sawa. 0722 200 720, 0722 200 720. Ũngĩhũra ĩyo nĩ ngũkĩkũigua, na ndakuona nĩ ngũkorwo kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio nĩ Pastor Ndegwa Bull. Ona twacokerio nĩ ngũkena. 0722 200 You have 720. received a reverse call request. Aca, ndirenda reverse call, ndirenda reverse call, ndirenda reverse call, please, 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 please. Rĩu nĩ ndakĩona ta ĩraruta wĩra rĩu. Hello, hello, Inoro. Ĩ kwerwo atĩa mũnene? Wega mũno. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Njoroge. Njoroge, karibu mũno mũno. Ĩ wĩ mwena ũrĩkũ, Njoroge? Amoro. Ah, good. Njoroge, nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku ndagĩka ĩno? Ici ngwĩre atĩrĩrĩ mũnene. Ĩ. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩ kĩa kĩhiko tiga mbeca. Mbeca tũkiugire twambe tweherie mbeca. Mbeca no cio cingĩkorwo cikĩrĩa kĩhiko. Okay, tugire aya cio nĩ akiuga auga tu no mbeca, no niĩ njugire atĩrĩrĩ, taĩ twambe tweherie mbeca hau, twambe tweherie ithabu rĩa mbia hau, twambe tweherie ithabu rĩa mbeca hau. Yes, nĩkĩ kĩngĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? Hello, Inoro. Hello, hello. Halo Inoro. Yes, we mwega? Ah, gũtirĩ ũru dadi. Karibu sana Mwangi Macharia Mũiga. Wetagwo Macharia Mũiga Mũkũrinũ. Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku kana ndũrĩ? Rĩu gĩakwa harĩa gĩathũkĩire rĩ. Gĩathũkĩire ha? Mũtumia wakwa ũrĩa warĩ wa mbere rĩ. Ĩ. Nĩetirwo nĩ mwathani. Ĩ. Rĩu ũrĩa ndahikirie rĩ. Ehe. Ndakĩhikirio mũndũ tũtarĩ a rika rĩmwe, nĩ mũnini. Ĩ. Rĩu rĩ. Ehe. Ũrĩa kũndwarithia niĩ ndingĩhota ngari ĩyo. Ĩ. Rĩu nake akona atĩrĩ. Ĩ. Rĩu andigaga ĩ. Ehe. Agĩcoka rĩ. Ĩ. Aya, Macharia Mũiga Mũkũrinũ, nĩ ndaigua ndeto rĩa agĩcoka mũndũ nĩ mũthondeke. Aya, 0722 200 720, 0722 200 720. Nĩkĩ kĩgiaga kana kĩragia kĩhiko gĩaku ndagĩka ĩno tũraria nawe? Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? Kĩhiko gĩaku kĩragerera ha? Hũrĩra thimũ 0722 200 720. Kũrĩa kwa message rĩ, He mũndũ wanjĩra kupigiwa makelele na hata kunyimwa game, ũcio nĩ Karanja. Aya, he ũngĩ wanjĩra, yangu iliharibiwa na mama yake kupenda pesa, akawa naita mtoto wake amtembelee, kumbe anamupeana kwa wanaume wenye amekula pesa yao. Sasa hivi alingoja niende safari, wakabeba kila kitu kwa nyumba. Sasa saa hii hata nalala bila kitu kwa nyumba. Na alikuwa na watoto wawili. We ikari atia kundu guku kai guthiaga atia? Ta njĩra kĩhiko gĩaku kĩragio nĩkĩ ndagĩka ĩyo? 0722 200 720. Hello, Inoro. Hello. Halo. Yes, kwerwo atia, wĩ mwega? Gũtirĩ ũru, Cobi. Karibu sana. Ndĩ mwega mũno, njĩtagwo Kimu. Kimu, karibu sana. Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku? Kĩhiko gĩakwa ĩ yangia nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Cobi. Twaria ũhoro wa maĩ, ndigua wagweta nĩ ũgũka na first time. Gwĩtwo Ndegwa Mburu ĩ. Na mũbunja nĩ mũndũ akoragwo mũgĩ mũno. So kĩhiko gĩaku kĩragio nĩkĩ exactly? Kĩhiko gĩakwa kĩragio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũtumia wakwa nĩ aciari make. Nĩkĩ meka? Meka atĩrĩrĩ. Mũtumia nake ahana ta mũkĩgu gũthiĩ kũmatwaragĩra ndeto citũ. Mũtumia nake ĩ. Halo? Nĩ ndĩrakũigua, amatwaragĩra ndeto irĩkũ cianyu? Amatwaragĩra ndeto cia gwitũ. Akamera atĩa? Akamera atĩrĩrĩ. Anga tũgwĩkaga ona, anga tũragũrire kĩna, mũndũ ona bana tete thiri. Rĩu tũrakinya handũ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ aciari makwa nĩ makuire. Na mũciari ũrĩa ndigirwo nĩ nyina wakwa. No ũcio nĩwe mũciari witũ. Tondũ we mũciari witũ tũgwĩka atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ nĩmwĩraga ũhoro na agagwĩtĩkia mũno ĩ. Wenda kwehera thiĩ, ndĩmwĩrage macio marĩa ũĩ, no marĩa maitũ nawe reke nganje. Okay, so we thĩna waku mũnene nĩ atĩ mũtumia nĩ aheaga. Thĩna wakwa nĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ kĩndũ ona kĩmwe nyendaga kiume nja ya kwa mũndũ gĩũke gwakwa. Ah, good. Rĩu hau nĩ hega. Ĩyo nĩyo ndĩroria. No niĩ nĩheanaga. Nĩwaigua? Nĩ ndaigua. Na rĩu mũndũ ũyũ twatuĩka nĩ twathiĩ wĩra ũrĩa tũrutaga ta wa kũrĩma mũcere, tũrĩmaga mũcere ĩ. Na tũkarĩma nyanya ĩ. Ndethirie akũmenya atĩrĩrĩ, twerana nĩ tũkũthiĩ kũgũra kagombe ĩ. Mbere atĩ nĩ nyina wambaga kũmenya. Nĩwaigua? Okay, nĩ ndaigua ũhoro ũcio. Twakinya mũthenya kũthiĩ kũgũra kĩrĩa tũrathiĩ kũgũra ĩ, nĩaretire ngaĩ ngaĩya. Ngona atĩrĩrĩ, mũndũ arahingĩra maũndũ makwa, na maũndũ maya arahingĩra ti makwa nĩ ma ciana ciakwa. Nĩguo? Tondũ rĩrĩ mũndũ anjagĩrĩria ũtũũro nĩgetha agĩe twana arere ciana cigane o take ona cikaria mũciĩ wake. Tũkĩaria ũguo tũraria nawe Cobi ĩ, niĩ ũmenye ndĩna mwana ndomithĩtie university Njoro. Ndĩronyitĩte ndetia teni kuma kwa mũthonua. Rĩu angĩkorwo mũndũ ekuona wega atwarage maũndũ ma gwitũ kwao ĩ, reke ndĩmũkanje njikare nina maũndũ makwa. Ah, good. Thank you mũno mũno mũno, ndakena. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjoera thimũ tondũ ndĩmũbũru thimũ ta 10. Asante, thank you. Thank you. Na wĩra arũme atĩrĩrĩ. Na wĩra arũme atĩrĩrĩ. Meyũmĩrĩrie. Na mahoe Ngai mũno. Aya, ũhoro ũcio wĩho. Thank you. Reke tũhe mũndũ ũngĩ kamweke mũthuri. Aya, tondũ problem yake nĩ ndamĩigua rĩ, reke tũhe ũcio ũngĩ kamweke nĩgetha na arĩ tũkĩoe thimũ cigana ũna. Na arĩ tuoe cigana ũna. Wewe, hello Inoro. Haya, 070722 200 720, 0722 200 720. Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku ndagĩka ĩno? Kĩhiko gĩaku kĩragio nĩkĩ? What is ailing your marriage right now? Ũngiuga nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku ndagĩka ĩno? Nĩkĩ kĩrakũgiĩra kĩhiko? You have received a reverse call request. Tiga maũndũ If you macio, accept it, tigai you'll be maũndũ. Wacha hiyo maneno. Ndingĩhota kuoya. Reverse call ona ũngĩhũra cigana ndingĩoya na ndũngi reverse call ona ũngĩhũra magana maigana ndingĩhota kuoya. Sijui kama mnaelewa hiyo. So please please please, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũiguaga. Hello Inoro. Hello. Ĩ nĩ atĩa ningĩ? 0722 200 720. Twatigaria ndagĩka nini na ndĩrenda narĩ njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Hello Inoro. Hello. Ay, 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, vipi? Poa sana. Wĩtagwo atĩa? Oh, Kenyash. Karibu sana Kenyash. Nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku Kenyash? Nĩ mũndũ wathũkĩirie kĩhiko gĩakwa. Nĩ ũrĩkũ ũcio wagũthũkĩirie? Mwanake ũngĩ wĩtagwo Karanja. Karanja nĩwe wathũkirie? Athũkirie kĩhiko gĩaku atĩa? Ndamũkorire na mũtumia. Hello. Gwaku, wamũkorire gwaku kana wamakorire kũ? Kũndũ kũngĩ. Aiaiaiaia, Karanja kaĩ e mũũru atĩa, kaĩ egũgĩka ũru atĩa nake? No. Nĩ kwĩrĩrwo werĩirwo mũtumia nĩ arathiĩ nja? Ĩĩ. Arabu gũgĩcoka gũgĩikara atĩa rĩu? Rĩu he mũndũ wanjĩrire nĩ amuona handũ akĩingĩra. Ĩĩ. Na ngĩthiĩ ngĩmakora. Ĩĩ. Na Karanja ũyũ nĩ wamũĩ mbere-inĩ? Ĩĩ. Haiya, koguo nĩ mũndũ ũĩ wa itũra. Rĩu mwacokire mũgĩcira atĩa? Mũtumia no mũikaranagia kana nĩ athire? Nĩ Nĩ waingatire? Nĩ waingatire? Nĩ athire. Hey, pole. Rĩu rĩ? Ĩĩ. Nĩ ũreciria to ũngĩmũcokia kana hihi watuire atĩa? Ndĩramenya tondũ ndĩna meciria maritũ mũno. Thaa ici wĩna meciria maritũ. Athire na ciana kana ũrĩ ona ciana? Atigirwo mwana ũmwe. Oh, mwana nĩ watigirwo nake? Mwana. Pole sana. Gwekĩkire ũguo rĩ, nĩ tene kana no ro rĩu? Atĩ taikara wega handũ hena ka network. Atĩ mweri wa kĩ? Mweri wa ĩtano. Pole sana. We ambe wĩthikangĩrĩrie ĩ. Ĩĩ. Ndũgatue matua maritũ ningĩ na marakara, wambe ũreke marakara mambe mahorahorere. Ĩĩ. Na ũgĩthikĩrĩria ũrĩa tũkwĩrwo nĩ Pastor Ndegwa Bull, nĩguo? Aya, sawa sawa. Thank you mũno mũno mũno. Thank you. Nĩ ũhoro wĩ ruo ũcio. Nĩ ũhoro wĩ ruo maani ta imagine. Aya. Kiki wa kuma Nairobi aranjĩra niĩ kĩrĩa kĩrathũkĩrio kĩhiko gĩakwa thaa ici nĩ ulevi ya mzee. Mzee analewa sana. Jambo shohi, niĩ ndonire maingĩ atumia nĩ mathũkĩte mũno. Andũ ũgĩtwĩre mamwe ma macio maingĩ ũragĩtwĩra o ũguo igũrũ. You have received a reverse call. Mũndũ ũcio wa reverse call tamaka tuti tamaka ndũngĩganwo nĩ kũhũra na reverse call. Tiga kũhũra tu na reverse call. Ona ũngĩhũra atĩa no amenya rĩu tũtingĩmenya nũ nĩgetha tũgĩkũgoce. Tũtingĩhota. Tiga kũhũra tu na reverse call. Nĩ ũreka ũru. Please. Please na ndũkareke hiũkĩrwo. Nĩ ndaigua ũru. Hello Inoro. Hello. Ĩ kwerwo atĩa wĩ mwega? Hello. Wĩ mwega? Aya, ũcio niĩ ona ndiramũigua. Niĩ ndiramũigua ona ndiramũigua na hanini, na nĩguo hĩkanire na ndagĩka ici nĩgetha rĩrĩ na rĩngĩ one andũ aigana ũna. Hello Inoro. Hello. Ũhoro? Ĩĩ, ndĩ mwega biũ. We ũhana atĩa? Kwega. Ũhoro wa matukũ? Wakwa nĩ mwega biũ. Nũ ũcio tũraria nake? Uima nĩ Jane. Jane nĩ ũrĩte wĩ kũrĩa Gĩthũrai. Nĩkĩ ũrĩte gĩthemba kĩu? Thimũ ĩno twaragia nawe wega nĩ ĩrarĩ ihinda inene ĩtegũkorwo ĩ njega. Ndũgakĩmake, thengio na karibu sana o rĩngĩ. Thengiũ mũno. Rĩu nĩkĩ kĩrathũkia kĩhiko gĩaku kana ndũgũ yaku oro rĩu kana o hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ho? Oh, okay. Hĩndĩ ndarĩ ndũgũ yarĩ ĩgĩkĩrĩria na kĩhiko ĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndainivaitire mwanaume ũcio ĩ. Ĩ acere twarie. Ĩĩ. Thutha wa gũikara hanini ona tũtarĩtie mũno ĩ. Ĩĩ. Akĩgĩa madamu ũngĩ twarutaga wĩra nake agĩcera. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ kũmahang'ĩra karia ndĩmarugĩre gacai. Ĩĩ. O ũguo ndauma ona ti hanene kũthiĩ kũgĩra rĩ. Ĩĩ. Ndakorire mahĩmbanĩirie kaũndũ koru. Haiya, mũndũ waku na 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 ũrĩa? Ĩni ma. Hii, kai kwani ulikuwa u hii. Kai niĩ ũndũ rĩu ũndũ ũcio rĩ, niĩ ona ndambire kũgega. Ĩĩ. Ona itaingĩrĩte hau mũrango-inĩ ngĩmũria Ngai rĩu maĩ no ũnjĩke ũũ. Makĩgega oro nao. Anga matiakwĩrĩgĩrĩire nĩ ũracoka. Ona rĩu rĩ, no igua nĩ kuma gũthiĩ kũgĩra karia. Ona karĩ ha ndagĩka niĩ ndagĩka 10 ndigĩti ta 5 hau. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũkona mũndũ rĩ, yani gĩtamaa kĩu gĩkĩndakaria yani. Wamoria maugire nĩkĩĩ megwĩkaga? Gũtirĩ waririe nĩ thoni. Ĩĩ. Niĩ rĩu ngĩrora ngĩona rĩu haha hatirĩ na ũndũ ũngĩgĩthiĩ na mbere. O kĩambĩrĩria rĩu wonete kĩambĩrĩria kĩa mũthemba ũcio rĩ, mũndũ ũcio ithuĩ ndwona ndarĩ na meciria ma mũtũ ma gũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Ĩni. Hei, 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 pole sana. Ĩĩ rĩu rĩ. Ĩĩ. To njiguaga togeraga harĩa ndutagĩra wĩra macoi. Ndũire ma ũngeithie tu mũthenya ũmwe. Ha rĩu nĩ ha hau? Kimbo. Ah, ũkoragwo area cia Kimbo? Ĩni hau stage. Rĩu na tondũ nyambagĩrĩria kũhinga thaa 4 rĩ. Ehe. Nyambagĩrĩria kũhinga thaa 4. Ah, rũciũ nĩngagerera. Ngai ma. Ngoka njũrie nyina wao, ngoka njũrie nyina wao. Tondũ ũkinyaga hau thaa cigana-inĩ? Niĩ hau ũngĩ by thaa 3 nĩngakorwo ndĩ hau. Ah, ĩka ũguo ĩ. Ĩĩ. Ũngĩrũgama hau nĩwona tunnel? Ĩĩ. Tunnel opposite rĩ. Ehe. Opposite tunnel, yani reke tuge umĩte na Nairobi, yani ngari cia gũcoka na Nairobi rĩ. Ĩĩ. Tunnel rĩtwa rĩrĩ Keniha rĩ. Ĩĩ. Ngethanĩire narĩo. Haya, rũciũ nĩngagũcaria. Raini ĩyo ya mbere rĩ, ibanda icio irĩ hau mbere. Ĩĩ. Alo? Ĩĩ, ehe. Raini ĩyo ĩ hau raini ya mbere kũng'ethanĩra na tunnel rĩu nĩgetha ũthiĩ umĩrĩre ngari cia rũba rĩ. Ĩĩ. Hau nĩho ngoragwo. Manjũĩ hau Mama Ann. Mama Ann. Ĩĩ, na nĩ kĩbanda kĩa mbere. Aya, sawa sawa. We ndũkanamake, nĩ ũkanyona hau rũciũ. Oi ma, nĩ ndĩriragĩria magũkũ face ma. Thank you mũno, ndũkamake. Thank you. Karibu, karibu. Asante Jen, thank you. Ĩĩ, nĩ wega mũno. Ah, good. Rĩu rĩ, ciatigaria ndagĩka 4. Na icio ndagĩka 4 tũkwamba tũikĩrie. Wona twaikĩria ngĩcokereria tũgũka na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Tũgũkorwo na Pastor Ndegwa Bull. Itiwe boigire ndukandiga ndugicoka ukiuga ndukandirika ona nduthe mange twikania maheni wenduhana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ Kwĩ hĩndĩ ndanona ta wandigire, ona ndanaigua kaĩ ũtanyendete. Nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga, ndiyũirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ. No kiugo kiugaga nĩũrĩhaga, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie babae, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera, no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ongirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Oi, ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkana rwa ũngirie maithori, ndakarĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno baba, ndũkareke njeterere mũno, ndũkareke njeterere mũno. Ui, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkana rwa ũngirie maithori baba, ndakarĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. We makĩria, we Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩguo kwamũkĩra Maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 415 hash. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Nĩguo kwamũkĩra Maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 415 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ihinda rĩrĩ ũiyũire itwanda maũndũ ma gũtũmakia, mũndũ angĩaga kũmenya itho nĩathĩnĩkaga, kwenderio guoya ũtũragio na maĩ nda. No niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya itho ĩno, ndatũria ndũgũ na Ngai niĩ ndigaconoka, na ngagĩa na hinya nĩ kũmenya itho ĩngĩ, ndatũra ndĩmwĩhokete no ngarĩkia wega. No niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya itho ĩno, ndatũria ndũgũ na Ngai niĩ ndigaconoka, na ngagĩa na hinya nĩ kũmenya itho ĩngĩ, ndatũra ndĩmwĩhokete no ngarĩkia wega. Gĩthoma maandĩko ma Ngai nĩndĩronire itho, Isaia 43 hau 2, ngĩkagerera maĩ-inĩ na mwaki-inĩ ndigathira, no ngatuĩkania mwena ũrĩa ũngĩ njainĩte ta thahabu. No niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya itho ĩno, ndatũria ndũgũ na Ngai niĩ ndigaconoka, na ngagĩa na hinya nĩ kũmenya itho ĩngĩ, ndatũra ndĩmwĩhokete no ngarĩkia wega. Itanamenya itho ndatũire makĩte, ndenderio guoya niĩ ndaũgũraga na makũnia, no kuma ndamenya mwĩhoki Ngai ndagaconoka, guoya ndigũraga rĩu niĩ thiaga na wĩtĩkio. No niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya itho ĩno, ndatũria ndũgũ na Ngai niĩ ndigaconoka, na ngagĩa na hinya nĩ kũmenya itho ĩngĩ, ndatũra ndĩmwĩhokete no ngarĩkia wega. Noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Korwo andũ arĩa matũthũire gwa tũhũ no mamenye Ngai ũrĩa twĩgiritanagia nake ũrĩa atwĩkĩire. Twarĩ oru tũtingĩendekire nĩ Ngai ũtũturĩte, wona tũtegũkirĩka nĩ kũmenya ũrĩa twĩkĩire. Kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga, kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩoya rĩake ti ta rĩa mũndũ, mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩ ona kĩrĩa agakũmenera ndũkamenya. Kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga, kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩoya rĩake ti ta rĩa mũndũ, mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩ ona kĩrĩa agakũmenera ndũkamenya. Tirĩ mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbĩra, ndarĩ ona mũndũ atarũkĩirwo akenda kũmũconora. Ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ĩkaringũka, no Ngai mwene muoyo wakwa nĩ andiragĩrĩra. Kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga, kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩoya rĩake ti ta rĩa mũndũ, mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩ ona kĩrĩa agakũmenera ndũkamenya. Kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga, kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩoya rĩake ti ta rĩa mũndũ, mũndũ egũkwenda ũmũthĩ. Oh yes, rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ etagwo Blessed Cecil, na rũu ruma hau mbere ruma rwa mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull, rũmwe rwa irio akĩinĩte na hau gabere rwĩtagwo Hitho, nĩ rwĩmbo rwega. Rĩu rĩ thaa 8:12 na nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩtũgũkorwo twĩna Pastor Ndegwa Bull ne haha. Mũtungatĩri, mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Ũrĩ okuo? Ndĩ na thayũ. No wĩyũmĩtie? No ndĩyũmĩtie, ndĩhokete Ngai. Na nĩ ũhoro mwega. Wa mbere tũgeithanie happy new month. Ĩ, happy new month of September. Oh yes, oh yes. Yes, na Ngai nĩ egũtwĩka wega mweri ũyũ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Ehe. Ũngĩkokĩra kana no ũtarĩ ũrakoma, ũkaiga ũkoya guoko gwaku kwa right ũkaiga mwena wa left, ũkaigua he kĩndũ kĩrahũra hau, ũkamenyaga kĩu nĩ kĩonereria kĩa atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ah, good. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa njĩra ũngĩkageria kũrora wĩcirie Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ we rĩ, wahutia mwena waku wa left ũkaigua kĩndũ kĩrahũra rĩ, Ngai aigire ngoro ĩyo hau nĩgetha agakũririkanagia that I'm not yet done with you. Maũndũ no makorwo me maritũ, Yes. no ũkorwo biacara nĩ yagũire, kĩhiko nĩ kĩagũire, ta acio ndaigua makiuga kĩhiko nĩ kĩagũire, rĩngĩ maũndũ marĩa wetereire mekĩke matirĩ marekĩka, and you are wondering, is God still with me? Nĩguo. Kũhutia tu hau ũigue kĩndũ kĩrahũra atĩ ngoro yaku nĩ ĩrahũra, rĩu kĩu nĩkĩo kĩonereria kĩa Ngai ndarĩkĩtie nawe. Wow. Karibu sana. Thank you so much. Na tũkũnyite ũgeni nĩgetha ũkĩgeithie mũthikĩrĩria ũcoke ũhoe twambĩrĩrie, nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte. Niĩ no gũcokia ngatho na ngĩambe ngĩkwĩthie o rĩngĩ Mr. Choi, na ndakena Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndageithĩka mũno. Ũndũ wa kerĩ, njoke njoe kanya gaka na njĩra ya gĩkeno mũno na ya gĩtĩo kĩnene mũno, Nĩguo. ngeithie mũthikĩrĩria witũ, we ũratũigua wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona wĩ nja wa Kenya. Ngai witũ akũrathime, agwĩke wega. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩkĩrĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Nĩguo. Tungataga na makanitha ma Jesus Elevation Cathedral, tũkoragwo kũrĩa Rũirũ, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Niĩ ngĩkoragwo ngĩarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ ihiko, ngĩaria ũhoro wa Ngai, ngaria ũhoro wĩgiĩ ihiko na relationships, na mũno ngĩkĩraga andũ ama marriage and relationship coach. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ mweke ũyũ. Thank you nĩ arĩa othe makoretwo makĩnjarĩria, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ mweri mwerũ. Kwenda kũingĩra mahoya-inĩ na nĩgetha twambĩrĩrie twĩ hamwe, social media ciakwa ciothe nĩ Pastor Ndegwa Bull kana Ndegwa Bull, TikTok, Facebook, YouTube, kũu guothe ũngĩndora nĩ ũkũnyona, na ngacokeria Ngai ngatho. Oh yes. Reke tũingĩre thĩinĩ wa session ya mahoya nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Oh yes. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mũtugi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We Ngai ũrĩa twetana igũrũ nĩ wĩiguaga, Ngai twetana na ũmwĩrĩ na ũmũndũ witũ, Jehova Ngai nĩ ũtũiguaga na ũngai waku. Mwathani, we ona wĩ igũrũ mũno, ona wĩ mũnene mũno, no tũgĩrĩte mũno, nĩ ũnyihaga o ta ũrĩa wanyihire ũkĩambwo mũtharaba-inĩ. Nĩ ũnyihaga ũgoka level itũ nĩgetha ũkahota gũtũigua na ũkamenya mathĩna maitũ na maũndũ marĩa matũhinyagĩrĩria. Na gũcokeria ngatho ndagĩka ĩno na ithaa rĩtaithĩkĩte maitho-inĩ maku, we ũtwĩtĩkĩrĩtie tũke na kĩo gĩaku gĩgatwĩra nĩ ũtũhete rũtha tũgwĩtage Abba Father, nĩ tondũ wĩ baba witũ. Na gũcokeria ngatho na twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Mbere tũkwĩra nĩ wega nĩ gĩthima kĩa Inooro, wakerĩ tũkwĩre nĩ wega ona nĩ ũndũ wa gũtũhe media ici, Mwathani, cia social media. Gatatũ tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa ũtũkinyithĩtie o mũndũ na rita rĩake. Nĩ ũtwĩkĩte wega na nĩ twakwĩra nĩ wega. Ngai wa matu-inĩ, we wĩ Ngai wĩiguaga na wetwo nĩ wĩtĩkaga. Rĩtwa rĩaku rĩkĩrogocwo na rĩkĩrokumio. We ndũhana mũndũ, weranĩra nĩ ũhingagia. Koguo nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe ũtwĩrĩire ona mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte. Rĩu twaingĩra mweri wa kenda, maũndũ marĩa mothe Ngai wa matu-inĩ ũtwĩrĩire, nĩ tũrĩ na kĩrĩgĩro kĩnene mũno atĩ nĩ ũkũhingia. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Mwathani. Ndoka kwambararia o mũndũ wothe ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩoya kiugaga thĩinĩ wa Thaburi 46 atĩ we Jehova nĩwe rĩũrĩro ritũ, ona ningĩ ũrĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ. The Lord, you are our refuge and our present help in times of need. Kũrĩ andũ aingĩ, Mwathani, marĩ thĩinĩ wa season yao ya mabataro, season yao ya moritũ, season yao ya mbara. Ndamaneana kũrĩ we, Jehova Ngai, ũmeke wega no marathime. Nĩ wega nĩ tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũĩ kũrĩ na ihiko cirwarĩte haha, Mwathani, we nĩwe ũĩ kũrigita na ũgatũma ihiko cia andũ aku ihone. Nĩ kũrĩ ona ingĩ ciathirire na andũ aku mena ironda cia ngoro nĩ marigwo mekwambia na kũ, nĩ ũkũmateithia. Kũrĩ ona ingĩ, Jehova Ngai, cirathiĩ na mbere wega. Twahoya ũtugi waku ũingĩhe, nĩ tondũ rĩrĩa ihiko irathiĩ wega nĩ ũkenaga, because so many people can look and see what you can do. We thank you and we honor you. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray, trusting and believing. Somebody say amen. Amen. Wow, beautiful. Thank you so much. Yes. Na ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa o rĩngĩ nĩ wĩra ũyũ mwega ũraruta ona kanya gaka Ngai atũheaga. Nĩguo. O toguo ndauga, njĩtagwo Pastor Ndegwa Paul, na ngwenda tũingĩre direct. Mbere nĩ ngwenda kwamba gũcokia maũndũ merĩ ndaigua tũkoretwo tũkĩarĩria ũhoro wa the enemies of marriage, kana thũ cia kĩhiko, tondũ nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Na kwĩ maũndũ twaririe na arĩa makoretwo, angĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩ mũrutwo witũ mwega, nĩ ũkoretwo ũkĩigua tũkiuga thũ ya mbere ya kĩhiko, the enemy number one of marriage, ũkĩigua nĩ ignorance, tondũ ĩyo nĩyo weapon ĩrĩa shaitani ahũthagĩra, because the devil himself is the enemy number one. Shaitani we nĩwe thũ ya maũndũ mothe ma Ngai. Koguo ahũthagĩra weapon ĩtagwo kana itharaita rĩtagwo kwaga ũmenyo kana kwaga gũtindĩrĩra, ĩ atĩ andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga kĩ ũmenyo. Koguo na Gĩthũngũ nĩyo twĩtaga ignorance. Gĩthweri kĩrĩ rĩtwa iritũ mũno, tondũ kiugaga kukosa maarifa, kana Gĩthweri kĩngĩ gĩkauga atĩ ni mtu ambaye ni mpumbavu. Rĩu Ũgakĩigua ciugo icio na ciaritũha nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ maingagĩra ihiko-inĩ na makambĩrĩria maũndũ macio matagĩte na ũgĩ. Koguo nĩ kwenda kwamba kuga ũndũ ũmwe ũmũthĩ harĩ statement ngwenda kũ make very very serious. Statement ya mbere nĩ kuga marriage is not a miracle. Kĩhiko coi witũ ti kĩama. Marriage is not a miracle. Aca ti kĩama. Kũrĩa andũ meciragia atĩ kĩhiko nĩ kĩama, atĩ nĩ kĩama kĩringagwo ta kĩama kĩrĩa kĩaringĩtwo Kana ya Galili, kana kĩama kana kĩrĩa kĩama kĩaringirwo kĩa Batimayo akĩona. Marriage is not a miracle. Koguo we ũra expect kĩhiko gĩaku gĩkawake through a miracle, gĩtikawaka. Marriage is not built on the ministry of prophetic. No. Kĩhiko gĩtiakagwo na ũnabii. Ndario ũguo tondũ ndaigua mũndũ auga atĩ he mũnabii wagũithire kĩhiko gĩake, no thĩna warĩ atĩ we na mũtumia wake ndoĩ atĩ kĩhiko gĩtiakagwo na ũnabii. Ngai nĩ aigĩte mĩtaratara na nĩ tũkũmĩthoma nawe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma Hosea 4:6 na tũmĩthomaga kaingĩ, ti tondũ ndikona vaci ingĩ nyingĩ, no nyendaga kaba tũthome kaũndũ kamwe maita maingĩ nginya kaingĩre meciria-inĩ ma andũ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambĩrĩria nĩgetha twambĩrĩrie point ĩyo ndaria, that marriage is not a miracle. Kĩhiko ti kĩama, Aca. ti muujiza. Abana. Kĩhiko nĩ mũtaratara wa Ngai ũrĩa aigĩte. Nĩ mũtaratara wa Ngai. Kũrĩ atumia makoragwo kuma Monday nginya Monday ĩno ĩngĩ kanitha makĩhoera ihiko, na the more marahoya, the more kũrathũka. Akerwo rĩu mũnabii auga mũraika nĩ agũka na nĩ akũheana thayũ. Kĩhiko gĩtibataraga mũraika wa kũheana thayũ. Kĩhiko rĩ, Ngai nĩ amũhete inyuĩ mwĩna mũthuri na mũtumia waku authority ya kũmenya kana nĩ gũkũgĩa thayũ kana gũtikũgĩa thayũ. Ũmũthĩ no njiguĩke ta ndĩraria maũndũ marĩa matagĩrĩire kwario, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nyonete magĩkwo, sorry nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu, no nĩ ũrimũ ũrĩa nyonete ũkĩingĩrio thĩinĩ wa ihiko, and especially andũ arĩa maretania na Kristo. Ũmũthĩ nĩ tuma kumagaria nyina wa mũrata wakwa wetagwo Gĩthũi kana Kĩnyua kũrĩa kĩa Mariga, na twarĩkia handũ harĩa athuri tũikarire nao, na nĩ ngũkĩmageithio harĩa marĩ, metagwo athuri a kĩama kĩa Homeland, na manjia kũni challenge makanjĩra, inyuĩ ahunjia nĩ inyuĩ mũtũmĩte nginya mĩciĩ itũ ĩthũke, tondũ injiri ĩrĩa mũraheana tiyo. Ndamwĩra ndigũkararia, ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ tondũ andũ nĩ maraingĩrio maũndũ-inĩ na makaga kũrutwo maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ rĩmwe mũndũ arokĩra okĩra tu arahũka, akorwo ndarĩ na wĩra, akeĩta pastor, agĩa na viewers 20 gũkũ online, acoka agĩa na followers 500, akauga nĩ njĩtagwo Pastor Shoi. Na akambĩrĩria. Mũndũ ũcio ndarĩ na foundation ĩyo nĩmwe ya kĩndũ kĩrĩa arera andũ, and that is where our problems are coming. Na andũ aya maratũigua tondũ o matiendaga nginya kũrũmĩrĩra mũthingi, na nĩ tũkwaria maũndũ ma mũthingi twanaria, tũkwaria rĩngĩ, matiendaga kũmenya ũraumire kũna, wĩtanĩtio na ũna, nũ wagũtrainire na watrainirwo atĩa, na kana nĩ Roho Mũtheru wagũtrainire kana nĩ hakiri ciaku, kana othe makoraga marũmaganagĩrĩra maunĩkanĩte kũu kwĩna munĩkano kũrathio, ũgagĩkora ihiko ciao nĩ ciathũka na nĩ ciaharagana, tondũ kĩu mathiĩ kwĩrwo. Actually tiga mũtungatĩri ũrĩa tũngiuga nĩ father wa Catholic ũrĩa wĩtwo wa atĩ from the word go aingĩrire thĩinĩ wa wĩra ũcio atarĩ na mũtumia rĩ, njugaga wega itegwĩtigĩra, we wĩ haha na nĩ ũrenda kĩhiko gĩaku gĩtũre, ndũngĩthiĩ kũhunjĩrio nĩ mũthuri ũtarĩ na mũtumia. Nĩguo. Did you get that? No no gĩkorwo wĩ rungu rwa mũtumia ũrahunjia na ndarĩ na mũthuri, nĩ wagĩrĩire gũkorwo na mentors arĩa magũgũteithia thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Yes, na rĩu hau niĩ njaragia itarĩ na guoya na ndiretigĩra, na tondũ ndikĩrĩ kũndũ kũngĩ kũnene ngũgĩtwarwo nĩ andũ aya ndĩrera ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ arĩa tũrũmĩrĩire as our spiritual authorities, as our spiritual covers, as our spiritual leaders. Aingĩ ũgakora atĩrĩrĩ, matirĩ na values cia ihiko na cia mĩciĩ, koguo ũgakora andũ aya nĩ atukanĩre na ndeto iria maraheo cia mũciĩ na values, ũrakora ũraneo maguta. Ta reke nyambe ngananie mũthenya wa ũmũthĩ, it is a shame, nĩ thoni nene mũno ũgĩkorwo wĩ haha atĩ nĩ waheirwo maguta, atĩ maguta ya muujiza, nĩgetha mũthuri waku atige kũrũra, kana nĩgetha mũthuri waku mwendane na mũiguane. Gũtirĩ maguta marabatarĩkana nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame. The only need you the first thing that you need is God. Tauga nĩ foundation ya Ngai. Yes. Na thĩinĩ wa foundation ya Ngai, tondũ nĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ macio mũno. Foundation ya Ngai tũteng'ere nĩgetha tũigue foundation ya Ngai pira ĩrĩa ĩkũigĩrwo na kana cover ĩrĩa ĩgũthondekwo nĩgetha yeherie these enemies, tondũ thũ ici cioka no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, thũ ĩno yoka tũkũmĩeheria atĩa. Ndĩrenda ũhingũre Bible yaku thĩinĩ wa Proverbs kana Thimo Thimo 24 Thimo mweri 24. wa gatatũ, Thimo 24 mweri wa gatatũ, hau no tũkwambĩrĩria nĩgetha nyambe njarie ciugo nĩ ũndũ wa andũ makorwo makĩaria hau, nyambe njarie ciugo na ngĩcokerie ngatho na arĩa me online marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩguo. Nyambe njarie ciugo ngĩcokeria andũ ndaigua magĩkũria ciũria hau, nyambe njarie ciugo icio. Thimo Thĩinĩ wa 24 oyo mũhari wa gatatũ. Mũhari wa gatatũ, tambĩrĩria gũtũthomera, mũndũ wa Ngai. Atĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Haya, kĩndũ kĩa mbere twerwo nyũmba yakagwo na njĩra ya mbeca? Ĩhĩ, nĩ ya ũũgĩ. Nĩ twerwo atĩ nyũmba yakagwo na nyaci? Abana nyaci hatirĩ, nĩ ũũgĩ mũtheri. Hatirĩ handũ twerwo atĩ nyũmba yakagwo atĩ na njĩra ya mũndũ gũkorwo ena ĩtagwo atĩa, ena muscles, atĩ Aca. nyũmba yakagwo nĩ ũndũ wa mũthuri gũkorwo na nderu. Abana. Aca, but a house is built by wisdom. Nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Ũtaũ na ĩgacoka ĩkauga ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Number two. Yes. Ũtaũkĩtwo atĩa? Nũ wagũtarĩirie na nũ wagũtaũrĩire ũhoro wa kĩhiko? Mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa ũrathikĩrĩria mũno wĩtagwo Apostle Jane wa Wanjirũ. Nũ wagũikarĩrie thĩ njeri njeri agĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ athiaga ũũ? Harĩ ngoma yumĩrĩte ya kwĩra andũ gũkũ atĩrĩ, marriage has no formula. You do it your own way. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarũa namo na tũkarũa namo tũigĩte itherũ thĩ, tondũ ĩyo nĩ message yumĩte kwa Caitani nĩgetha andũ mathogothanie maũndũ. Nĩguo. Ĩ, marriage has no formula. Mũndũ akaga mũciĩ ndwakagwo ta wa wakire, mũndũ akaga gwake ũrĩa kwenda. No, God has given us a formula, na nĩyo no tũraria ũhoro wayo. Atĩ number one, arĩa moka na tauga marriage is not a miracle. Marriage yakagwo na principles cia Ngai. Koguo Proverbs 24 number one, twambĩrĩrie atĩ auga nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Nyũmba nĩ kuga atĩrĩrĩ, a house is what carries a home. Kana wanyita? Nĩguo. Na Thaburi 127, tũtigũthoma, no gũkuo ti mũndũ no athiĩ arorere. Yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova, tiga Jehova akire nyũmba rĩ, tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Koguo nĩwaigua ona haha tondũ tũrerwo atĩ nyũmba yakagwo by wisdom, no nginya wambe ũnyitani harĩa uge atĩrĩrĩ, tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amĩaki aya maraka rĩ, marutaga wĩra wa tũhũ. Nĩ wageithio nĩ one of my great followers ekũrĩa UK etagwo Wambũi. Ndageithĩka mũno, Wambũi. Nĩ mĩtambo-inĩ, na Wambũi ndarĩ anjĩra korwo nĩ kũ nĩgetha tũtũme ngeithi. Koguo number one, Jehova nĩwe foundation. Ta ũrĩa Thaburi 127 verse 1 yuga atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga itũũra rĩrangĩrirwo nĩ Jehova rĩ, arangĩri marangagĩra ũtukũ mũgima o mana kana o wĩra wa tũhũ. Haya, na rĩu tũke tũuge atĩrĩrĩ, koguo rĩu twambie kuona atĩrĩrĩ, angĩkorwo a house is built by wisdom, koguo rĩ tugaga ũngĩona kĩndũ kĩrakwĩra ũũ rĩ, no uge opposite yakĩo. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, a house is destroyed by foolishness. Yes, ũrimũ. Ũrimũ. No kĩgu. Koguo ĩkorwo nyũmba ĩrakwo na ũũgĩ rĩ, nĩ kuga ĩkũmomorwo na kĩ? Na ũrimũ no kĩgu. Ĩni tondũ na kwĩ mũndũ waingĩra aregete gwetha ũũgĩ. Haya, number two, twerwo nyũmba yakagwo by wisdom. Number two, ndĩrenda ũthiĩ na mbere na verse o ĩyo. Na thiĩ na number two, ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Gũtaũkwo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ, ndaũkĩtwo ndoya mũirĩtu ũyũ oka twĩkage atĩa na ngĩgatua itua nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria family rĩ, what am I looking for sincerely? Nĩkĩ ndĩretha? Ndĩrenda andũ mamenye nĩ ndĩrahikanirie ĩ, kana no kwenda twana mũndũ? Most of the people here, ũngĩmũria mahikire rĩ, ũngĩũria mũirĩtu ahikire rĩ, hau augaga nĩ ahikire tiho tondũ Ndarĩ na ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire tũtanambia gũthiĩ kũingĩra kũrĩa nyũmba na kũingĩrana na mũndũ ũyũ makĩria rĩ, nĩ twagĩrĩire gũikara na kũgĩa na gĩikaro handũ tũrĩ andũ erĩ, andũ agima, tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrenda. We ũthiaga kũmũra ithe witũ na umĩte kũ? You know, kwanza the first important question no ũtanoria mũndũ athiaga kũrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũria mũndũ wĩtagwo atĩa. He kanyamũ ndonaga gĩthako kũu kwanyu mũirĩtu akĩũrio na waumĩte kũ ũtanoka gũkũ ihũrũrũka-inĩ. Kairĩtu akau kaumĩte Nyahururu na gũkũ Nyahururu ihũrũrũka-inĩ. Gakera ndũgĩtige gũikara ta kĩhũrũrũka ona. Tondũ rĩu that man endaga kũgĩa na ũtaũku wa what, who is this person? Nĩguo. And that is the will of God. Yes. Atĩ mwoyana na mũndũ rĩ, mũtanathi na angĩkwĩra atĩrĩrĩ, road test ĩrĩa yagĩrĩire gwĩkwo, it is between the ears, not between the legs. Yes. But andũ aingĩ maikarĩtie haha maikaranie tondũ mũirĩtu ũcio mwathire gwĩka road test na mwarĩ a kanitha agĩa ihu nĩgetha mũhumbĩre thoni mũkĩhikania. Nĩ tondũ mami wanyu nĩ wa Ngirũndi na baba wanyu nĩ PCMF kana nĩ wa Kama kana nĩ wa Mothers Union. Maitũ akiuga nĩgetha tũtikareherwo thoni no nginya mwĩke ũhiki wa naihenya, koguo mũkĩigĩrĩra mehia igũrũ rĩa mehia marĩa mangĩ. And the problem started, that is where the rain started beating us. Yes. Tondũ andũ matiagĩire no to it is an enemy, koguo ũrimũ nĩ thũ nene mũno mũno. Yes. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ athiĩ akarie maũndũ ma gwake harĩa aciari kana harĩa arata nginya marĩa mana kũu thĩinĩ ma gĩtanda. Agathiĩ akera mamu wao ng'ania ndarani satisfy thĩinĩ wa gĩtanda, akera baba wao ũguo, akera sister yake ũguo. Nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndarĩ, wa mbere nĩ agĩte ambĩte akagĩa ũgĩ, akaga ũgĩ, wa kerĩ agacoka akaga ũtaũku. Nĩkĩ kĩu aingĩrire thĩinĩ wake. Andũ aingĩ maranjigua haha na rĩndiũ nĩ megũkwandĩkĩra message. The problem did not just come in the marriage. No. No, it is where we started. Many marriages even don't go wrong. They start wrong. Ihiko nyingĩ coi witũ ti gũthũka ithũkagĩra mbere. Nĩ kwambĩrĩria. Cirĩ njũru cikoragwo ciambĩtie na mathĩna. Because these people, ona Ngai acutiaga andũ angĩ nĩ maikaranirie. Rĩera ayuthi angĩ mahana Adamu. Mathĩna ma Adamu na Ivu mambĩrĩirie rĩrĩ. Mũthenya ũrĩa Adamu, tondũ Adamu amenyete kuona mbũri na ng'ombe, mũthenya ũrĩa akomirio kũringana na ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa Genesis 1, okĩra na maitho make kĩndũ kĩa mbere onire mũndanda kĩndũ akiuga hii ni mali safi. Ona ndambire kwĩra Ngai nĩ wega baba nĩ ũndũ wa kũhe kĩndũ, athire ambĩtie gũikia guoko, ambire gũcokeria nyama ciakwa, ahinya akĩigua aya ona hena ihĩndĩ, akiuga hĩ ti ihĩndĩ rĩakwa. Na gĩkĩembe Ngai onaga o mahuti-inĩ kurugucu karagaca. Ngai onaga o butheri, aiguaga o butheri na mbĩri. Hai, agĩrigwo kaĩ mũndũ e mwa mũthemba ũrĩkũ. Na akenda rĩu rĩ ndagĩire na ũtaũku nũyũ Ngai anyũmbĩra. Wadada nao mamenye atĩrĩrĩ, you know kĩrĩa gĩtũmaga wone wadada makĩnegena atĩ nĩ aragũrĩrwo ng'ombe na mbũri na mũthuri ndaroneka, anga nĩ araigĩirwo nduka na mũthuri ndaroneka, arenda mũthuri. Tondũ arũme matirĩ mamenya atĩ mũtumia according to the Bible, tondũ niĩ ndikĩrĩ niĩ nĩ I don't have a problem with the science, but niĩ nĩ njũĩ tũtiaumire nũgũ-inĩ. Tondũ akorwo twaumire nũgũ-inĩ rĩ, no cingĩgĩthiaga na mbere na gũkiuma andũ. Niĩ ndaigua ĩngĩ yumĩte mũno. Njũĩ twombirwo according to what the word of God says in Genesis. Yes. The first thing a woman saw, ti ng'ombe kana mbũri kana kĩ, he saw a man. Yes. Unfortunately, the man was sleeping. He was asleep. Rĩu ambire kũrigwo atĩrĩ, nũyũ katũhanaine. Koguo mũtumia maitho make kĩrĩa mendaga kuona mbere okĩra nĩ mũthuri wake. No mũthuri kĩrĩa endaga kuona rĩa mbere okĩra nĩ mbũri na ng'ombe ciake, ona arigagwo nĩ kĩarorio. Iria ikaranagia nacio mbere. Iria ikaranagia nacio. Rĩu ũtaũku ũcio tondũ tũtirĩ naguo rĩ, that is why we have a lot of problems in families. Na tiga andũ metĩkĩre gũ seek this wisdom Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Nĩgetha tũkaranĩrie, nĩgetha mũthuri rĩrĩa wahũrĩrwo, njamba ta ĩno ĩretwo Apostle Jane haha, rĩrĩa wahũrĩrwo nĩ mũtumia waku akwĩra atĩrĩ, niĩ ngwendaga ũke ũmũthĩ twaranĩrie. Ndũngĩtinda ũkĩmwĩra njĩra ũrĩa ũrenda thimũ-inĩ. No there is There is something beyond Yes. kwaranĩria ndarĩ ti atĩ nĩ arenda your presence. Wakora athuri angĩ atĩ atĩ athire amwe na nĩ wĩra ingĩmatuĩra nĩ wĩra nĩ ũtwarithagia kĩrori nĩ marĩ kũrĩa ũthiaga kũruta ibarũa nĩ kũraihu no mũtumia ũcio wakuona ndũramũhũrĩra thimũ ũkamwĩra atĩrĩ nao tondũ tikuonana na tekinoronjĩ nĩ yokire rĩ, I want to have 30 minutes with you. No ndũrĩ thoni wĩna mũingĩ ũngĩ na hau ũreta mũrĩe na mũnyue. No then mũtumia ũcio ũgakora nĩ acokire kwao, then you start crying. Mũtumia ũyũ niĩ gũtirĩ kĩndũ itamũhete, ĩĩ ndirĩ ũndũ itamwĩkĩire. No you nĩ wagĩte ũtaũku atĩ mũtumia kĩrĩa onire kĩa mbere, she saw a man. Na kĩu nĩkĩo Ngai amwĩkĩrire atĩ ũrũmagĩrĩre njamba ĩyo na merirĩria maku mothe makoragwo marĩ harĩ njamba ĩrĩkũ. Haya, so kĩndũ kĩa mbere twauga atĩ ũgĩ, koguo twauga opposite ya ũgĩ nĩ ũrimũ. Haya, ũtaũku nĩ kwaga ũtaũku. Na kĩa mũico, thomere kĩa mũico. Kĩa mũico nĩ mũhari wa gatatũ. Ũthome ta rĩu tawambĩrĩrie rĩngĩ Proverbs 24 and verse 3 kũrĩa andũ matindaga makĩndũmĩra message handũ ha mandũmĩre mbia cia gwaka kanitha no message manjũrĩrie pastor thomire na njikarĩte hau thaa igima. Haya, tũthomere rĩu. Twambĩrĩrie nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ naguo ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Mũhari wa kana ũkauga nĩ ũmenyi ũyũrithagia mathegi mayo naguo na ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Nĩ ngũcokera mũhari ũcio wa kana nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo. Nĩ ũmenyi koguo he maũndũ mũndũ agĩrĩire kũmenya nĩgetha in this marriage kwambie kũihũrio ta atĩ kũihũrio ũmathi wake ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Listen, koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩaga ũmenyi, that's a very big enemy. Andũ amwe meciragia sister in law nĩo enemy, angĩ meciragia aciari aku nĩo enemy. Your parents are not your enemies. Nĩguo. Your in-law, my sister, nyina wa mũthuri waku cannot be your enemy. Yes. We kĩrĩa kĩrakũrĩa nĩ kwaga ũmenyi. You don't know how to handle this woman. Because ndũngĩnjĩra tondũ nĩ ũrahikire mĩeri 6 mwaka, my sister, weherie mũndũ wa mĩaka 25, mũndũ wa mĩaka 30, mũndũ wa mĩaka 35 kuma he nyina ũrĩa ũtũmatũranĩtie nake. What are you looking for? Ũkĩmwĩra mahĩtia ma mamu wao. Actually, I was telling ladies the other day, ona ũngĩthiĩ ũmenye mami wao nĩ mũrogi, literally ũkore nĩ mũrogi, nĩ athiaga ũtukũ atarĩ nguo. Thaa ici nĩ hĩndĩ areharĩria kũruta nguo kana nĩ arutire. Ona ũngĩmũkora ũmenye nĩ mũrogi, mũthikĩrĩria wakwa wa Inooro, ndũngĩthiĩ kwĩra mũriũ ũcio ũrakũhikirie atĩ na maitũguo akwe mũrogi gũkũ kwanyu nĩ ta kũiyũria arogi. Nĩ ũkũhũrwo haro. Ĩgũkorwo ĩrĩ haro, na akorwo ti haro that man nĩ gũkũingata gũkũingata. Nĩguo. No kĩrĩa gĩa kũrĩa nĩkĩ nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kwaga ũmenyo wa kũhandwo maũndũ maya. Yes. Koguo rĩ, your greatest enemy is not your father-in-law. Your greatest enemy is not your mother-in-law. No. Your greatest enemy in that marriage is not your sister, my friend. No. It is not that pastor. Tondũ rĩu andũ othe mathĩna mothe nĩ ithuĩ tũigĩirwo ta atungatĩri. Pastor nĩ inyuĩ mũrakua mbũri ta tha. I can tell you. Yes. I can tell you. Mũndũ wothe rĩu angĩenda kuga kĩrĩa gĩtũngĩthũkĩtie kĩhiko gĩake rĩ, ona kwĩ mũndũ ũtangĩthikĩrĩria, aigua akauga no mapasta marĩa na niĩ ndikĩrĩ na thĩna tondũ Ngai nĩ harĩ andũ arĩa anjĩtĩire na maiguaga kiugo gĩkĩ na gĩkamateithia. Nĩguo. So what am I saying? Ũmenyi wa tondũ nĩ wagĩte ũmenyi rĩ, angĩkorwo ũmenyi nĩguo ũraihũria mathegi, mathegi nĩ stores. Yes. And remember what we said. Marriage is like an empty vacant house. Yes. Not even like marriage itself is something that is vacant. Every marriage is unique and vacant. Ũngĩingĩra nyũmba ta rĩu harĩa njikarĩte thaa ici, andũ arĩa maranyona me online mangĩrora no mone nĩ njikarĩire gĩtĩ gĩa sofa set, na thutha no mone hena curtain. Curtain icio ndiakorire nyũmba ĩno, gĩtĩ gĩkĩ ndiakorire nyũmba ĩno. Aca. Ona stand ĩrĩa ndĩrahũthĩra ya thimũ nĩgetha hote kwaria ndiakorire nyũmba ĩno, nĩ niĩ ndarehire. Ũguo ngĩihũria nĩ ũndũ wa ũmenyo ũrĩa ndagĩire naguo rĩ, Nyũmba ĩyo ĩkĩihũra indo cia bata cingĩtũma mũthikĩrĩria wĩ Kenya na wĩ kũraihu aigue ciugo iria ndĩraria. Nĩguo. That is how marriage is. Njĩraga andũ gũtirĩ thayũ gĩhiko-inĩ. Yes. If you don't bring peace, you will never get peace. Nĩguo. Gũtirĩ gĩtĩo, gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga atĩ automatically atĩ mũtumia waku nĩ egũgũtĩa. Brother, you need to invest. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bengi ya kĩhiko. Na bengi ya kĩhiko ĩhana bengi iria ingĩ tuonaga. If you have not deposited, you cannot withdraw. Ndũngĩthiĩ kuga atĩ he kĩndũ ũragĩra kuo tondũ oigire. Na ũma nĩ atĩ nĩ ũhingũrĩte ta rĩu andũ amwe nginya akaunti ciao nĩ dormant. Nginya cia kĩhiko nĩ dormant. Nothing that can be withdrawn there. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩonio. Aigire matano na akĩmaruta na ningĩ nenda gũthiĩ kũruta ngiri. Koguo thĩinĩ wa macio tũrerwo mathegi nĩ stores. Thĩinĩ wa store yaku ya gwetha thayũ gũtirĩ thayũ because you have not deposited peace. Wĩra waku no kũruma mũtumia, no kũmwarĩria ciugo cia ũrathoni, no kũmũrumithania na andũ ao. You know, as a woman, wĩra waku we nĩ kũruma mũthuri, na ũramũrumithania na andũ ao tondũ tu mweri ũmwe nĩ araremirwo nĩ kũrĩha nyũmba kana nĩ worĩhĩte nyũmba mĩeri 3, my sister. Rĩu ũkera mũthuri ũcio rĩu niĩ ndiaugĩte ikĩre mũndũ ũhana ta kĩonje, niona tiga nĩ niĩ gũkũ gũtingĩrarĩo, you know. Na nĩ mĩeri 2, my sister, na mũndũ ũcio nĩ arũgamĩte nawe mwaka mũgima. So the enemy, this is a big enemy, ĩragwo ĩtagwo kwaga ũmenyo. No wagĩa na ũmenyo rĩ, thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ gũkũihũrio nĩ maũndũ mega. Nĩguo. Nĩ ngĩiguire ndugugire nĩ agĩteire mũtumia wa mbere. Na ndaigua ningĩ atĩ ahikia wa kerĩ rĩ anagongewa. Alipata anagongewa tondũ akĩhikirie mũndũ mwĩthĩ kũmũkĩra, ngwĩciria mĩaka ĩkĩrehe thĩna. He kĩndũ kĩhenagia mũndũ atĩ waingata ũcio ũrona atĩ wĩthake rĩ, harĩ ũngĩ ũkũrehe mũkarange. Let me tell men, without ona ndingĩbucia ritho ndĩna makĩria ma mĩaka 40. Ona no njue ta commander, ndikona mĩaka mĩingĩ. I am telling you the truth, gũtirĩ mũndũ mũkarange kana mũcamũkie. Wenda kũmũkaranga we nĩwe ũgũkaranga na ũthondeke ũrĩa ũkwenda. Na waremwo nĩ gũthondeka ũrĩa ũkwenda, ũmwamũkĩre ũguo ahana. Na ũngĩona mũndũ waku ndaracenjia na wĩna bata nake, rĩu we nĩwe ũcenjagia ũka-adjust nĩgetha mũhote gũikanĩra mũndũ ũcio. You never get an angel. But you can create a small heaven. Njĩraga arũme atĩrĩ, if you want your wife to become an angel, tondũ ũngĩhikia mũraika, ũhikagia mũndũ. If you want her to become an angel, create a small heaven. She will automatically become an angel. But if she is a demon, then you created a hell. Yes. You got it right with that. Ndanyita. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ta rĩu ndugu ũcio ndĩmwĩre ndĩmũrie atĩrĩ, wa mbere nĩ athire na rĩu wĩna wa kerĩ na unagongewa. Do you want to tell me the problem is those women? No, no, no. I'm not blaming you. I'm not saying you are the problem. But ask yourself, kai Ngai athũire atĩ aheagwo andũ. Kana he handũ niĩ itamenyete gũtua matua makwa wega ta mũndũrũme. Tũraiguithania. Ũngĩgongewo maita ũngĩtigana ona tũtige kũgongewa, ũthiĩ rĩa mbere ũgĩe na mũtumia wĩ ta mũndũrũme, ũcoke mũtigane. I think nĩ ũrabatara kwĩyũria ciũria, ũcoke ũgĩre ũngĩ mũtigane. I think rĩu hau nĩ ũrabatara kwĩĩta kamũcemanio we wĩ ika. Arũme aingĩ nĩ mathiaga kũgĩra andũ nĩgetha ma prove that I am a man now. Na usifikirie tunaweza nitisha juu ulienda. Actually mimi nikirudi kwa soko ndirathiĩ njoetwo yenye yenya the hot cake. But in the process kana ũngĩgeria kwĩyonania ũrĩa wĩ njamba karau, ũgekora kĩrĩa wathiĩ warogota thoko rĩ, warogota kĩwaru gĩbuthu, tondũ ona ngoro ndĩrahonete. Na reke ndĩgũcoka njoke pointi ciakwa. He mũthuri njiguire auga atĩ ngoro yake nĩ yatigire yatihio mũno. Njuge ũũ, Yes. kĩhiko kĩhana boxing kana football. Kana any other game gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo mwena ũmwe tu nĩguo wĩna mahĩtia. Na kũngĩkorwo we ndũrĩ na mahĩtia mangĩ no nginya wĩtĩkĩre then I made the wrong choice. As long as mũndũ ũcio waku ndwanyitirwo ũkĩhikĩrwo nake nyũmba mwaka mũgima. Tondũ ona Jakubu nake nĩamĩkire mahĩtia nĩ ũndũ wa kuoya Lea na nĩangĩatirĩrĩirie ũtukũ arore rũcinĩ kĩrĩa oya. Koguo na korwo no kũ blame andũ blame nĩangĩ blame auge one of the blame is that I was not patient enough. Andũ aingĩ tareke ngwĩre nĩ ega mũno na kũ blame. People are good when something has failed in so many people's life. Wĩra witũ ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrĩ kũ blame, tũ blame pastor, tũ blame aciari a mũtumia, tũ blame mũtumia, tũ blame sister ciake, tũ blame kanitha, tũ blame Ngai, Ngai wetĩkirie nyingĩre o haha atĩa. But there are very few people who can say, I accept it was my mistake. Na nikio njĩraga ona airĩtu arĩa marenda kũhika, if you want to get married by a man who was married before, ũngĩenda kũhikio nĩ mũndũ wahikanĩtie mbere, one of quality ĩmwe iria ũkũrora nĩgetha ũmenye now this can become a husband, nĩ mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩ niĩ nĩ ndateire mũtumia wa mbere, nĩ angiaga, no na niĩ handũ ndarutire ũrimũ, I did not treat her well, na niĩ nĩ ndamũhũrire, nĩ ndamwarĩirie ũru, I cheated on her, na koguo rĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra, niĩ ngĩkwenda ũmenye atĩrĩrĩ I have my own problems, I have my own weaknesses, na mahĩtia makwa. That is a great and a golden man. But what andũ aingĩ twĩkaga atĩa? Ĩhĩ mũndũ ũcio anjĩkire, nĩ anumaga, atũraga atwara, wĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũrathiĩ kwao kwĩitũrũra, tondũ mũndũ wothe nĩendaga handũ angĩitũrũra na angĩthikĩrĩrio na athikĩrĩrio atakũnjanjwo. One of the greatest killers of marriage and an enemy of marriage is listening with a judgmental attitude. Mũtumia akwĩra harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra, ũke tene ũgakĩinũka, akwĩra mani ũmũthĩ rĩ niĩ ma ngũiguĩte tu ndirĩ haha tu ndona tũthiaga gũikara thĩ tũkaranĩria, ũkamwĩra rĩu kĩu nĩ kĩndũ gĩa kũnjĩtĩra, ũcio nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩra. Akwĩra rĩu rĩ tondũ atumia matithiaga direct choice, line ya mũndũrũme nĩ ĩthiaga straight line. Yes. Communication ya mũndũrũme nĩ straight line. Because as a man you are going direct to the point. Yes. And as a man he mũhunjia ũmwe nyendete mũno wa kũrĩa Nigeria ũrutanaga ũhoro wa marriage augaga atĩrĩrĩ, mũndũrũme acommunicataga for action, and a man communicates because he has something important to say. Yes. Mũndũrũme wothe akĩhũra thimũ tigambirie kũhĩga na kũmenya atĩ nĩ mũndũ akĩrakĩraga hau thĩ. Every man when he is calling, when he is having a meeting, he is having a meeting or calling because I have something important to say. No mũtumia wothe akĩhũra thimũ ahũraga thimũ because I have someone important to talk to. Yes. Ona no agũtũmĩre ka message thikũ ici twĩna tũindo tũratũmwo TikTok na WhatsApp, no agũtũmĩre ka message acoke akũrie atĩrĩrĩ nĩ wonire ka message kau ngũtũmĩire, there was a message akwendaga gũkinyia na mũno na ti ũndũ akwendaga kuuga, akwendaga kwaria na mũndũ wa bata, no rĩu nawe ũrenda kũigua ũndũ wa bata. So what is the first question? Uga. Andũ arĩa meragwo uga mũtiandĩke hau mwĩre sorry, na mwandĩke gũkũ TikTok. Yes. Uga. Ukwendaga atĩa? I imagine tu nimekumiss. Andũ a mũndũ meuge, oh thank you sweetie, I also miss you. You know, wanjie kwĩruta, wanjie kũgĩa na ũmenyo wa kwarĩria mũndũ, we hata mimi nimekumiss. Saizi niko job. Mko sawa tukienda ndagĩka 20 ikuĩte. Na ndagĩka icio 20 ciakira no mwĩte ũmwĩre atĩrĩ, ah wetetera nĩ ngũka twarie. But what would many men do? Yes. Uga. Uga. Ah, ndina ũru, wĩra ũhana atĩa? Ndikwega gũthiĩ na ũru ithe. Ũkwendaga atĩa? Tamaka no gũkũmici. We nawe kai ndigĩũka hwainĩ rĩu thimũ ingĩ nĩ nacio ti njega. Mũtumia ũcio akaigua ngoro yake yainama. Ya tuba. Na nĩguo auma rĩndĩ. Tondũ hau nĩ kwenda ũkururĩre atĩ a man speaks when he has something important to say. But a woman speaks because he has someone important to talk to. Mũtumia arakwarĩria nĩgetha ũigue thĩinĩ waku atĩ nĩ akwendete na nĩonaga wĩ mũndũ wa bata mũno. No we mũthuri ũrenda kũigua atĩrĩrĩ, Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũranjĩra? Ndĩrenda kũigua ũndũ wa bata. Koguo rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, rĩu twambĩrĩria kũrũa hau, twambĩrĩria kũrũa hau, rĩu nĩ twambia gũtihania ngoro. Mũtumia ũyũ, what will she do next? Ũngĩarĩria mũndũ na wone ndaragwĩtĩkĩra rĩ, wone nĩ wa face kĩndũ gĩtagwo rejection. Tondũ warikara tũkĩaria ũhoro wa S need, S ithatũ cia mũtumia, tũkiuga ya mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo security. Atĩ mũtumia nĩ ndakũigua I am secure. Yes. This is my man. Yes. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. This is my man. Na mũtumia ũndũ ũrĩa atigĩte mũno nĩ gwĩciria I am in competition with another woman. Koguo arabatara security. Na security ũkaga na ũrĩa arakwarĩria akaigua ĩ mũndũ wakwa nĩ ararespond wega. Aya, ũndũ wa kerĩ mũtumia ũcio nake bado nĩ arabatara support, kũigua I have someone who is my friend. No ithuĩ athuri tũĩ kama ni kama ni amenini, kama ame nilimuoa, hiyo maneno ilifanya nini ilisha. Koguo rĩ mũtumia wakwa akambia kũhũrĩra family ciao, akanjia kũmahe story cia gwake. Akanjia gũthiĩ saruni kwaria tondũ nĩ aigua importance ĩrĩa ndendaga gũkuonia wĩ nayo rĩ, nĩ wamĩaga. Then nawe what you do as a man, we nĩ ũgũtigana ndeto cia mũciĩ wakwa rĩ, niĩ ndikwenda gũcigua na andũ nakũ. Mũkanjia mbara. Na otherwise man, mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ya gũikara thĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, kanjĩra, and this is something I tell men, akorwo he arũme maranjigua ndĩmeraga, this is one of the biggest secrets that you can use. Yes. Mũciĩ waku ũrũgame. Ũkera mũtumia waku atĩrĩrĩ, ta nĩ tũikare haha ũnjĩre atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ niĩ itagũkenetie. Don't just say what, tiga gũtinda ũkiuga we ũrĩa ũtakenete, niĩ ndiendaga ona. Actually andũ aingĩ moĩ kuga ũrĩa matendaga. Niĩ ndũgacoke kũnjaria ũguo, niĩ ndendaga mũndũ ũranjarĩria ũguo. Why don't you tell your wife? Na rĩu niĩ my dear rĩ, niĩ ingĩenda ũnjaragĩrie. You know, that is a, aya nake mũtumia akauga atĩrĩ, wanja ndigakwarĩrie ũguo, we kaĩ ũnjaragĩria atĩa? Ũkamwĩra atĩrĩ, nawe niĩ ndiendaga mũndũ ũranjarĩria niĩ ta mũndũ ũtarĩ haki. Mĩario ĩyo ũraria niĩ ndĩrangenia. Nake akwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ hakiri ahikagia, ahikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ hakiri. Haiya, ũkamwĩra haiya, andũ auga atĩa? We tondũ wagire hakiri ũguo ũhana mwana. Nĩguo. Nake akwĩra rĩu rĩ, niĩ ndũkanjĩrire hakiri. Kwanza mũndũ, kwanza ona mũndũ ũtarĩ hakiri kwanza ahikagio nĩ mũndũ, akoragwo ahikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ mũtwe. Kaba ona kwaga hakiri na wĩna mũtwe, ũkĩra gũkorwo ũtarĩ na mũtwe tondũ ndũrĩ na mũtwe na ndũrĩ na hakiri, ndũrĩ nginya handũ hakiri cingĩkĩrwo. Ũkaigua mũndũ ũcio ciugo iria agũikia, the next thing you can do, no mũikirie ikobi kana ngu. Kana ngundi, nĩguo. Then the next thing nĩ cira, nĩ mwambie macira ma family. It is because of lack of wisdom. Cira ũkaneneha ũrĩa ũtarĩ wona. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ wega tũhutie hau. Nĩguo. Jakubu 5, James James 5. James 5. James 1. James 1. Jakubu ndiũĩ kana Jane egũkũ Apostle Jane atwĩre ibuku rĩu kana nĩo rĩtagwo James nĩo Jakubu. Jakubu ndĩona Johana, reke tũrore. James, tũrore ibuku rĩa James. Rĩo ndĩracarania narĩo, no ũthiĩ na mbere nĩ rĩtagwo Jakubu. Thiaga na mbere nĩ ngũkwĩra ndakinya ho. Koguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ andũ maririkane twaria ũhoro wa andũ ithatũ na twaciona thĩinĩ wa Proverbs 24 verse 3. Jakubu 5. Jakubu 1 mũhari wa 5. Jakubu 1 mũhari wa 5 nĩho ndĩ. Kauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩagĩte ũũgĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩkorwo nĩagĩte ũũgĩ-rĩ, nĩahoe Ngai ũrĩa ũheanaga, ũheaga andũ othe na ũtana, ategũkũmana-rĩ, nake nĩakũheo, nake nĩakaheo. Rĩu tathoma rĩngĩ wega. Jakubu nĩ ibuku rĩa James. Yes, Jakubu 5 mũhari wa 5. Yes. Nĩ njokagĩra ũguo haha mũno, sorry. Njũkaga haha ndĩrutanĩirie na njĩkĩte homework wega mũno. Koguo mũndũ ũrathikĩrĩria nake agĩrĩirwo gũkorwo na karamu na karatathi. Agĩka akĩandĩka. Rĩu niĩ thimũ ĩrĩa njagĩrĩire kũhũrĩrwo nĩ ya mũndũ ũrenda gũka mahoya, na mũndũ ũrenda gũka counseling, na mũndũ ũranjĩra, "Pastor Bull, nĩ ũtũrutĩte maũndũ mega, nĩ ngũgũra mabati merĩ ma kanitha, nĩ kũha, I'll give a seed of 500 or 1000 nĩgetha twoke kanitha tondũ nĩ ũratũhunjĩria." Good. Rĩu tũthomere mũhari ũcio rĩngĩ wega. Atĩ na rĩrĩ, Na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ. Mũndũ wanyu, my sister, mũthuri ũcio nĩ atuĩkire mũndũ wanyu. My brother, mũtumia ũcio woya rĩ, nĩ mũndũ wanyu. Na he maũndũ araria ũkona atarĩ na ũgĩ. Ehe. Yes, nĩ ahoe Ngai, ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana. Ngai witũ nĩ aheaga andũ othe. Mũndũ wothe ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kwenda tũhoe ihoya rĩmwe atĩ Ngai wa matu-inĩ, give us wisdom to live in this life. Akorwo wĩ mũhiku, wĩre Ngai, "Give me wisdom to live as a married man, as a married woman." Akorwo wĩ single, wĩre Mwathani, "Give me the wisdom to live as a single honorable man, as a single honorable woman." Ehe, akarĩkia na kuga atĩa? Atĩ we Ngai wa mũhoya. Atĩ nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana rĩ, nake nĩ akaheo. Harĩ kiugo kĩngenagia mũno, na kĩu nĩkĩo ngwendaga tũkue, ndiũĩ kana nĩkĩo tũkũrĩkia nakĩo, atĩ rĩrĩa rĩothe ũgathiĩ kũhoya Ngai ũgĩ, Ngai ndahana andũ, tondũ andũ nĩ akũmani. Ona niĩ, tiga nĩ ngĩnyitwo nĩ roho wa Ngai, nĩ njiguaga ona niĩ gũkũma andũ. Yes, roho wa gũkũmana. Na ũngĩenda kũmenya andũ nĩ akũmani, nĩ ũkore mũtumia akĩrutwo gũtwara ngari nĩ mũthuri. Woi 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 woi, nĩ haritũhaga, tondũ wamwĩra egate left, tondũ rĩmwe matimenyaga nĩ kũmaka, agataga right, na ũgakora nĩ akũmwo. Na haha nĩ njũĩ harĩ wa dada, angĩkorwo hahe mũndũ warutirwo ngari nĩ mũthuri, no akwandĩkĩre hau. Athuri nĩ makũmaga atumia ao makĩmaruta ngari mũno. Na kũrĩ atumia angĩ nao makũmaga athuri ao makĩtũruta makĩtũru magĩ mangĩkorwo ũkĩruga riko, tondũ nĩ athuri nginya cai tũrugaga na thaburia ta inya, o tũgĩetha ũgĩ, ũgakora nĩ wakũmwo, waikio kiugo, ũkauga ndigacoka riko rĩu rĩngĩ. No maandĩko marauga atĩrĩ, akorwo nĩ ũrenda ũgĩ rĩ, angĩkorwo nĩ wa notice atĩ niĩ ndĩna area in my life that I need wisdom, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga. And the good thing about our God, aheanaga ũgĩ ategũkũmana. Ngai witũ ndakũmanaga, na we can learn from our God maũndũ marĩa we ũngĩrirĩria kũmenya, atĩ kana mũtumia waku angĩrirĩria kũmenya, no ũmũrute ũtekũmũkũma. Nĩ korete andũ arĩa marakũmana thikũ ici mũno nĩ couples. And unfortunately you find that some couples even maribukaga their spouses in front of people. That is a lot of disrespect, atĩ ũrakũma mũtumia waku mbere ya andũ, ũracinũra mũthuri waku mbere ya andũ. No maandĩko mauga atĩrĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheana ategũkũmana. Rĩrĩa ndathomire kiugo kĩu, nĩ kĩandaũkire na njĩra nene mũno. Koguo rĩrĩa ndĩrathiĩ gũikarania na andũ rĩ, nĩ ngĩigua kũrakara tondũ nĩ ndĩramerĩte ngona ta matananyita rĩ, nĩ ndirikanaga atĩ we Ngai aheaga, ndamũhoya ũgĩ, aheaga ũgĩ ũcio atekũngũma na akahe. So our people, hwainĩ wa ũmũthĩ twa rĩrĩa tũkũhoya nĩ atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũhe ũgĩ, o ũrĩa ũheanaga ũtegũkũma andũ ake, tũgĩe na ũgĩ, nĩgetha tũgĩe nginya tũmenye ũrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, ũrĩa tũgũikara mũhuro ũyũ wa riũa, twĩna wisdom ĩrĩa ĩtagwo the godly wisdom. Na ngũgĩciria mũthenya wa ũmũthĩ andũ no manyite mũno mũno atĩ twarora twathoma, ndĩmacokererie o rĩngĩ, twathoma ibuku rĩa Thimo 24 verse 3, ĩyo nĩyo twambia nayo, twambia kũigua atĩ nĩ ũndũ wa ũgĩ nyũmba nĩ yakagwo. Koguo tona, koguo nyũmba ĩngĩakwo na ũgĩ rĩ, ĩngĩbomorwo na kĩ? Na ũrimũ. Na ũrimũ. Na no nginya tũkaiguithania atĩ marriage is for two mature people. Kĩhiko mũngĩnyitana andũ erĩ matarĩ agima kana mũndũ ũmwe mũgima na ũmwe wĩna ũrimũ, kĩhiko kĩu gĩtingĩgĩa na thayũ. Nĩguo. No mũngĩnyitana andũ erĩ agima marauga we can do this. Twĩna challenges citũ, twĩna mathĩna maitũ, but we are ready to move forward. Instead of fighting each other, we fight for each other. Na ngũgĩciria nginyĩte hau ũmũthĩ. Yes. Ndeto iria twaria nĩ nyuma na ndeto nyingĩ, no icio nĩcio ndaigua mũthenya wa ũmũthĩ iria ciuma kuo na nĩ ũgeithĩtio mũno mũno nĩ andũ aingĩ, na ciũria iria ci haha ngwenda tũrore o cigana ũna. Yes. Na imwe nĩ nginya mawoni, so waigua mawoni no ũrute woni waku kũringana na ũrĩa ũrakĩigua. Nĩguo. He mũndũ ũrauga cohi na Pastor Mũrĩega, niĩ wakwa rĩ nĩ kwaga kũhũrĩra nguo na kũndugĩra, niĩ ngĩmũhũra mbara nditũ akĩũra. Ũcio nĩ ũmwe, nĩ woni wake aragĩtwĩra nĩkĩ kĩramũgwire. Aya, ũngĩ ũrauga cohi geithia Pastor Ndegwa Bull sana. Niĩ ndĩramenyire mũtumia wakwa nĩ athiaga na cousin yakwa. It's now 9 months since we left. Njiguaga kũhikania ngethithimũko. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũirũ wa mĩgũrũ kuma kũrĩa Mwea. Aya, he ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, hello cohi, ũcangiri mũingĩ biũ, no love at all. Kĩu nĩkĩo kĩragia mũciĩ wake. Amba ũnyitĩrĩre hau kĩambĩrĩrie. Yes. Na kĩũria kĩa mbere rĩ, brother auga ndarugagĩrwo ĩna ndahũragĩrwo nguo, akĩruta mbara ĩmwe yarĩ njũru mũno itũra rĩu. Kĩũria kĩa mbere rĩ, yes, arutĩte mũndũ ũyũ maikarĩtie nake amũrutĩte kũ? What did they talk about when they started that marriage? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno. Number 2, no maikaranirie nake nĩgetha amũteithie kũmenya expectations cia marriage. What am I expecting? Yes. What are you expecting? Expect nĩ tũgatwarĩrie maũndũ macio marĩa andũ magĩire preparation, na rĩu arĩa mũkinyĩte rĩ, ona mũrĩ thĩinĩ wa marriage, it is important. Yes. You sit down and ask, what are you expecting from me? Rĩu akorwo mũtumia ndarugire brother rĩ, na nĩwe wamuoire ti kũringĩrĩrio rĩ, rĩu ũgĩ ũyũ twaigua tondũ nĩagĩte ũgĩ rĩ, agĩrĩire gũteithio agĩe na ũgĩ o ta ũrĩa Ngai aheanaga ategũkũmana. Do you get that? Yes, I do. Na gũtirĩ, na niĩ nĩ njugaga ndĩ ta Pastor Bull, ngoragwo ndĩ ambassador wa gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũhũra mũndũ mũgima. Ona mwana waku ũmũhũraga na ũgĩ, no mũndũ mũgima mwanyitani. Niĩ ndirĩ any justification hau, nĩ njũĩ andũ amwe matinyendaga na mananjĩra matirakena nĩ niĩ, but niĩ ndirĩ tũtirĩ twaiguithania na mũndũ ũrahũra mũndũ mũgima. Na nawe akorwo nĩ ũrahũra mũndũ mũgima, ũtwĩre ũhũragwo nũ. We ũrarũo ũhũragwo nũ? I've entered in my 14th year in marriage. Na nĩ ndanakinya hau na nĩ kũigua ũrĩa ndarĩrio nĩ mũtumia ũcio rĩ, nĩ ndĩraigua no nyende guoko gwakwa ta kũngĩrathiĩ ũthiũ-inĩ wake, ti kũmũringa, no nĩ guoko ngaigua ta kũretia, tondũ ũthiũ wake ũretia guoko gwakwa. No ngeuria ĩ naniĩ rũciũ rĩrĩa ngathiĩ njĩke kaũndũ gatangĩmũkenia rĩ, who is going to physically punish me? Yes. Koguo ngakĩona atĩ no twarie na mũtumia ũyũ na hoe Ngai kĩndũ gĩtagwo self control. Koguo brother, no nyende kũmenya genesis yanyu mwambĩrĩirie kũ. Kĩu ti gĩtũmi gĩa kĩiganu gĩa gũte mũtumia, tondũ akĩrĩ na mathĩna kana maũndũ marĩa magĩtũmaga akinye hau. Nĩguo. Na ona korwo no kũmũte no kũreka athiĩ. Number 2, ndaigua ũcio akiuga mũtumia wake athire na cousin yake. Matiganĩte mĩeri 9. Ũcio nĩ waganu mũnene mũno. Na arauga aiguaga kũhikania kana aiguaga njiguaga kũhikania ngethithimũko. Rĩu mĩeri 9 brother, ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩigua kũhikania. It is your healing season. Yes. Na it's time to reflect. Wĩũrie atĩrĩrĩ, did I make a wrong choice when I was marrying this woman? Don't blame yourself. No wĩũrie atĩrĩrĩ, do I have, ingĩrora maũndũ-inĩ makwa rĩ, do I have any cause? Yes. No korwo he handũ ndahanire Adamu ngĩtiganĩria mũtumia ũyũ, nake agĩũka akĩhenererio o ũrĩa Ivu ahenereirio nĩ nyoka akĩingĩra bo. So it's time for reflection, nĩgetha ũkĩambĩrĩria rĩngĩ rĩ, you are not going to make such a mistake. Yes. Ũhoro wa kuohera mũtumia ũcio kana kwaga kũmuohera rĩ, it is in your hands. Hau ndingĩkwĩra ũmuohere kana ũtige. We o mũndũ nĩ athikagĩria ngoro yake ũrĩa akwenda. Nĩgetha ũigue ka ũngĩigua ngoro yaku ndĩngĩona nĩ ũhoro ũcio rĩ, maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie andũ nĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Bible ĩtĩkĩrĩtie, no mũtigane nĩ ũndũ wa ũtharia. Wa mũico ndinanyita kĩũria gĩake. Ũyũ tu ekugaga o indo ekugaga no ũcangiri tu mũingĩ biũ. Kĩũria no kĩu. Na gwake gũtirĩ na wendo, no love at all. Kĩũria no kĩu, mũrutwo ana wapi? Nani, ni nani, who are you accountable to? Yes. Yes. Hii watu mnaoa huku kwa barabara na mnajifanya vichwa ngumu. I don't want to be. Kwanza rĩu acio mara ndikwenda ku blame aya maratũigua, no party nene ya nginya ona maratũigua rĩ, nĩ andũ mathũire na makanyarara pastors auga niĩ ndingĩtwarĩra mũndũ tani mũtumia wakwa, ndingĩtwarĩra mũndũ tani mũthuri wakwa, ataenda kuniambia nini my friend. Yes. Nĩ ũkũmenya kĩrĩa gĩtũmaga ũtware ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na ũmũrutĩre nguo akuone na no mũndũ. Nĩguo. Na kwarĩ ona mũgoa wa irimũ no mũthiaga thibitarĩ. Accident ciĩkagwo bara no mũkuagwo nĩ ngari. No mũhunjia ũmwe eka kaũndũ mũkauga niĩ ndigũtwarĩra mũndũ athiĩ niĩ mũndũ ndangĩnjikaria thĩ andare aranjĩra kĩ marriage does not have a formula. It has. Yes. It has a formula na kũrĩ andũ Ngai ahete ũgĩ na magathiĩ kĩrathi nĩgetha ũgĩe na formula. Ta coka harĩa verse 24 nĩgetha thomere acio maranjigua. Proverbs 24 verse 3. Thimo. Verse 3 verse or ũthomie verse 3 and 4. Yes. Ũthome verse 5. I hope kiugo kĩrĩa ndĩrenda kĩa tondũ verse 5 ĩrauga atĩa? Thimo 24 verse 5 ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mũũgĩ nĩwe wĩna hinya. Ĩni mũndũ ũrĩ ũmenyi nĩwe ũkiragĩrĩria ũhoti. Ũkiragĩrĩria ũhoti. Yes. Verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, amu ũgĩthiĩ itarĩ. Exactly. That is the verse I was looking for. Atĩ amu ũgĩthiĩ itarĩ, thiaga ũrĩ mũtarĩrie o wega kũrĩa kwĩna aheani aingĩ a kĩrĩra, gũtũũraga kwĩgangarĩte. Thank you, Jesus. Ũmũthĩ roho nĩ ararĩria andũ haha. Ũgĩthiĩ ita, marriage is a battle, my friend. Yes. Marriage is not a joke. Ũgĩthiĩ ita thiaga wĩ mũtarĩrie wega. Nakuo kũrĩa kũrĩ atarani aingĩ rĩ, andũ matũraga mekĩte atĩa? Megangarĩte. Nĩkĩo ũrona gũtirĩ na mwĩgangaro kũndũ gũkũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ Wednesday nĩ njũkaga harĩa show-inĩ ya mwĩgangaro gacũũ getagwo kwĩitũrũra, show ĩtagwo kwĩitũrũra. Nĩguo. Andũ maraga kwĩgangara tondũ nĩ maregire gũtarwo. Na maandĩko maugaga no kĩrimũ kĩũru gĩthũire gũtarwo. Koguo nĩ wega mũkĩthiĩ mũkĩingĩra mũndũ ũrenda kwambĩrĩria kĩhiko, please ĩtĩkĩra gũtarwo nĩgetha wenda kwĩgangara no nginya wĩke atĩa? Mũndũ ũrathiĩ mbara-inĩ nĩ ataragwo. Ndageria kweheria ndenda o kuoya igĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you. He mũndũ wakwa wandĩka haha auga atĩrĩrĩ, na gĩkĩ ndĩrageria gũcaria tondũ ngũrĩtie atĩrĩ nĩkĩ kĩragia kĩhiko gĩaku. Mũndũ ũyũ andĩka auga atĩrĩrĩ, yangu iliharibiwa na mama yake kupenda pesa, akawa anaita mtoto wake amtembelee, kumbe anamupeanaga kwa wanaume wenye amekula pesa yao. Sasa hivi aligoja mimi niende safari, wakabeba kila kitu kwa nyumba. Sasa saa hii hata mimi nalala bila kitu kwa nyumba. Na alikuwa na watoto wawili. Iyo ni imwe. He ukugite haha, mimi yangu tu ni moja. Mambo ya ulevi ya mzee. Mzee analewa kabisa. Ndoya iria itahanaine na icio ingĩ ũkwarĩrĩirie ũhoro wacio already. Yes. Ũhoro wa njohi nĩ tũrĩũka kwaria tondũ ũcio nĩ thĩna wĩ thĩinĩ especially wa Gĩkũyũ gitũ. Athuri nĩ maranyua mũno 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 na magathũkia mĩciĩ yao. Na Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoera andũ aitũ na kũmamenyithagia nĩ tũgoka twarĩrie tũigue Bible yugaga atĩ ũhoro wa njohi, especially kũrĩ andũ anini. Njohi arĩ andũ anini hatirĩ handũ encourage-ĩtwo. Koguo rĩu mũndũ wĩna mũthuri ũranyua rĩ, ũndũ ingĩkũ encourage nĩ maũndũ merĩ, ũhoere mũthuri ũcio na rĩrĩa ecoba ũkageragia mũno ũkamwarĩria na ũkamwarĩria we na njĩra ĩrĩa Ngai agũkũhe ya ũgĩ, na ũkamuonia ndũkenaga nĩ ũhoro ũcio. Na kũngĩtuĩka nĩ anyua mũno nĩ arutaga mbara na bunjo rĩ, nĩ njĩraga andũ Ngai nĩ etĩkĩrĩtie mũseparate, ti mũ divorce, ũhe mũndũ ũcio kanya ka mĩeri 3 mĩeri 5 nĩgetha anjie eyethe na amenye nĩwe ũnendaga gũthiĩ kũ. Nĩguo. Ũhoro wa atĩ ũcio sijui mamake anamuuza, nĩ twacoka oro hau tuma atĩ nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra ũgĩ, indo njega nĩ cirehagwo thĩinĩ wake, nyũmba nĩ yakagwo nĩ ũndũ wa ũgĩ. Koguo rĩ, haha nĩ mũndũ ũtarĩ na ũgĩ, nena mũciari ũtarĩ na ũgĩ, na mũndũ ndakana blame mũciari wake atĩ nĩamũrehere ũru. When you are above 25, you no longer speak about your background. You are the background now. You are the background now. Koguo mũndũ ndakambũre mũciari wake nĩamũrehere ũru, rĩu nĩ it's your time. No ngũcoka oro harĩa ũgĩthiĩ mbara-inĩ ĩyo ĩtagwo kĩhiko rĩ, no wagũtarire. Good. Good. Thank you mũno mũno mũno, nĩ twakena mũtungatĩri na tũgagĩkena mũno mũno mũno. Tũrehoka no tũgũthiĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũrehoka o harĩa tũrahota gũkorwo tũkĩrũgamia ihiko nĩ cirarũgama. Nĩguo. Na Ngai nowe gũthiĩ atuĩkĩte wega. Nĩ warĩkirie mwako, hihi ũgĩ nĩgetha ngũhe kamweke mũndũ ũngĩkĩenda gũkorwo agĩkĩgũra ibati kana ona gĩtĩ, ũkĩmwĩre angĩkũgũra akĩgũra atĩa? Wa mbere nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kana mweke ũcio ũheaga. Thank you. Na o ta ũrĩa ndĩmwĩrire ngĩtagwo Pastor Ndegwa Mbuna, hunjagĩrio kũrĩa itũra rĩa Rũirũ. Yes. Tuge no tũrathiĩ na mbere na gwaka, na nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ andũ manaigua mũgambo wakwa na ngamarathima na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo kwambĩrĩria mweri ũyũ nginya Sunday ya mweri 5 nĩrĩo tũgakorwo na climax ya special giving Sunday, Sunday ya mweri 5, na mũthenya ũcio nawe sorry nĩ ndakũnyita ũgeni mũno. Asante sana, nĩ tũgũbanga na nĩ ngoka ũke, tondũ na rĩu we area icio no area ciaku. Nĩguo. No rĩu nĩ twĩhingũrĩte mũrango, nĩ tũrabatara itĩ, nĩ tũrabatara kũrĩkia gwaka obici. Yes. Na gwakĩra ciana, ona kanitha tũtirĩ twahota nginya gũthiminda na gũthondeka harĩa mbere, nĩgetha ona andũ aya magĩũka rĩrĩa maroka obici magakora handũ hega. Koguo mũrango nĩ mũhingũre, mũndũ ũngĩigua pastor no ngũgũrĩre mabati merĩ, ibati rĩmwe tũrabatara mabati ta 25 na ibati rĩmwe nĩ ciringi 1000. Nĩguo. Andũ nĩ makoretwo ona kanitha-inĩ makĩgũra, na tũrenda gwakĩra ciana, ciana nĩ irabatara, tũrabatara gwakĩra twana tũrĩa tũnini na teenagers, na maũndũ macio nĩ twetĩkia Ngai mweri-inĩ ũyũ nĩ tũkorwo tũkĩmeka. Hingũre mũrango nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda nginya kũnjarĩria kana gũka kũnyona kanitha-inĩ. Nyonaga andũ mũthenya wa Thursday, na tũkĩranaga mũthenya ũcio nĩ wa counseling, ũgagĩũka na ũgagĩũka wĩharĩirie tũgakĩaranĩria. Namba yakwa ĩrĩa ũngĩhũthĩra kũnjarĩria nĩ 0721 151 743. 0721 151 743. Nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ kana no thiĩ makanitha-inĩ, na ndĩmeraga mũthenya ũrĩa itangĩoneka niĩ nĩ mũthenya wa Sunday mathaa ma kuma rũcinĩ nginya thaa 8. No mũngĩbanga semina kwanyu thaa 8:30, thaa 9, mathaa macio nĩ ngũka nĩgetha tũhoe na inyuĩ, tuweke training ya couples, tuko na seminar ya couples tukahoya hamwe, seminar ya vijana, no mũnjite kwanyu. Namba yakwa rĩngĩ nĩ ũndũ wa arĩa mangĩigua no mende kũnjarĩria, no ũnjarĩrie ũndũ wa mahoya, no wende gũtũma support yaku tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai, nĩ 0721 151 743. Namba ĩyo na arĩa matarĩ Kenya no ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp, na nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo kĩnene mũno. Koguo nguga Ngai witũ amũrathime arĩa othe mwananyitĩra this ministry na mwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa ũyũ njĩkaga, Ngai witũ aromũrathima, na arĩa mwĩna ihiko cianyu irũgame, na niĩ nĩ hoyagĩra ihiko irũgame na no ngũthiĩ na mbere gũcihoera. Arĩa mũndũ e single, Ũkirĩrĩrie na weterere Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Amen. Amen. Tũhoere nĩgetha tũrĩkie. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we wahingũrire gĩthima gĩkĩ Jehova Ngai, tũkaga mathaa maya na nĩ mathaa matahithĩkĩte mbere ya maitho maku Ngai wa matu-inĩ. Gũkũ gwitũ Kenya Mwathani nĩ thaa 9 ithaa rĩa mahoya, mathaa marĩa tunangaga macoki mothe ma caitani, na tũkaunanga ihingo ciothe na mĩgĩko yothe twanaigĩrwo, ona Mwathani ithimi ciothe twanekĩrĩrwo, na noguo twatangatha thĩinĩ wa Jesu Kristo gũtirĩ gĩthimi kĩna hinya. We tondũ Ngai witũ nĩ tũĩ twagwĩta nĩ ũiguaga, na twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga. Twagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩ haha, either e Kenya kana e diaspora kana kũrĩa guothe arĩ, Jehova Ngai ũrahĩtũkĩra through difficult time nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩake ona kĩhiko gĩa ciana ciake, na akahĩtũkĩra maũndũ maritũ rĩngĩ nginya magatũma arware high blood pressure, angĩ makarwara Mwathani ulcers, angĩ Mwathani makaigua mena stress, ona angĩ Mwathani mathiĩ to an extent of having depression. Nawe Jehova Ngai ũhutie ngoro ciao, ũtuĩke wa kũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Kĩo gĩthima gĩkĩ kĩa Inooro FM, ona gũkũ online Inooro FM na Inooro YouTube, Mwathani guothe twaria kĩrathimo. Aya matũroroge me diaspora, ũromarathimo ũromeka wega. Na aya Mwathani makũnyitanagĩra na niĩ kũrĩa TikTok, ona marathime no meke wega. Jehova Ngai kũrĩ andũ makũnyitanĩra na ithuĩ maiguithĩkĩte thĩinĩ wao atĩ kĩndũ kĩrĩa angĩruta kana arute as a seed kũrĩ ndungata ya Ngai, nake nĩ akwamũkĩra kĩrathimo. Kĩrathimo gĩgũtũma marriage yake ĩhone, kĩrathimo gĩgũtũma ona agĩe mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake, ona kĩrathimo gĩkũmũkinyũkithia nĩguo weke. Marathime no meke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo. Nake coindaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ũthiĩ na mbere na kũmũrathima oro hamwe na Inooro yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Tũgũcokeria ngatho na nĩ bũrũri witũ, tũĩ nĩ gũtũhe thayũ na nĩ gũtwĩka wega. Rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrokumio na rĩngĩrogocwo. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia, twauga nĩ wagĩrĩire. Wĩ Ngai mwega na mũtugi, we nĩ ũtũiguaga twagwĩta na nĩ ũtũcokagĩria Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio. Gĩthiĩ na mbere na gwĩka andũ aku maũndũ mega. Ndaregana Mwathani na mĩhĩnga yothe ya caitani, ndaregana na Mwathani na foundation ciothe, every evil foundation, magongona mothe na maroho marĩa maragia igũrũ rĩa families, arĩa marĩa maugaga mũndũ ndagatuĩka na ndakagĩa mũciĩ, nĩ twaregana namo na twatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Kũrĩa kwagĩte ũũgĩ, twahoya Jehova Ngai ũhe andũ aku ũũgĩ. Kũrĩa Mwathani kũngĩkorwo nĩ attack either from the family, either from the devil gũthũkia mĩciĩ, nĩ twaregana nacio na twatangatha ũhotani wa Ngai. Twatangatha mweri ũyũ wa 9 no nĩ mekũgacĩra na nĩ mekũrathimwo. Wendo-inĩ gwaku Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia. Amen. Rĩa mũico namba yakwa nĩ 0721 yes 151 743. Ngoragwo haha itũũra rĩa Ruiru o haha bypass, na o toguo ndamwĩra kumania mweri ũyũ nginya mweri 5, Sunday ya mweri 5 tũgakorwo twĩna climax ya special giving na towards kũrĩkia wĩra ũcio wa kanitha, nĩgetha rĩrĩa mũgũka mũgakoraga handũ hega tũngĩgocera Ngai hamwe na tũngĩaranĩria. I love you all. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you very much. Nĩtwakena mũno. Yes. Ũgĩe na ihinda rĩega na Ngai agĩgwĩke wega. Barikiwe sana. Thank you, thank you, thank you. Oh yeah, so tuma nake etagwo Pastor Ndegwa Bull, niwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twakĩaria na hatirĩ ũndũ ta nganja ngwĩcirio nawe nĩ wagĩkorwo ũkĩigua maũndũ. Angĩkorwo hihi rĩngĩ kĩhiko gĩaku gĩtirathiĩ wega, nĩ njũĩ nĩ wakĩigua o maũndũ merĩ matatũ, na nĩ njũĩ nĩ wanyita o maũndũ matiganĩte. Rĩu rĩ, thaa ici ngĩrora ndĩrona nĩ thaa 9 na ĩna ndagĩka 16, thaa 9 na ndagĩka 16. Ũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, tũrũgie ithaa o ũguo, tũkorwo tũgĩkinya matuka-inĩ oro kidogo, tũgĩcoka rĩ tũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe o wega. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. We makĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Oh, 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 oh. We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Ingĩkũigania Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩguo kwamũkĩra Maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 415 hash. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Nĩguo kwamũkĩra Maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 415 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũthamaki wa Ndamathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka, kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu. Gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega, e thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria. Erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩũgakinyanĩra, ndarora na maitho ngona ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu. Ĩndĩ roho ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ nyamũtũmĩte mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio nyamũ ĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wa ma ĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutane ũrutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ na amwe mahoyage arĩa akuũ mũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ na amwe makĩta Ngai ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio. Ũgaitĩka thĩ ũtonye andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire mwana akaruma mũciari mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana mwana akoraga mũciari ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamũ ngoro ciao nĩikarũra biũ ona gũkĩra nyongo nĩmakarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sondomu mehia ma mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio. Maguta matikera andũ merire makamenya ũhoro wa ma no matikaũheana makaheanaga ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio. Oh yes, rwĩmbo rwega biũ biũ rwa Samiro ngũrĩtagwo thamaki wa Ndamathia rwĩmbo rwega biũ rũu nĩ rwake rwerũ. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9 ina ndagĩka 28 nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana na nĩma nĩ ndĩrona nĩ mwarahũkĩte wega na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũragĩthiĩ tũtwarithanĩtie. Asante sana, thank you very much. Kamũira nyambĩrĩirie kũrora ndũmĩrĩri cianyu nĩ wega nyambe ngũririkanie atĩ PCA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na bamĩrĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa ordination kana kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub kũrĩa Karen Shopping Center, na nĩ mũthenya wa Sunday ĩno ya mweri 7 tarĩki mweri 7 mweri ũyũ wa 9 mwaka ũyũ. Tũkambĩrĩria igongona rĩrĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na gũka gwaku, mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ũgakorwo ũkĩamũkĩrwo na ngatho. Ũkai tũrehe mawĩko ma Jehova, tũgĩkĩra woira kwamũrwo kwa ndungata ĩno ya Ngai, ndungata ya Ngai kana Reverend Mũturi wa Mũirũ. Nĩ Sunday kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kanitha wa PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub kũrĩa Karen Shopping Center. Oroho hihi we wĩhokagĩra ũũ andũ arĩa wendete, nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, ona nũ ũcio wĩhokaga rĩrĩa ũcereirwo na nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkinya gwaku, nũ ũcio ũngĩta wĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege, wĩ kũrĩa wĩkenagĩra, ona wĩ handũ hothe mathaa marĩkũ kana marĩkũ, na akorwo agĩtiga mĩhang'o yake noke nĩgetha akorwo agĩgũkinyia kũrĩa ũthiaga. Rĩu thikĩrĩria, tũrakũrehera WeGo. Rĩu tũrakũrehera WeGo ĩrĩ njĩra njega makĩria na ĩrĩa nĩ thũrime na njĩhokeku ya gũkua, na ĩno nĩ ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customer rĩu nĩ maraheo cashback marĩhi, cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha wĩgĩre app ĩno ya WeGo no gũthiĩ harĩa Play Store kana App Store ũkorwo ũkĩ download app ĩyo, no kana ona no ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 wĩgĩre na app ĩyo thĩinĩ wa thimũ yaku. No ũtũme kiugo, no ũtũme rĩtwa WeGo. WeGo ũrandĩka W E na E G na O, WeGo kũrĩ 20425 kana ũkĩ download harĩa Play Store kana App Store, onawe ũkorwo ũgĩkuo wĩna ũcamba. Tũrauga WeGo, let's go. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tũgekenera na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa app ĩno ĩrĩa rĩu yũkĩte gũkorwo ĩgĩteithia andũ ona makĩria. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yakwa ndĩrehoke ĩno nĩ yagĩrire. Yumanaga thĩna, tareke njigue yumanaga thĩna. Hello Inoro. Choi. Kũrathiĩ atĩa Njoroge witũ? Gũtirĩ na ũru. Good. Tũtikĩrĩ o kuo. Nĩ ndakena gũkũigua. Ona ndakena mũno, reke ndĩmaikie kuo. Karibu sana. Njĩre Mwangi wa Njogo na Macharia Mũkũrinũ mokĩre na mĩrĩ wa Kanyanjara na mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Mũndũ ũguo tũtitũ wa cai ahe andũ cai biũ nĩ nĩ okĩrire. Nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Ithaa Gaceri wa Rumagogo na Matũngũrũ arĩ Nyonjoro rĩ. Wa Bidani na mũndũ ũgwĩtwo wa Matũngũrũ, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Mũgwa Bidani rĩ. Na J.M. Menge. Yes. Andũ a Kĩhuyo aje magĩthoko na mũtumia wake Mary wa Mbui. Andũ a Nyamamithi mangeithirie mayanti arĩ o kũu gwĩtwo mangĩtua Ngai wa Thanya hamwe na mũthuri na bamĩrĩ yake. Nĩguo. Mwangi Ndawa arĩ Thubukia rĩ. Na Mũkristo rĩ Jino arĩ gũkũ Nyeri town wa Kamaru na akũmenya rĩ. Othe magĩũkĩre kinya Nancy wa Kabaru. Asante. Ĩĩ no gĩe mahinda mega Chohi ĩ. Thengiũ mũno mũno Njoroge, ndakena. Ĩĩ na Wanjohi wa Mũthwaini ũkĩrĩ Wanjohi wa nyingĩ. Thengiũ mũno, gĩa mahinda mega. Thank you, thank you, thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo, nĩ arahũkire oro wega. We nĩwe ndĩroria kana nĩ warahũkĩte. We ndiũĩ kana nĩ warahũkĩte, ndiramenya. Angĩkorwo ndwarahũkĩte, nĩ wega warahũke nĩgetha tũgĩtwarithanie twĩ nawe wega. Arahũka oro rĩu ũnjĩre angĩkorwo ndũrĩ ũrarahũka. Cohi. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Niĩ ndirĩ na kaũndũ, ũcio nĩ Mũkristo Region wa Subukia kuma haha mũciĩ mũnene wa Nyeri town stage ya gatagatĩ. Karibu sana Mũkristo. Na nĩ wagĩtũtwarithia wega kuma harĩa tũkĩarahũrana, watũrehera ndagĩtarĩ, rĩu nĩ kwarahũrana. Rĩu wagĩtũgĩthiĩ ũgĩthiĩ wega ĩ. Thengiũ mũno. Na ningĩ rĩrĩa magĩikara haha mũtambo-inĩ matigategetwo nĩ mũtambo. Nja wĩna mũthuri njendete mũno na ngarutĩra ngũbia ũgwĩtwo George Fashion endagia nguo njerũ gũkũ Nyeri town stage ya kĩanda arahũke. Mũndũ wĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na mũndũ wĩtwo Mwangi Ndawa na mũndũ wĩtwo Anyambura Vincent Ndithate, mũndũ wĩtwo Zakayo wa Subukia na mũndũ ũgwĩtwo Ndereba Moka Njoro ĩ. O ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi wa Kĩgoi na mũndũ ũgwĩtwo Peris wake na mũndũ ũgwĩtwo Ũruco wa Twana othe ĩ. Marahũka tuikonane rũciũ baba. Ah, hatirĩ ũndũ ta nganja, thengio mũno, asante. Asanta. Good. Oh yes, 0722 200 720, 0722 200 720, ũgathiĩ ũkanyandĩkĩra na nĩ ngũkĩmĩona ona harĩa ha 22989 nĩ nguona. Hello. Eh, hi Blue. Eh, vipi? Landa. Ah, mimi niko salama sana. Ngetwo Dama kuma Karatu ĩ. Dama wa Karatu, thengio mũno mũno mũno. Warahũkire? Ah, ũrenda twarahũre ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Warahũre Gatiba, Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Ĩĩ. Na wa Mũngai na gaceri gake. Aha. Wangi Njogo. Nĩ wa Cai. Ĩĩ. Wa Kamanũ. Ĩĩ. Nĩ Emma ka Mũrang'a. Aha. Paulo Ngũgĩ, Stephen Ngamba. Ĩĩ. Wangi Ndawa. Aha. Gĩthenya na Peter Serere na Gĩthĩna rĩ. Ĩĩ. Nĩ bamĩrĩ yothe ya Mũruo marahũke ĩ. Ĩĩ. No ndũmĩrĩri nĩ gwatitũ wa nĩ gwĩtitũ wa cai ũmwĩre atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Manyamũ nĩ mahĩu. Aha. Wa cai ndamarugaga mandazi. Ĩĩ. Ini na customer ciakwa ciothe ciarahũke. Thengio mũno mũno mũno. Ah, karibu sana. Asante. Haya, we nĩwe ndĩrenda kũigua kana nĩ warahũkire. Ndenda kũigua kana nĩ warahũkire 0722 200 720, ũkanjarĩria no nga ũkakĩnjĩra watũthikĩrĩria wĩ mwena gani. Nĩ ngũkena na nĩ ngũigua wega mũno. Nĩ kĩroko kĩega na no nginya tũgekenera, na ngĩkwĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Ladies Wednesday, koguo no wega ũgagĩkorwo nĩ ũragĩtambũra o ma ladies, ũgakorwo ũkĩmatambũra hau nĩgetha onao magagĩkorwo marĩ andũ marakĩmenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. 0722 200 720 nĩngũkorwo ngĩcokereria oro rĩu, wikare oro hau. 22989. Wambataga Shilo kũrongoria Ngai, ti wĩra wa mana nĩ ũkoragwo na umithio. Kana kũrongoria ruo rũmũtindĩkĩte, macemania na Eli gũthĩnjĩrio kĩngata thĩna. Wĩthiĩre na thayũ Gĩkinyũkio kenete, Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Wĩthiĩre na thayũ Gĩkinyũkio kenete, Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Arũrigi menako ũgũthimagĩra irathimo, irathĩro ndũngĩthiĩ mũno, ithũĩro nĩ gũkunderie. Tũirio no tũiria rĩmwe, ũcio gũtirĩ na mwĩhoko. Ngai ũrĩa arongoragia, aiga thĩna ũcio ũkinye mũico. Wĩthiĩre na thayũ Gĩkinyũkio kenete, Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Wĩthiĩre na thayũ Gĩkinyũkio kenete, Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũhe hinya na wathani, magũkiria kĩgongona kĩanagĩrĩra kwaga. Tikĩo ũtarĩ kũrĩagwo na kĩnyũrũri, Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, amũrongoria nĩonanoiga. Wĩthiĩre na thayũ Gĩkinyũkio kenete, Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Wĩthiĩre na thayũ Mũtararĩko mwega wĩthiĩre na thayũ kinyũkĩ ũkenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku wĩthiĩre na thayũ kinyũkĩ ũkenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Ũrorathimwo ũkiumagara wĩra-inĩ wonage umithio mĩgũnda-inĩ kũgĩe maciaro ũrathimwo njiaro-inĩ ciaku mahiũ-inĩ ũrathimwo ũrathimwo itũũra-inĩ rĩanyu mũrũ ũngĩga kũgeta ũthĩnjĩri ũgakwarĩrĩria wĩthiĩre na thayũ kinyũkĩ ũkenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku wĩthiĩre na thayũ kinyũkĩ ũkenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Accord Records. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Msaendelenyirie mwathani mũrĩkĩrĩma-inĩ agĩgũthaitha mũno enyiĩtie nĩgetha we ũmũigue nĩwamwĩrire atĩ wendo ũyũ agakũrakara ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩwamwĩrire atĩ wendo ũyũ agakũrakara ũiyũrĩtwo nĩ tha ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kũhithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha ona niĩ nĩnyiĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngoro na ndũkahenjekete mwathani ndikaregwo nĩwe ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kũhithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie Ndĩrirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani, ndakũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku, ningĩ ndũkae gũthengeria Roho waku Mũtheru, we Mwathani wakwa, ningĩ ndũkae gũthengeria Roho waku Mũtheru, we Mwathani wakwa. Nĩnginyĩrie wega waku Mwathani, nyone ũtugi waku, tiga kũhithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Baba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia, ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda, no ĩndĩ ngoro ĩrĩa ĩnjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira, no ĩndĩ ngoro ĩrĩa ĩnjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira. Ĩnginyĩrie wega waku Mwathani, nyone ũtugi waku, tiga kũhithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Oh yes, rwĩmbo rũthaka mũno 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 rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Bideni, rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo nginyĩria wega waku, rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici ĩtigĩtie ndagĩka 14 nĩgetha ũkorwo ĩkĩhanda thaa 10. Team thererũka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra haha nĩgetha makorwo magĩgũtwarithia wega na maũndũ magĩkorwo me sawa, na ngagĩcokia ngatho. Thank you very much we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa gwa 22989, kana ona kwandĩka kũu gwa 22989. Mũrĩ andũ a bata mũno mũno mũno. Na mũndũ ũranjĩra rĩu gũthakĩte rwa mbere rũinĩtwo no ruma rwa mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ na Roda, Mũkuhĩ na sister yake wĩtagwo Roda, etagwo Roda, ũtareke ngũconfirmĩre oro rĩu, nĩgetha ndũgagĩkorwo ũkiuga yes. Hena rũrũ ĩtagwo Roda Sulaiman na Grace Mũkuhĩ, rwĩmbo rwĩtagwo wĩthiĩre na thayũ. Koguo no ũkorwo ũgĩkĩrora hau, nĩ ũkũruona oro kũrĩa. Ndĩrenda kũigua kana nĩ warahũkire harĩa ha SMS. Aya, 0722 200 720, 0722 200 720. Ndona mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Kĩmĩtĩ wa Mũrĩu, mwarimũ Kĩmĩtĩ wa Mũrĩu wa kũrĩa Buchana Primary na Junior School kũrĩa Gatũndũ North, aranja twĩ hamwe mũno. Aha, nĩ ndamuona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu, asanti. Nĩ ũyũ ũngĩ. Hello Inoro. Aya, 0722 200 720, kaingĩra hau, maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Nĩ nguonete mũndũ ũngĩ wagerera kũrĩa kũngĩ kwa WhatsApp. Aya, nĩ nguonete rĩrĩ, nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Pastor Gatiba handũ akĩrogo. Hello Inoro. Good morning. Good morning. Yes, this is the end of the lane. Ah, karibu sana mũico wa reri kwĩrwo atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ ndamũigua Njoroge wa Kĩhiyo, wa cai ũyũ wa JM Nenge, wa Kabuci na Sakaya, wa Matũngũrũ, na mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bindani, mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ, Mama Neliasi. Aha. Aikari othe a Nanyuki maikare hau Inooro-inĩ. Thengiũ Cai. Ah, thank you muno muno muno, asante. 0722 200 720 tukirikiria thimũ ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tukĩrĩkĩrĩrie. Twatigaria ndagĩka nini mũno, koguo angĩkorwo aha mũndũ ũgwĩtwo Tito wa cai yake ĩ haha. Tito, Soi, kũrathiĩ atĩa? Wega biũ ĩ. Ehe. Wagĩkinya Marigiti ũcio akĩrĩ Tito wa cai wa Marigiti. Ũrenda twarahũre ũ? Reke twarahũre mũtumia ũcio ũgwĩtwo Ndama wa Karatũ, nĩndamũigua ĩ. Hello. Ehe, nĩ ndakũigua. Ndama wa Karatũ nĩndamũigua ĩ. Yes. Wagacori o rĩ magogo rĩ. Ehe. Njoroge wa Kĩguũ na Wakamano wa Kĩrere rĩ. Ĩĩ. Nginya wa Buranjĩ wa Kĩkũpĩ na Pastor Gatiba Mwangi Ndawa, Aha. Menge na Thauri wa Engineer rĩ. Ĩĩ. Othe nginya Paul Ngũgũ wa Kĩbaũ na wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Peter Gĩthĩi na matindie thayũ. Ĩĩ, asante. Ĩĩ, thank you. Thengiũ mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Tito wa cai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti. Aya, tuoye ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. 0722 200 720 tũkĩarahũrana kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. No ũkorwo hihi nĩ ũkiumire nyũmba na he mũndũ mũkwĩranĩte nĩ mũgũgĩcemania. Hello Inoro. Aya, ngwĩciria network onayo ĩna gathĩna kidogo, no nĩ wega ũthiĩ kũrĩa gwa 22989 wona waingĩra kũu wanjarĩria nĩ nguona SMS yaku na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega. 22989 wandĩka hau itakuwa inanifikia vizuri sana. Twatigia ndagĩka nini mũno, ngorwo ngiumagara timu ya thererũka ngorwo ĩkĩingĩra haha. Wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩwe wĩka rũgendo tũtwaranĩte, ona ikĩro no iria wonagĩria. Ndahoya ndũkanae kũnogio nĩ niĩ, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tikumenya, Tikumenya nĩmenyete gũtũũra, tikumenya nĩmenyete kwĩgita. Ndingĩhota, Wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tikumenya, Tikumenya nĩmenyete gũtũũra, tikumenya kwĩgita, tikumenya nĩmenyete kwĩgita. Ndingĩhota, Wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Thabarĩ ĩno nĩkoretwo na tũng'ũrĩ, ona ithioro nyingĩ mũndũ angĩũrĩra, no gĩcoka gĩaku no kĩnũmĩtie. Tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tikumenya nĩmenyete gũtũũra, tikumenya nĩmenyete kwĩgita. Wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tikumenya nĩmenyete gũtũũra, tikumenya nĩmenyete kwĩgita. Wewe mũira Tikumenya kana kũhĩga. Nĩwe, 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 tũra naniĩ. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln. Rwĩmbo rwĩtagwo kinya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai. Nĩwe ũkũnjĩrĩte ndĩmũthakĩre itanaumagara na rĩu tondũ nĩ ndakĩona mũndũ ti wa Karura nĩ agĩkinya. Karibu sana. Good morning. Uko fiti? Niko salama kabisa. Ah, good. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ngatho kwĩ Ũrĩ Ngai. okuo kuma Rĩrĩgana. Kuma Rĩrĩgana. Ah, uko salama Kristo akamenyerera na agakũrora wega biũ. Akanjĩka wega. Akahe kanya kangĩ ga gũkorwo ndĩ haha. Yes. Let me tell you, ngorwo he kĩrathimo andũ makoragwo makĩoya na itherũ. Nĩ kĩrathimo gĩa gũtigana na kuonana. Matukũ tũratũra. Mũratigana na mũndũ. Rũciũ ũkaigua ndeto. Ũkaigua nĩ arathire. Eh? Na kuona Ngai nĩ etĩkĩra tũkĩonane o rĩngĩ rĩ, ngakiuga rĩtwa rĩake rĩ rĩgocagwo. Rĩrokĩgocwo mũno makĩria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩ mwega. Ndĩ na ũhoro mũingĩ mũno thĩinĩ wakwa ũrĩa Ngai andutĩte na akanjarĩria na agatũma hihi ndĩkĩmwende mũno makĩria. Na nĩ ngwĩtĩkia atĩ o ũrĩa ũkĩhe kanya no ngĩthiĩ ngĩgayana na ciana ciake. Ah, good. Tondũ ndakĩenjaga gĩthima nĩgetha gĩikare oro ũguo. Abana. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nawe wĩ gũkinya kũndũ gũkũ rĩ, Yes. hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu kanya wĩ nako. Nĩguo. Nĩ ũgũkorwo ũkĩnengere Ngai agĩkũhe kanya kau ũrahoya. Na nĩ egũkũnengere nĩgetha ũkĩarangie na ciana ici ciake. Nĩguo. Na maũndũ magĩkorwo me mega. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ kũrĩkia ndarĩkĩrĩria. Nĩguo. Rĩu ngũtigĩre mwĩna mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Wangeci. Mũtindĩke hau hangĩ. Ngĩũka rĩ, harĩ rwĩmbo wathaka rwa mũndũ ũgwĩtwo Sami Irungu. Yes. Na ngwĩciria nĩ rwerũ mũno makĩria. Yes, rwetwo rĩrĩ matukũ ma Ndamathia. Yes. Something Ndamathia. Na rwĩmbo rũu rĩ, harĩ ũndũ ndera Ngai tu. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, Ũthamaki ũthamaki wa Ndamathia. Yes. Ũraria ũhoro wĩgiĩ matukũ ma tene ũrĩa magakorwo Ma matariĩ. mũico, ma Ma mũico, mũico. ma marigĩrĩrio. Na maũndũ marĩa mothe araina rwĩmbo rũu rĩ, nĩ tũmonete. Nĩ tuonete andũ makiuga nĩo Mesia, nĩ tuonete andũ makĩendia na makagũra kanitha-inĩ, you know. Ona ica ikuhĩ kwĩ riboti ĩrokire ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa oragire brother yake kũrĩa ngwĩciria Qatar. Ti ũndũ mũgeni mũno matũ-inĩ maitũ. Na atĩ aciari nĩ makaruma ciana na ciana nĩ ikaruma aciari. Harĩ ũndũ nderirĩria tu kwĩra Ngai nĩ atĩ ona maũndũ macio mothe magĩkĩkaga rĩ, Ngai ugaga atĩ kũrĩ andũ ake akahitha, agetĩkĩra gũtũtua matigari. Tũtikanarume ciana citũ, itikanatũrume. Atĩ hĩndĩ ĩyo matukũ macio rĩ, andũ nĩ makanyarara wĩtĩkio na manyarare ũndũire. Ta imagine andũ mataretĩkia Ngai na ona ũndũire-inĩ Na matirĩ ho. ũndũire matirĩ ho. Andũ acio nĩ Andũ acio gũtirĩ kĩndũ mataretigĩra. Ĩ? Rĩu kana wona nĩ ũronire ka video ka mũirĩtu ũroire kĩrĩkanĩro na aragĩtarũra. Aca ndirona kau ndionete. Nĩ karatrend. Kangĩ karonania mũtumia wĩna kabaika ningĩ arahunjia kanitha-inĩ. Yes. Kau orako ndionete. Macio mothe Ĩ, no marahanĩka. Na nĩ ũrakĩigua nginya anabii nĩ marauga ũrĩa megwĩka andũ, angĩ nĩ mekũmahinga matigũkorwo magĩthiĩ kĩoro, you know. Rĩu kau tũu Na nĩ magatũma nyorangĩte. wĩtĩkio ũnyararwo mũno na Ngai amenwo. No niĩ nĩ ngwĩra Ngai atĩrĩrĩ, in the midst of all those, ndũrĩ waga matigari. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, ona Ndũkaga korwo ũmwe andũ wa othe gwĩtigĩria. magũkana na makũrega rĩ, ndũkaga andũ arĩa wĩtigĩirie. Maandĩko maugaga nĩ kũrĩ andũ arĩa mombĩtwo nĩ ũndũ wa ũũru, Ngai agatũtua matigari make tu nĩ ũndũ wa tha ciake. Thank you very much. Na karibu sana. Asante. Na ngĩkũnyite ũgeni. Rĩu rĩ, ũnjĩtĩkĩrie nyumagare Nĩ ũhoro wa ma. nawe nĩgetha ũgĩtindĩke hau hangĩ mwena mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngeci. Na Ngai akĩmũige ona amwĩke wega. Amina. Asante sana. He mũthuri ũranjĩra ngũgeithie haha wĩtagwo Mbuthia Gĩtang'a. Ndageithĩka mũno. Mbuthia Gĩtang'a nĩ wa kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Ng'arua. Oh. Yes, anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka. Good. Hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ nĩ ndaumagara mũthikĩrĩria Ngai akwende na agwĩke wega, ũtinde wega, maũndũ makorwo me sawa. Nĩ tũgũcemania thutha rũciũ kana rũciũ tene tũgakorwo twĩ nawe aramithi ĩkĩambĩrĩria ũguo tutakuwa na wewe hapa nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Ũgĩe na ihinda rĩega thaa 10 ngĩrora. Ona nĩ yarĩkia kwĩhanda na ĩhandĩte wega. Rĩu ũnjĩtĩkĩrie na niĩ ngorwo ngiumagara. Have a good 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 day. Ugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. We makĩria, we Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Kĩroko kĩngĩ rũcinĩ rũngĩ kĩrathimo mwathani atũrathimĩire na nĩ tũrauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ matigari make mũthenya ũyũ mwega. Arĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 2 ngehoka mũthikĩrĩria wĩ mwega na nĩ warahũka o wega na nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũnyitanĩre nawe o wega thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka kũrĩa tũkwĩraga nĩ mathaa merĩ mega ma gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mathaa maya merĩ tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Mathaa maya merĩ mũthikĩrĩria tũgakorwo na ihinda rĩa kwendithanĩria mũthenya wa kĩrathimo na makĩria nginya gũkorwo tũkĩgomana hamwe na tũgoka mbere ya mwathani, tũkarehe mabataro maitũ mbere yake, tũkamwĩra marĩa maratũgia na marĩa makoretwo marĩ ma gũtũtindĩka, tũkũmũcokeria ngatho tondũ nĩ akoretwo arĩ mwega, na kũmũria na kũmũhoya atwarane na ithuĩ nĩgetha ũru o wothe ũngĩkorwo ũrĩ mbere Ngai witũ akahota gũkorwo arĩ wa gũtũhitha na rĩtwa rĩake rĩrogocwo rũcinĩ rwega. Karibu sana na geithĩka harĩa hothe ũrĩ, onawe wĩ nja wa bũrũri, igwa wĩ harĩa ho, igwa wĩ mũciĩ, we wĩ wĩra-inĩ, karibu sana sana. Nĩtũramenya kũrĩ ũngĩ ũratũthikĩrĩria barabara-inĩ, ũngĩ arĩ o gwake mũciĩ ahurũkĩte, ũngĩ arĩ thibitarĩ-inĩ, Ngai arokũririkana. Karibu sana nĩ ũndũ wa gũthererũka ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday ya tarĩki 3 mweri ũyũ wa 9 mwaka wa 2025. Niĩ rũcinĩ rwega ngetwo Wanjirũ wa Fausto, na karibu sana. Bwana asifiwe. Thank you so much. Good morning, Shiro. Good morning, good morning. We nĩ ũmenyereirwo. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Very good morning to you, mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Mwĩhoko wakwa atĩ Kristo wa Ngai nĩ akũmenyereire na Ngai nĩ agĩtũhe mũthenya ũngĩ mwega wa gũcemania haha na kanya kangĩ kega ga gũkorwo tũkĩgayana nake kiugo, nawe kiugo gĩake. Nĩngwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai no akorwo hamwe na ithuĩ, nĩ akwarĩria maroho maitũ, nĩ egũtũrathima rũcinĩ rũrũ rwega, na nĩ egũtuĩka tawa wa kũmũrĩka makinya maitũ. Nĩ tondũ Biblia yugaga atĩ ũcio watwĩtire, ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega no akaũrĩkia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ amenyereire kuma itigana nĩ mweri na thikũ igĩrĩ, na ndagĩcoka o rĩngĩ nĩgetha tũrahe mawĩko ma Ithe witũ, amu ũhoro ũyũ nĩwe wekĩrie thĩinĩ witũ. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ we nĩwe watũgucĩrĩirie gwitũ na ũguo noguo gũkĩrĩ. Karibu sana. Ĩni na gũkwarĩria rũcinĩ rwega kana we gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ya gũtwĩra nĩ warahũkĩte ona kana rwĩmbo ũngĩenda gũthikĩrĩria rũkũrathima ngoro yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũrĩ na SMS number itũ nĩ makĩria tũgacokera nĩ ũndũ wa mũgeni twĩ nake ũmũthĩ. Kũrĩa SMS nĩ ya 22989. Ngai akũrathime ũkĩnyitanagĩra na ithuĩ o wega ta wega. Ona mũciĩ wa WhatsApp number nĩ ya 072 200 720. Nĩ tũramenya kũrĩ ũrĩa ũrakĩingĩra na Facebook page yake nĩ gũkũ Inoro FM, na tũgagĩkũririkanio na YouTube tuko kabisa nĩ Inoro FM. Karibu sana, etagwo Anthony Maina Gĩthĩnji, rwĩmbo rwega tuonekanĩre baba, tondũ nĩma nĩ ihoya mwathani tuĩka wa gũtuonekanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hingo matakamuona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hingo matakamuona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũturagia igokahoya thĩna, tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Aingĩ gũkĩaga wũi makamaka, nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ, matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio, nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka, nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ, matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio, nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũturagia igokahoya thĩna, tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha, na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria, ng'aragu na mbara ona mĩrimũ, mĩciĩ iramanina maiguĩre tha Baba. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha, na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria, ng'aragu na mbara ona mĩrimũ, mĩciĩ iramanina maiguĩre tha Baba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũturagia igokahoya thĩna, tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ, matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ, mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie, tũheage thayũ na mĩena yothe. Mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ, matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ, mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie, tũheage thayũ. Tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka. Tuonekanĩire Baba na ũtũrathime. Arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia iru akahoya thĩna. Tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Tuonekanĩire Baba na ũtũrathime. Arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia iru akahoya thĩna. Tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Tuonekanĩire Baba na ũtũrathime. Arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia iru akahoya thĩna. Tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Tuonekanĩire Baba na ũtũrathime. Arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia iru akahoya thĩna. Tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Ĩ, Baba twahoya ũtũrathime na irathimo ciaku Ngai, irathimo ciaku iria cikoragwo ciyũrĩtwo nĩ tha, irathimo ciaku Ngai cikoragwo ciumĩtwo thutha nĩ thayũ, irathimo ciaku Ngai ciũkaga na wendo mũingĩ mũno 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 makĩria. Irathimo ciaku Ngai nĩ irathimo cia tene na tene. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo Mwathani atũrathimĩte nakĩo kĩa mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa atũharĩrĩirie na kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ, kĩrĩa Ngai aratũhe o ũguo tũhũ rũcinĩ rwega. Gũikara tũrĩ na wĩtĩkio na gũikara tũkĩmwathĩkagĩra, Ngai arĩtũrathimaga na irathimo ciothe iria njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Tuonekanĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, ona mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria, ũrĩa ũratwĩrorera kũrĩa mitandaoni, Mwathani tuĩka wa kũmuonekanĩra na kũmwĩka wega, tondũ nĩ mahaha tũthikinyĩte. Ĩĩ, nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha. Rũgendo rũrũ tũthiĩte, tũtithiĩte tũrĩ aiki. Ngoro citũ Ngai nĩ acimenyereire, akamenyerera mĩtũrĩre itũ, agatũmenyerera, akamenyerera mĩciĩ itũ, na agatuĩka wa gũtũhitha, tondũ mũcukani nĩ ma ndaracũnga, mũcukani ndaranoga, no Jehova nĩ atuĩkĩte wa gũtũrangĩra na gũtũrũĩrĩra. Nĩ atũkũrĩte kũndũ kũingĩ mũno, nĩ atũhonoketie kũndũ kũingĩ mũno, na tũgacokia ngatho, tondũ rĩrĩa twanĩrĩra twakaĩra Ngai nĩ atuĩkaga wa gũka, nĩ aiguaga mũgambo witũ na agatũcokeria ona ihoya. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tuonekanĩre Baba, twarana na ithuĩ. Thengiũ mũno nĩ mũrata witũ gwĩtwo Anthony Maina Gĩthĩnji akĩehera mĩtambo-inĩ ya Inooro FM thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 13. Akĩehera nĩ ihoya ithaka mũno makĩria, na ihoya rĩega mũno makĩria, na ngũgĩciria ihoya o mũndũ wothe angĩkĩenda rĩkinyanĩre, atĩ Ngai tuonekanĩre, nĩ tondũ nĩ kwĩna andũ aingĩ makoretwo makĩhoya Ngai na hihi ũkona ta Ngai ataiguaga, no rũcinĩ rũrũ rwega no rũgatũkũririkania atĩ Ngai nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Gũtirĩ mũndũ wanaturia iru rĩake akera Ngai ndahoya mĩrimũ, gũtirĩ mũndũ wanaturia iru rĩake akera Ngai ndahoya mũciĩ wakwa ndũkarũgame. Maũndũ macio tũtimahoyaga, twĩraga Ngai tũtũrĩrie thayũ, tũhe mĩĩrĩ mĩega, tũhe mawĩra, you know. Na koguo nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ ona rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa wakorwo ũkĩaria na ũkĩhoya Ngai no marĩkinyanĩra. Ngai arokuonekanĩra, ũkiumagara arokwarĩra riũa rĩake rĩa wega, arotũma ũkinyanĩre, arotũma ũkinye kũrĩa andũ matangĩciria no ũkinye. Ngai witũ arokũhe kĩu andũ matangĩciria no ũgĩe thĩinĩ wa Kristo Jesu, na makĩria ma marĩa mangĩ mothe rĩ, atũre akũrathimĩte na kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, atũre akũrathimĩte na thayũ wa ma, atũre akũrathimĩte na roho wa kũmwenda thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Mũciĩ wa tũginotana. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkwĩraga nĩ mũthenya wa mũthikĩrĩria witũ gũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ, ũmwe witũ agakorwo arĩ wa gũtũtereba ihinda-inĩ rĩrĩ, ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere, tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha agakorwo arĩ wa gũtũtongoria tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Na nĩ tũramenya mũthikĩrĩria witũ nĩ wĩharĩirie na nĩgetha atwarĩrie Ngai ũyũ, nĩgetha atũmwĩre nĩ maũndũ marĩkũ macio tũrenda kũmũmenyithia, tondũ atwĩraga tũmũmenyithie maũndũ maitũ mothe, nake nĩ agũtuĩka wa kũmoya, nake nĩ agũtuĩka wa kũmanyita na kũmakua kĩndayaya. Mĩrigo ĩyo tũkoretwo tũrĩ nayo Reke twĩre Ngai mũthenya ũyũ mwega, tondũ twaga kwĩra Ngai tũkwĩra ũ. Mĩrigo ĩno ĩtũtindĩkĩte, maruo maya tũkoretwo tũkuanĩtie marĩ ngoro-inĩ citũ, tũngĩaga kwĩra mwathani tũngĩra ũ. Maũndũ maya tũrenda macenjie, maũndũ maya tũrenda magarũrũke, kana maũndũ maya tũrenda mariũke, tũngĩaga kwarĩria Ngai mũthikĩrĩria tũngĩarĩria ũ. Na nĩ tũrera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ na nĩ ũndũ wa kũreka tũmũmenye, nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩaranĩria nake. Kũrĩ aingĩ matoyaine nake, no ithuĩ mwathani nĩ atũtuĩte ake, nĩ atũcagũrĩte na nĩ tũmũmenyete. Tũgũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩnangobu thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya, no nĩ wega tũngĩamba gũgĩkũmenyithia mathaa ũmũthĩ. Harĩ mũthenya tuoga nĩ mwa tarĩki 3 na mweri no mũcacana ũyũ, no tũraki na no tũrakĩhoya kuonekanĩrwo nĩ mwathani, tondũ Ngai nĩ atuonekanĩire na njĩra ya magegania mũno mũno makĩria. Gũkorwo tũkĩnyitanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke tuge nĩ ma nĩ tha tũiguĩrĩirwo. Tũgĩkũmenyithia mathaa maya itũ thaa 10 rĩu ina ndagĩka 16. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ gwa tũgĩnyotana. Rwimbo rwa Masiken, siri ya machozi haya ni wewe wayajua, nigetha tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Dedan kuma kuria mwena wa Mikogi, kuria Kinangobu, tukorwo tukira Ngai siri ya machozi yetu rucini rwa umuthi. Ngai witu naiguaga aria mokaga mbere yake mari na kumwihoka na gutari gwitukania na gutari kugia na nganja. Ota mundu gwitwo Jabezu ni aririre na akirira Ngai na Ngai akĩigua ihoya rĩake. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arotuĩka wa kũigua ihoya rĩaku, Ngai arotuĩka wa kũigua mabataro maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen. Amen and amen. Karibu sana Dedan rũcinĩ. Good morning. Good morning, Shiro. Kuhana atia? Ameni, ameni. Tuona tukihũthĩre thimũ ĩno tondũ gũkũ gwitũ ĩno ya studio rĩ ĩtayamba kuga yambe ĩgĩcũnge hanini. Nĩguo nĩguo. No hatirĩ na thĩna. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Ngeithĩrio wa Karura hau. Ndageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Ngetwo Dedan kuma Mĩkũngĩ. Karibu sana. Na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Hello. Tũrakũigua Dedan. Na niĩ ngoragwo rungu rwa mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend wa Mwea. Kũndũ gwĩtagwo Karĩma, ĩyo nĩ GOA. Amen. Kana Glory Outreach Assembly. Na nĩ tũgũthoma kiugo Shiro nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩguo. Thaburi 40 yugaga atĩrĩrĩ Shiro. Gweterera ndetereire Jehova ũngirĩrĩirie. Nake agĩtĩkĩra ũkĩigua kĩrĩro gĩakwa. Ndĩrenda kwaria ciugo nini atĩ gweterera tweterere Jehova tũkirĩrĩirie, nĩ tondũ nĩ aroka kũigua ihoya rĩa mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ gweterera ndetereire, nĩ mwaria wa Thaburi Daudi aragia akauga etereire Jehova akirĩrĩirie, nake Jehova agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩake na agĩtĩkĩra kũmwĩhũgũrĩra na akĩmũruta irima rĩu rĩũru arĩ rĩa mũro, akĩmũkinyithia mũtoro-inĩ, akĩmũkinyithia magũrũ make ihiga-inĩ handũ angĩahotire gwĩkinyĩra. Point namba 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndamũtigire nake ndamũtigire o ũguo akĩmwĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua gake, nĩgetha arĩa maronage thĩna-inĩ makona Ngai witũ nĩekaga, makona akĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmwĩkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kwĩ mũtoro-inĩ arĩ wa mũrimũ, kwĩ mũtoro-inĩ arĩ wa mathĩna, kwĩ handũ aragerera maũndũ maritũ, kana nĩ kwaga nyũmba, kana nĩ mbia cia nyũmba, kana nĩ kwaga bithi. No Ngai witũ hwainĩ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ okara kũrora na kwerekera, Ngai witũ no nginya atigĩrĩre nĩ akũgarũra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩa, he ũndũ Ngai kana he mũndũ Ngai arehũgũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo atĩ Ngai witũ Akwĩhũgũrĩra ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ rwerũ wanyita kiugo gĩkĩ gĩake na nĩ ũtũrĩte ũmũhoete nĩ aroka gũkwĩhũgũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ akũrute mũrimũ-inĩ arĩa me mathibitarĩ marutwo mũrimũ-inĩ arĩa mena mathĩna Ngai oke amarute kuo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Point namba ĩyo ĩngĩ ĩkauga atĩrĩrĩ ndaragĩgũtiga hau tondũ nĩ akũhonia nĩ aragũtiga handũ ũrahota gwĩkinyĩra mũrimũ ũcio ũgathira nĩ aragũtiga handũ okorwo nĩ bithi ũtararĩ Ngai witũ agakũhe tondũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩkauga atĩrĩrĩ namba 3 nawe warĩkia gwĩkĩrwo maũndũ mau rĩ tũkĩgoce Ngai witũ tondũ nĩ arekĩra kanua gaku rwĩmbo rwerũ mwathani arogocwo atĩ Ngai witũ agwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rĩu nĩ ũkũgĩa na handũ ha kũhota atĩ kuga Ngai witũ nĩ ekaga na nĩgetha arĩa maronaga wĩna thĩna rĩ rĩu mambĩrĩrie kuga Ngai wa Ndenda nĩ ahotaga Ngai wa Ng'ania nĩ ahotaga nĩ tondũ nĩ agĩa na rwĩmbo rwerũ mwathani arogocwo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ mwega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkũmĩrĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ hihi nĩ wonete ta ũhoete mũno no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Daudi nĩ kũhoya ahoyaga akĩhoya agĩa na kĩgirĩko kĩingĩ mũno no Ngai akĩigua ihoya rĩake mũthenya ũmwe na akĩmwĩhũgũrĩra. Ciro witũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kwĩ andũ Ngai arehũgũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai ndekũmatiga ũguo mwathani arogocwo. Na tondũ kiugo gĩakwa kiuma kĩa ndagĩka 2 ngwenda ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ egũkwĩhũgũrĩra Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega na kwĩhũgũrĩra ndaragũtiga ũguo agagũtiga handũ ũkũhota gwĩkinyĩra agagũtiga handũ ekũhota kũhonia agagũtiga handũ mathĩna maku mathira tondũ Ngai witũ angĩkwĩhũgũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na igue ihoya rĩaku ndangĩgũtiga ũtheri mwathani arogocwo. Ciro ngwenda tũhoe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ mwathani nĩ tũĩ twana kũhoya na twana gwĩta na wana tũigua Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo ndoka ndĩnyihĩtie mũno mbere yaku mũthamaki wa matu-inĩ. Kwĩ andũ maragera mathĩna-inĩ maritũ mwathani nowe Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũmĩrĩri na watwĩra atĩrĩrĩ Ngai atĩ nĩ ũroka gũtwĩhũgũrĩra na mathĩna maitũ nĩ megũthira Ngai ona tũtikarore ũrĩa bũrũri ũritũhire kana maũndũ maitũ maritũhire mũthamaki ũrĩ tha no rĩrĩa Jehova Ngai watwĩhũgũrĩra mũthamaki ũrĩ tha ndũtũtigaga ũguo Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũkaga no ũgatũninĩra mathĩna mũthamaki wa matu-inĩ. Wĩhũgũrĩre mũndũ ũrĩa wĩ thibitarĩ mũthamaki mwega ona ũrĩa ũtaraigua wega Jehova Ngai mwathani arĩ mũciĩ mũthamaki wa matu-inĩ ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mwathani wĩhũgũrĩre Jehova Ngai ũthiũ waku mwathani Jehova ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega Jehova Ngai we ũtũũraga muoyo na wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki o kuma mĩena yothe ya bũrũri ũyũ yumaga rũhuho Jehova Ngai twakũhoya atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũroka kũigua kĩrĩro kĩa andũ aku Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai tũthikĩrĩrie mũthamaki wa matu-inĩ Jehova Ngai kũrĩ marahoya nĩ ciana ciao Ngai ituĩke cia kũgarũrũka mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ igua ihoya rĩao Ngai kũrĩ marahoya Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ kũingĩra kwao Ngai Jehova igua ihoya rĩao mwathani ona kũrĩ marahoya mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte Ngai ũndũ ũrĩa ndahoya mũthamaki wa matu-inĩ mekĩre Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wĩkaga ũtwĩraga ũthikagĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ arĩa athingu mwathani Jehova Ngai ona maitho maku makamarora mũthamaki ũrĩ tha marore rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna arimũ mũthamaki mwega bũrũri ũyũ mwathani ũromarathima no meke maũndũ mega kwĩna borithi Jehova Ngai iria itũgitagĩra mwathani ũrocirathima Jehova Ngai o mũndũ wothe mwathani harĩa arĩ ithenya rĩrĩa arĩ Ngai Jehova Ngai tuĩka wa kũigua kĩrĩro gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ no mũhingĩrie mabataro make mothe Ngai nacio ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku Ngai Jehova Ngai wa matu-inĩ ona tũgĩthikĩrĩria mũthamaki redio na Inooro mwathani nĩ kũndũ twanateithĩkĩra Jehova Ngai tuĩkaga wa kũmĩrathima Jehova Ngai na kũmĩkaga maũndũ mega Ngai ona Ciro na Wakarura na arĩa angĩ mwathani ũromarathima no mehũgũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ nacio ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai ona arĩa matũtungataga mũthamaki ũrĩ tha ũromarathima no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana ciana citũ ona igĩthiĩ macukuru mwathani ona arĩa me thabarĩ-inĩ mũthamaki wa matu-inĩ ũromarathima no meke maũndũ mega reke Reke bendera ya ũthamaki waku mwathani ĩthamake nginya bara-inĩ citũ mũthamaki wa matu-inĩ, nacio ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku. Twakĩhoya ũguo mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmenyete marĩa nginya tũtanakũhoya, na tondũ ugaga watũĩ ona tũtanaciarwo mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũmoĩ mũthamaki ũrĩ tha. Gĩthiĩ na mbere na gũtũhingĩria mũthamaki ũrĩ tha, nacio ngumo na ũgoci cia rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tuga amen, amen, amen. Thank you muno, nĩ twacokia ngatho Dedan. Ona ithuĩ nĩ twakena na Ngai akĩmũrathime na macambĩki mothe makĩgeithĩke harĩa marĩ. Asante sana. Ĩni na Ngai nĩ aroka kũmaruta thĩna-inĩ ũcio. Nĩguo tondũ ana maruta ona hau kabere. Ona hau kabere ana maruta, no rĩu arĩa maragera Ngai nĩ aramehũgũrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Na metĩkie ũguo tondũ Ngai nĩ ahotaga. Ameni, ameni. Thank you mũno Shiro na ndakena. Ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho, geithania kĩna ngobu. Ĩĩ gũkũ waru nĩ ngũgeithani mĩkũngi. Yes. Na nĩ kwega Ngai amũrathime. Amina. Amina. Asante sana. Tuma kũrĩa kĩnangobu na ũmwe witũ, mũthikĩrĩria ũmwe witũ. Tũkoretwo nake gũkũ kwa Inoro kwa ihinda, etagwo Dedan. Thengio mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, reke tũkũmenyithie mathaa arĩ thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 27 nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũragĩthagathaga nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria mũthenya wake, ũrĩa ũgũkorwo akiumagara nĩgetha agĩethe ũboco wake wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũgũkorwo akiumagara agĩthiĩ interview, ũrĩa ũgũkorwo akiumagara akĩroka wĩra ũcio mwerũ. Ngai aromuonekanĩra na Ngai aromwĩka wega, na ithuĩ no kũgoca tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa wega wake, na nĩ gũkorwo nĩ atuĩkĩte wega, na makĩria nĩ arĩkĩtie gũkorwo arĩ wa gũtũririkana, nĩ ma tondũ tũrĩ aririkane. Na Ngai witũ wega nĩ atĩ ndacenjagia, nĩ Ngai ira, nĩ Ngai ũmũthĩ, ona rũciũ agakorwo arĩ o Ngai. Ũguo nĩ tũrahoya athiĩ na mbere na kũrũgama na ithuĩ, na athiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen, amen and amen. Ciugo njega mũno makĩria atĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩa acenjia, ũrĩa atariĩ noguo ahana na noguo egũtũũra tene na tene. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wacokagirie maithe maitũ mahoya ona ũmũthĩ ũyũ no acokagia. Ngai ũrĩa watũmaga kũgĩe njĩra iria-inĩ itune ona ũmũthĩ no atemaga njĩra rĩrĩa maũndũ maitũ macingimana. Ũguo nĩ kuga we mũmwĩhoki, mwĩhoke na kinyi, nĩ tondũ Ngai witũ no arĩtuĩka maũndũ ma magegania na wega wake. Harĩ ũndũ ũmwe ngenaga mũno nĩ ũndũ wa Ngai witũ, nĩ kũmenya atĩ we arĩ kũrĩa igũrũ mũno makĩria, o ũcio watũmbire aroraga ngoro citũ, o we ũtangĩhota kwĩrwo wega ona kana ũru witũ, o we ũhotaga kũmenya methugunda ma ngoro citũ na agatũrathima mũigana wa ũrĩa tũtariĩ. Rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo, rĩtwa rĩake rĩrokĩambarara. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩarahũka mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe ũkĩrĩ ũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maku, ũndũ ũmwe ngũkũhoera nĩ atĩ Ngai witũ arokũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩwĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Arotũma tuge gĩthithi gĩake gĩkwarĩre na makĩria ma marĩa mangĩ mothe rĩ, amũrĩkĩre makinya maku. Amen, amen, amen. Thank you so much. Ndio na mũrata wĩ haha aranjĩra nĩ arahũkĩte na nĩ na SMS ya 22989, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ici. We ũraingĩra na WhatsApp number itũ ya 072 200 720. Ngai arokũrathima. Nĩ tũrakuona ona kũrĩa mitandaoni, Ngai agwĩke wega. We ũrahoya kĩrathimo kĩa mbura mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai nĩwe uragia mbura ya kĩrathimo, nĩwe ũtũmaga wahanda mbegũ ĩgatuĩka mũtĩ mũnene kana ĩgatuĩka mũmera ũkũrehe nginya maciaro. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arotuĩka wa gũkũrathimĩra mũtũrĩre waku na gũgwĩka wega, gũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, ũgĩtũhũrĩra thimũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũrĩra thimũ citũ kahinda gatarĩ haraya. Namba icio nĩ 072 200 720 na 07359 89989. Tũgĩkũririkanagia Sunday, mũthenya wa Sunday gwakorwo gwĩ tarĩki 7 na kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family kana nyũmba ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa ordination kwamũrwo gwake gũkorwo agĩtuĩka Reverend Mũturi wa Mũirũ, na igongona rĩrĩ rĩgakorwo PCEA Karen Church. Ĩrĩa ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center. O rĩngĩ nĩ mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa kiumia gwakwa gwĩ tarĩki 7, na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũka gwaku, mahoya maku na ũnyitanĩri waku, maũndũ maya mothe nĩ makamũkĩrwo na ngatho. Ũkai nĩgetha tũkaraha hamwe mawĩko ma Ngai, tondũ nĩ mawĩko manene. Tuikĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria. Oro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Mũciĩ wa Tũginotana. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center, kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church, kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Inooro FM, ceceni yaku we. Kũina rũrũ niĩ ngĩgane Ngai, ũcio ũtũũragia muoyo ũyũ wakwa. Ndianathirara ũru-inĩ. Thank you mwite Esther Konkara rwimbo rwega ngũgwĩta Ngai mũnyamarũri, asante sana. Na nĩma Ngai tugaga nĩ Ngai wĩna hinya. Nĩguo. Nĩ Ngai ũtangĩhoteka. Ngai ũmenyaga mũigana wa njata, watua gũtara ũrĩa njata cirĩ nyingĩ na aciũĩ ciothe na marĩtwa macio, tũkamwĩta mũnyamarũri mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much, Esther Konkara rwimbo rwega rwatukinyithia riu thaa 11 yatigaria ndagĩka 17 tũgagĩkũmenyithia mathaa nĩgetha ndũgagĩcererwo, ndũgagĩkiuga ndũnakĩmenya kana ndũnakĩrwo. Na nĩ ngatho kũnyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ciothe, tũkwĩraga gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria, gũkorwo ũgĩkĩhingũrĩra kana ũkĩhingũra redio yaku Inoro ũgĩtwĩrorera, tugaga nĩ kĩrathimo na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Na ndũgũ ĩno no tũthiaga na mbere na kũhoya Ngai athiĩ na mbere na kũmĩrathima na kũmĩka wega. Amen, amen, amen. Ndũgũ ya kũhoyanagĩra, ndũgũ ya kwendithanagĩria wega, ndũgũ ya gũtaranaga, ndũgũ ya kwĩranaga maũndũ marĩa mega, tondũ rĩmwe no ũgĩkorwo na arata no mũndũ ndarakwĩra maũndũ marĩa mega kana maũndũ marĩa marĩ mama, arageria o ũrĩa angĩgĩkwĩrĩra maũndũ marĩa magwĩkũnina, marĩa magũgĩkũrehera mathĩna. No tũrahoya ndũgũ ĩno itũ ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ ndũgũ ya gũkũra, ndũgũ ya gũkũrania, ndũgũ ya gũteithania thĩinĩ wa mwathani witũ Ngai, ndũgũ ya wendo. Amen, amen, amen. Amen, and thank you so much kũrĩ andũ aya othe metĩkĩrire gũtwenda na gũtũthikĩrĩria na gũtũcagũra na gũtũtua ceceni namba ĩmwe. Ngai wa muoyo arotũra mũrathimĩte, arotũra mwĩkĩte maũndũ ma magegania. Arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook, may the Lord bless you. Ngai witũ aromuongerera mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Simon wa Strawberry, thengio mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo mzee tagwo mzee Mwangi Njoga, thengio mũno makĩria. Ũkamenyithio nawe rĩ, wĩ mĩtambo-inĩ, welcome back wa Karura. Mũndũ gwĩtwo Mbũni wa Kabaru na arĩa angĩ othe mathiĩte na mbere na gũtwenda, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ ma magegania. Rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩharĩria gũkorwo tũkĩgaĩrwo rwĩga rwa kiugo, gũkorwo tũkĩgaĩrwo, tũkĩharĩria gũkorwo tũkĩigua kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ndarĩ aiga metha yake kana akara metha yake atarĩ na arĩi. Na koguo ũguo nĩ kuga atĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ ona ngoro ĩkũrathima, kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ ona ngoro kĩharĩirio, ĩ narĩ korwo nĩ niĩ nawe, amu Ngai witũ no aragia na akaria kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Amen, amen, amen. Thank you so much. Na twambe tũkũmenyithia mathaa rĩu arĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka 15, na hĩndĩ ciothe nĩtwendaga gũkorwo tũgĩkũmenyithia mathaa kuma gũkũ gwitũ kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Asante sana, thank you. Mũndũ gwĩtwo Nancy, Nancy wĩ kũrĩa mwena wa Thererũka team, ona Esther Karaja mũciĩ ũcio wa Thererũka team, na Sue wa kũrĩa wa Ruiru Dam. Nĩtwagaithĩka Wanyoika makanika rũcinĩ rwa kĩrathimo. Joan Shikegwa, barikiwa sana sana. Thengio family ya mũndũ gwĩtwo Esther Karaja mwĩ kũrĩa mwena wa Ruiru, geithĩkai gwa Kairo. Ona family ya Shari marĩ itũra rĩa Cerũ kũrĩa Mathĩra, Ngai amwĩke wega. Thengi mũno Reverend Chaplain John Jage wĩ kũrĩa mwena wa Eldoret. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku Tony wa Tuktuk wa Karatina, ona Emma Maken wa Barisho, Ngai akũrathime na arokũhe hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Emma kuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka, ageithĩka na rũcinĩ rwa kĩrathimo. Mũrĩ na Faũrũ Ngũgĩ wa kĩbaũ-inĩ, God bless you. Onawe nĩtwakuona Kamuthu Banda kuma kũrĩa Ngorutetu, Ngai akũrathime na gwĩke wega. We ũratũririkania request yaku rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mũyũ, nĩtũgũkorwo tũgĩgũthakĩra ikereka ritũ rĩa kerĩ. Onawe Kanyi Dancer, asanti sana. Mũrata witũ ũgwĩtwo wa Furaji Malimali wa kũrĩa Kikope Gilgil, karibu sana. Oh yes, Wanyuke mekaniko nake nĩ akũgeithia aranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Welcome back wa Karura, ngauga nĩ ngatho mũno makĩria. Terian Cheriota, nĩ ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ. Aya nĩ arĩa mekinyĩtie kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka wega. Mũndũ gwĩtwo Bidan Mũkũngi, thengiũ mũno makĩria na kiugo kĩega na gũtũhoithia. Ngai wa muoyo gwĩke wega. Francis Njoroge, nĩ ndakuona. Kĩhoi Elizabeth ũranjĩra good morning kuma kũrĩa mwena wa Engineer Kĩnangobu pamoja. Ngithirie Kĩhoi wa Stima Sacom harĩa Koja Nairobi, atumaga parcel cia Kĩnangobu, nĩ ngatho. Waho mebadilisha ũkauga wĩ kũrĩa mwena wa Muiga town, wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Kezie Gitau, thengiũ mũno makĩria. Kamau, onawe nĩ ndakuona, ũranjĩra good morning pamoja sana kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ North, oro ũndũ ũmwe na Nancy Wangari wa Mwangi, nĩ ngatho mũno makĩria. Deacon Kanyi Mwenja, onawe nĩ ndakuona, ngaiga Ngai akũrathime na gwĩke wega na atũme mũthenya wa ũmũthĩ ũmwagĩrĩre. Inyuothe mwandĩkĩte wa Kamano wa Kĩrere, Ndegwa wa Nyandarua, Blessed Caro wa Njiru, list nĩ nene mũno makĩria, mũigue na inyuĩ mwĩ represented. Ngai witũ aromwĩka maũndũ ma magegania. Ĩ kana atĩa njamba wa makutano? Asante sana. Ikereka nĩ rĩa mbere rĩrĩ mũthikĩrĩria witũ, na nĩ ndũmĩrĩri yaku ya SMS ya 22989. Reke twambe twĩkĩrie tu hanini, nĩ tũgũcokereria tũgĩcokereria, tũthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega mũthenya ũyũ mwega tũkĩgocaga rĩtwa rĩa Ngai, na tũrĩ na mũrata ũgwĩtwo DMG. Karibu sana. Rwĩmbo nĩ kĩgongona. Ĩ kĩgongona kĩrokwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona kĩrogũtuĩka kĩrathimo rũcinĩ rwega. Thengiũ mũno Inoro FM. Kĩgongona nĩ kĩagĩre. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ, kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre ĩrĩ nĩ mũrĩhe, kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre. Mũnabii Elija harĩa Karimeli, kĩrĩma-inĩ mena na Baali, makĩrana marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Mũnabii Elija harĩa Karimeli, kĩrĩma-inĩ mena na Baali, makĩrana marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ, kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre ĩrĩ nĩ mũrĩhe, kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre. Ririkana Hana wa Elikana mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio, maikarire mĩaka mĩingĩ matetwana, kĩgongona gĩkĩririkana. Ririkana Hana wa Elikana mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio, maikarire mĩaka mĩingĩ matetwana, kĩgongona. kĩgongona gĩkĩririkana kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Thiirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Gĩgĩtũtũragia kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩkĩhonokagia kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩgĩtũgagĩria kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩgĩtũhonagia kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Thank you so much kigongona kiagire ogutwagirira na thiini wa ibuku ria Akorosai 4:6 tugithoma rucini rwega ati na mukiaria mukaragia hindi ciothe muiyuritwo ni wega wa Ngai nayo miario yanyu ituike ta ikiritwo cumbĩ nigetha mumenyage uria muricoka uria muricokagiria o mundu. Kigongona kirotuika gia gutwagirira rucini rwa umuthi, kigongona gigatutongoria na kigongona gigatwagirira. Kigongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ na nĩ kĩhithaga mũndũ maũndũ-inĩ maingĩ mũno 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 makĩria. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ ũgĩtũthikĩrĩria na ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, tũrakũhoera kĩgongona gĩkĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Na rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo kana rĩmwe nĩ twagaga gũkorwo twĩkĩrĩte mũno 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 ũndũ-inĩ ũyũ kana tũgakorwo tũrĩ a kũhũthia. No nĩtũkwenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũgerere ũndũ na ũgacokaga kuga ĩ kweri kĩgongona kĩrĩa nĩkĩo kĩanjarĩrĩirie nĩkĩo kĩahithire. No nĩ gũkĩrĩ magongona mangĩ makoragwo matarĩ mega, kũrĩ magongona mangĩ makoragwo marĩ ma kũnina, makoragwo marĩ ma kũrĩria andũ na makĩrĩ ma kũrehe mathĩna na kũrehe ruo. Na Ngai arotũhitha tondũ magongona maya matirĩ na hinya nĩguo igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩa kĩa kĩrĩ na rĩtwa Kristo. Thank you so much gũtũthikĩrĩria gwitũ gũkũ Inoro, na nĩtũrakena tondũ nĩtũramenya kiugo mũthikĩrĩria nĩ gĩkũrathima ngoro citũ. Kiugo nĩ gĩgũkwarĩria we ũrĩtwo nĩ hinya, we wagĩte hinya kana we wonete anga mũtũrĩre nĩ tokinyĩte mũthia. Kiugo nĩ gĩgũtũma mũthikĩrĩria werũhio kana werũhĩrio wĩtĩkio waku mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwaragĩria na gĩgatũmĩrĩria tuma hakuhĩ kũ give up kana tũkwendaga gũkua ngoro, tũgokĩra rĩngĩ tũkagĩa na hinya ũngĩ mwerũ, tũkamenya atĩrĩrĩ atĩ macio nĩ mahĩtũkĩte no marĩa marĩ mbere itũ kana mĩbango ĩrĩa Ngai atũbangĩire ĩ mbere itũ nĩ mĩbango mĩega, mĩbango ya ũhotani, mĩbango ya thayũ. Amen, amen, amen. Amen. Thank you so much na rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Kĩgongona kĩa Ngai hĩndĩ ciothe gĩkoragwo gĩkĩaria wega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai na nĩ ciugo ngũkorwo ngĩaria na ũkuhĩ mũno makĩria. Ciugo ici nĩ njũĩ wanacithoma ona wanahunjĩrio mũno makĩria, no nĩ harĩ kaũndũ ngwenda ũnyite mũthenya wa ũmũthĩ na kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo na wega wake niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngwarĩrie ũhoro wĩgiĩ ciana cia Isiraeli na karũgano ka ũhoro wĩgiĩ ciana cia Isiraeli ũrĩa ciarutirwo Misiri, kau gothe nĩ ũthomete. Na magegania ma Ngai marĩa cionire, maũndũ macio mothe nĩ werĩtwo. No nĩ ngwenda tũguthũke thĩinĩ wa Exodus 17, thĩinĩ wa Thama 17, na hau nĩho ngwenda tũrutie ũhoro witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Thama 17, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda tũthiĩ o kahora gwa kahora, na Ngai nĩ egũtũteithia, atĩ na rĩrĩ, mũingĩ wothe wa Isiraeli ũgĩthiĩ na mbere na rũgendo umĩte werũ-inĩ wa Sini, naguo ũgĩkiuma handũ hamwe ũgĩthiĩ harĩa hangĩ, o ta ũrĩa mwathani amathaga. Naguo ũkĩamba hama handũ hetagwo Refidimu, no hatiarĩ maĩ ma kũnyua. Nĩ ngwenda twarie ũhoro wĩgiĩ handũ hau hetagwo Refidimu. That is in chapter 17 verse 1. Gũkũ kũngĩ guothe nĩ monete Ngai akĩmarehe, nĩ monete matuĩka marĩa Ngai ekire nĩgetha maume kũrĩa ũkombo-inĩ, nĩ monete Ngai akĩũraga marigithathi, nĩ monete Ngai akĩheana mĩrimũ ya boils, nĩ monete Ngai agĩka maũndũ macio mothe. Ũngĩthoma kumagia Thama kĩambĩrĩria, kuma Thama chapter 1 ũke ũguo, nĩ monete Ngai akĩmatongoria na kĩndũ gĩtagwo itu na mwaki, nĩ monete Ngai agĩtura njĩra iria-inĩ. Maũndũ macio mothe ciana cia Isiraeli nĩ cionete, na maũndũ macio matiarĩ ma kawaida. No monete Ngai akĩmahe kĩndũ gĩtagwo mana kuma igũrũ. No nĩ makinyire gatũra getagwo Refidimu, nako gatũra kau gatiarĩ maĩ. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, makĩanjia gũtetia Musa. Tathikĩrĩria, andũ magĩtetia Musa makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũhe maĩ ma kũnyua. Nake Musa akĩmacokeria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũtete? Nĩkĩ gĩgũtũma mũgerie mwathani? Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ndamba gũcokia makinya manini thutha, ndakuonia atĩ ciana cia Isiraeli hatarĩ nganja nĩ cionete Ngai, nĩ cionete Ngai agĩtura njĩra iria-inĩ itune, nĩ cionete Ngai akĩmatongoria na itu na mwaki, nĩ monete Ngai akĩneana mana. Maũndũ maya mothe mahanĩkaga maitho-inĩ mao, no nĩ makinyire handũ hetagwo Refidimu. Refidimu makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anameka wega. Refidimu rĩ, nĩ harĩa tũkinyagĩrwo tũkarwara. Refidimu rĩ, nĩ harĩa tũkinyagĩrwo tũkabutwo mawĩra, nĩ harĩa tũkinyagĩrwo maũndũ moru makambia gũtũhanĩkĩra. Na hĩndĩ ĩyo maũndũ moru makũhanĩkĩra rĩ, nĩ raithi mũno kũriganĩrwo nĩ mawega marĩa mothe Ngai anagwĩkĩra. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa makinyire gatũra getagwo Refidimu rĩ, makĩriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe, makĩambia gũtetia Musa. Musa akĩmoria, nĩkĩ gĩgũtũma mũgerie Ngai? I mean, ona hĩndĩ ĩyo marateta, mwana witũ no mararia mana, no mararia nyama cia kũrĩa matu-inĩ na mĩgate ya kũrĩa matu-inĩ, no maratetia Musa nĩkĩ na magatetia Ngai nĩ tondũ wa maĩ. Ta thikĩrĩria maũndũ marĩa maumaga gũteta thutha. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, rĩu kĩu ũnyitĩte na guoko, thiĩ ũhutie ihiga na nĩngũheana maĩ. Ũngĩtetia Ngai rĩmwe nĩ akũheaga kĩu ũrenda. No waikũrũka kumagia Ngai aheana maĩ, mũhari wa 7, mũhari wa 4, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nao Amaleki magĩũka magĩtharĩkĩra andũ a Isiraeli. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ndĩrona nĩ ciahanda wega thaa 11 Wanjirũ. Ndikuona tũkwamba gwĩkĩra post hau tũcoke tũcokererie atĩ marĩkia gũtetia Ngai mũno makĩria, nĩ maheo maĩ. No nĩ harĩ kĩndũ Ngai akua, Ngai akua ũnene wake, Ngai akua ũhoti wake, na Ngai akua tha ciake, na Ngai amatiganĩria. Thĩinĩ wa Thama 17 mũhari wa 8, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai anatwĩkĩra, na ithuothe no nginya tũgakinya Refidimu. Na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, no nginya ũrĩkinyaga gatũra ga kwaga maĩ. Nĩ ngũhoera ngoro yaku mũno makĩria rĩrĩa wakinya gatũra kau ga Refidimu rĩ, kau ga kwaga maĩ rĩ, kau ga kũrwara rĩ, kau ga gũbutwo wĩra rĩ, kau ga gũtigwo nĩ mũthuri kana mũtumia rĩ, kau ga kau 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 ga kuona ta Ngai agũtigĩte rĩ, ririkanaga maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũgũcokereria nĩ thaa 11. Twambe tũmenyithio mathaa na ndũkariganĩrwo gũtwarĩria na ngeithi cia rũcinĩ nĩ kũrĩa gwa 22989, nĩ na kũrĩa WhatsApp namba itũ, tũkũheaga makĩria tũgagũcokera o rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũgeni tũngĩkorwo tũrĩ nake, namba ĩyo nĩ ya 0722 200 720. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Tondũ ndatiganĩirio nginya ndarĩa marĩakwa. Hinya wa kũgĩthira ngĩaga wa kũrĩra. No nĩwe ndetereire wĩke na nĩ ũrĩa ũkwenda. Ĩkorwo Ngai wakwa ndokire ndakaya. Ĩkorwo ndwategeire kayũ gakwa gũtũ. Ingĩakaire ũ na nĩguo ndatirikĩtwo. No nĩ wega Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa. Inoro FM ceceni yaku we. Tererũka. Ũgũrũ gwakwa ndwarekire gũtirũke, ona korwo niĩ nĩndateng'eretio mũno. Nowe ndwandiganĩirie nĩwatũrire, muoyo wakwa ndigathinĩkanio kwa ngoma. Ĩkorwo Ngai wakwa ndokire ndakaya, ĩkorwo ndwategeire kayũ gakwa gũtũ. Ingĩakaire ũ na nĩguo ndatirikĩtwo. No nĩ wega Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa. Gũtũũra ngũgoocaga Ngai na ngũkumagia, tondũ wa ũrĩa wĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩka. Kũrĩa njonorithirio nĩkuo ũndeithirie, na ũkaheithia gĩtĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgoocwo. Ĩkorwo Ngai wakwa ndokire ndakaya, ĩkorwo ndwategeire kayũ gakwa gũtũ. Ingĩakaire ũ na nĩguo ndatirikĩtwo. No nĩ wega Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa. Ĩkorwo Ngai wakwa ndokire ndakaya, ĩkorwo ndwategeire kayũ gakwa gũtũ. Ingĩakaire ũ na nĩguo ndatirikĩtwo. No nĩ wega Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa. Thank you. Amen, amen, amen. Ĩ atĩ korwo mwathani ndokire rĩrĩa ndakayaga, Nĩguo. rĩrĩa ndakũbataraga, rĩrĩa ndarĩ thĩ mwathani, ĩkorwo ma ndokire Ngai, nĩ gũthira ingĩagĩthirire. Nĩguo. No rĩu nĩ waiguire na nĩ wokire na nĩ wanjokeirie. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Elijah onake nĩ akĩhoire na akĩhoya ng'aragu ĩgĩthire, Ngai nĩ okire. Na Ibrahimu nĩ ahoire akĩhoya akĩra Ngai, ndirikana ciĩranĩro ciaku mwathani, cinjerũhĩrie, na Ngai nĩ aiguire gũkaya gwake. Ngai nĩ aiguaga makaya ma andũ ake. Gũkaya gwaku ũmũthĩ ũgĩkaĩra Ngai mũthikĩrĩria nĩ arakũigua, no ĩndĩ reke tũmwathĩkĩre na reke tũmũtĩe na reke tũmũige arĩ Ngai witũ na arĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. Oh, yes. Amen. Thank you. Etagwo Teresa. Wainaina rwĩmbo rwega, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga. Nĩguo. Thank you. Na timagine cirå Ngai ndokire hĩndĩ ĩrĩa warĩ na thĩna kana hĩndĩ ĩrĩa wamũkaĩire, no nĩ tũgũtĩĩa Ngai mũno makĩria tondũ we ndarĩ anyarara mũndũ na ndarĩ atũrorera maũthĩ maitũ, nĩ okaga hĩndĩ ĩrĩa twamwĩta. Njĩtĩkĩria ndĩkie kiugo na ndagĩka oro igĩrĩ tu nĩ ũndũ wa mathaa, na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ciana cia Isiraeli, na twaria ũhoro wĩgiĩ ciana cia Isiraeli kũrĩa guothe ciarutĩtwo nĩ Ngai na ciama iria cionire Ngai agĩciringĩra, ũhoro wĩgiĩ mahũra 10 marĩa Ngai ahũrire namo kũu Misiri, maũndũ macio mothe mahanĩkaga maitho-inĩ mao, ona ũhoro wĩgiĩ kũragĩrwo firstborn, maũndũ macio mothe no monire, ũhoro wĩgiĩ gũtemerwo njĩra iria-inĩ, ũhoro ũcio wothe warĩ maitho-inĩ ma ciana cia Isiraeli, ũhoro wĩgiĩ gũtongorio na kĩndũ gĩtagwo matu na mwaki, maũndũ macio mothe no meyoneire, ũhoro wĩgiĩ kũheo nyama na mĩgate yumĩte kũrĩa igũrũ ya mana, maũndũ macio mothe marĩ maitho-inĩ mao. No nĩ makinyire gatũra getagwo Refidimu, na nĩ ũndũ wa kwaga maĩ tu makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amekĩte. Mwana witũ, nĩ ũndũ wa maĩ tu makĩriganĩrwo atĩ iria itune nĩ rĩragĩire njĩra na marahĩtũkĩra ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wĩ Refidimu mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ muoyo rĩ nĩ guoko kwa Ngai, ũmũthĩ ũgũkorwo atĩ nĩ ũrarĩa irio na ikamerũka rĩ nĩ guoko kwa Ngai, ũmũthĩ ũgũkorwo atĩ nĩ ũraingĩra kĩoro na ũkaima rĩ nĩ guoko kwa Ngai. Ona nĩ kũrĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria ena wĩra, no wĩra ũcio nĩ ũkoretwo wĩ thĩ mũno makĩria, agakorwo e gatũra ka Refidimu akanjia gũtetia Ngai akariganĩrwo nĩ kũrĩ makiri na makiri ma andũ marera Ngai tũhe wĩra. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngwenda ngoro yaku tu ĩririkane atĩ nĩma no tũkinye Refidimu nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ, nĩ gatũra ga kwaga maĩ, nĩ gatũra ga kũnyota mũno makĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio makĩnyota mũno, matianyotire hanini, na ũrĩa mathiaga na mbere na kũnyota noguo mathiaga na mbere na gũtetia Musa. O handũ Musa etire handũ hau Meriba nĩ ũndũ andũ a Isiraeli matetetie mũno, na ningĩ nĩ mageririe Mwathani mũno makĩria. Na ndakorwo ngĩkwĩra atĩ Ngai nĩ aheanire maĩ. That is in Thama 17 nginyagia mũhari wa 7 mũhari wa 8 Ngai ekĩhera. Nginyagia thaa ici kũrĩ mũndũ ũroria Mwathani atĩrĩrĩ, ĩ Ngai ũrĩ o hamwe nani? Ĩ atĩrĩrĩ mwana witũ, nĩ andũ aigana macokete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ? Nĩ andũ aigana matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcio wĩnaguo? Nĩ andũ aigana matarĩ na gwa gũkoma kũu we wĩnakuo? Maũndũ macio nĩ tũmoete tarĩ ma kawaida. Ngai nĩ andutĩte maũndũ ma magegania mũno makĩria, atĩ ona gũthiĩ kĩoro nĩ hinya wa Ngai. Ciugo icio tũciaragia nĩgetha tũkũmĩrĩrie, no ũmũthĩ ndĩraciaria na ũira atĩ ona gũthiĩ kĩoro nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ athiĩ kĩoro. Na koguo rĩrĩa wakinya Refidimu, menya gũgatetia Ngai. Maandĩko maugaga nake Ngai akĩehera hanini. Refidimu Amaleki makĩhũra ciana cia Isiraeli. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nao Amaleki magĩũka magĩtharĩkĩra andũ a Isiraeli o kũu Refidimu. Hau niho Musa oyagĩra moko nĩgetha mahotane, tondũ rĩu macokire kwĩ Ngai o rĩngĩ nĩgetha mahotane. Menya gũgatetia Ngai rĩrĩa wakinya gatũra karĩa gatarĩ maĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ũgatetia Ngai nake nĩ agakua thayũ wake, nake nĩ agakua wega wake, nake nĩ agakua ũtugi wake, nake nĩ agakua kĩu akũhete akũrekererie kũrĩ thũ ciaku, na nĩ ũkahũrwo mbara. Tũngĩgakinya Refidimu, Ngai akareka tũtikananyihanyihĩrwo, tũtikanamũtetie, tũkaririkana. Ĩ narĩ korwo mambirie kũririkana ũtugi wa Ngai, ĩ narĩ korwo manjire kuga Ngai ũrĩa tũrarĩ nake rĩ, ũraturire iria gatagatĩ njĩra rĩ, ũcio nĩwe tũkwĩhoka atũhe maĩ. Hĩndĩ ĩyo maratetia rĩ, mena mana guoko gũkũ kũngĩ manyitĩte mũtu kana mũgate wa matu-inĩ na nyama ya matu-inĩ, no mararĩa matekũmenya ũrĩa cirarugwo, no maratetia. Ũmũthĩ mwana witũ, gatagatĩ ka Refidimu ĩrĩa ũrĩ, gatagatĩ ga kũhatĩrĩrio kũrĩa ũrĩ, gatagatĩ ka ruo rũrĩa ũrĩ, gatagatĩ ga kũigua ta ũtiganĩirio kũu ũrĩ, menya tu no ũririkane kaũndũ kamwe Ngai agwĩkĩire, mũgocere kaũndũ-inĩ kau, tondũ wona wamũgocera no akũhingũra mĩrango ĩngĩ mĩingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ruo-inĩ rũu rĩ, ndũkĩgocere Mwathani, amu nĩokaga na agatuĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arakũrathima na agwĩke wega na akũrute Refidimu, we wĩ gatura ga kũũrwo nĩ hinya na gatura ga kwaga maĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Reke twambe tũnyitanĩre na Stella Wangari rwĩmbo igũrũ rĩrohingũka. Kĩrĩkĩro kĩa ũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria, mwaka-inĩ ũyũ Ngai ĩtĩkĩra tũrĩkie wega, merirĩria maitũ ĩtĩkĩra kũmahikia, twakũhoya Ngai ũtũhe ũira mwerũ. Igũrũ rĩrohingũka, kĩrĩa gĩgĩtwĩgwatĩre, kũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igũrũ rĩrohingũka, irathimo citũ twĩgwatĩre, tha citũ ũrocihitha, na wĩtĩkĩre icagarare. Ithuĩ twĩ ciana ciaku, he marĩa tũkwĩhokeire, na tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ũkũmahingia. Mahinda-inĩ maku nĩ ũgũtũthakarĩria maũndũ, tũgũthaitha Ngai ndũkanareke tũgaconoka. Igũrũ rĩrohingũka, kĩrĩa gĩgĩtwĩgwatĩre, kũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igũrũ rĩrohingũka, Kĩoneki kĩrĩa onire gĩatũmire andũ metĩkĩrĩke. We ũtarĩ wetĩkĩrĩka, igũrũ rĩrokũhingũkĩra, tuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka, ũthamake kũrĩa watũire ngombo. Igũrũ rĩrohingũka, kĩrĩa gĩgĩtwo ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, ĩtĩkĩra tũgakinya. Igũrũ rĩrohingũka, irathimo citũ twĩgwatĩre, tũrocitha, wĩtĩkĩre icangarare. Ngai tũngĩkũhoya, ugaga atĩ nĩũgũtũhe, ona tũngĩkũmatha nĩtũgũkuona. Tũringaringa mũrango, we nĩũgũtũhingũrĩra. Mwaka-inĩ ũyũ Ngai, we gũcithia na ithuĩ Ngai. Igũrũ rĩrohingũka, kĩrĩa gĩgĩtwo ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igũrũ rĩrohingũka, irathimo citũ twĩgwatĩre, tũrocitha, wĩtĩkĩre icangarare. Igũrũ rĩrohingũka, kĩrĩa gĩgĩtwo ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igũrũ rĩrohingũka, irathimo citũ twĩgwatĩre, tũrocitha, wĩtĩkĩre icangarare. Thank you. Na tukire ingĩ tũrahoya igũrũ rĩhingũke, igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Kũrĩ aingĩ mũno marahoya igũrũ rĩrohingũka na rũraria kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa maũndũ maku. Na mũthamaki Hezekia rĩrĩa akuhĩrĩirie gũgĩkua, mũthamaki Hezekia rĩrĩa akĩrwarire ndwari akĩona haha anga no gũkua gũkua nĩ mathiko nĩ thikũ ciakwa cia mũthia, nĩahoire igũrũ rĩhingũke na nĩahoire ihoya na Ngai nĩatũmire mũnabii Isaia oke. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ onawe Ngai no agũtũmire wahoya igũrũ rĩhingũke rĩarie kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, igũrũ rĩa situation iria yaku, igũrũ rĩa maũndũ maku. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya na agacokia. Ngai ũyũ wa mũthamaki Hezekia wamuongereire mĩaka, onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ no akuongerere kĩrathimo gĩaku na no atigĩrĩre atĩ ona andũ nĩ makuona. Maraugaga nĩ ũgũkua, makona nĩ watuĩka mũndũ ũngĩ, maraugaga nĩ wathira, magakuona, magakĩthiaga na mbere na kuga ĩ kweri nĩ kũrĩ Ngai wa arĩa mamwetagĩrĩra na arĩa mamwendaga na arĩa matarĩ na mehia, arĩa matehandĩte kwĩhia, arĩa matendete kũrakaria Ngai, arĩa mendete tu o kũrũmĩrĩra wendi wake. Nĩtũhĩtagia rĩrĩa tũgwenda kũrũmĩrĩra wendi witũ tũkariganĩrwo nĩ wendi wa Ngai, kana tũgathingata mũno mũno wendi witũ tũkariganĩrwo nĩ wendi wa Ngai. Ngai arotũteithia, Roho Mũtheru arotũteithia nĩgetha tũkagaga nginya nganja, tondũ nganja nĩcio citũmaga tũgathingata mũno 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 merirĩria ma ngoro citũ handũ ha kwĩra Ngai atuĩke wa gũkorwo arĩ we ũgũtũtereba kana nĩwe ũgũtuonia njĩra. Thengiũ mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoyanĩra na tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka gũkũ kwa Inooro FM ikĩreka rĩrĩ rita rĩa kerĩ kũrĩa tũrona rĩu thaa 11 ina ndagĩka 17. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ andũ arĩa othe matwandĩkĩire, arĩa othe marathiĩ na mbere na kuga me mĩtambo-inĩ, Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka wega. Mũndũ ũgwĩtwo William Kabugi wa Kanjuri Karatina, thengiũ mũno Kanjura, karibu sana Wakarura. Good morning Wakarura, nĩ ndereba Mũgo Kanjoro wa Subukia ũkanjĩra ndĩ thibitarĩ St Benedict ndĩ mũrwaru, Ngai witũ aragũkinyĩria kũhona. Ona ithuĩ rĩ tũrarwarĩte na tũkahona, na maũndũ macio mothe rĩ matiũkaga tondũ Ngai nĩ atũthũire mũno makĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo ndereba Mũgo, atĩ nĩ tũhinyagĩrĩrio na mĩena yothe no tũtirĩ twatorio. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 4 8 na 9 nĩ tũhatĩkagwo na njĩra ciothe, no harĩ ithuĩ rĩ Ngai ndakareka Tũninũkio na koguo onawe rĩ no ũkũhona thĩinĩ wa Kristo Jesu. Dr. Kamau Lanet ũranjĩra, my pastor, welcome back, salimia Mafausto sana and remain sawa sawa. Sunday nĩ tũgakorwo kũu kwa Mũtiri wa Mũirũ, tutakuja sana sana sana. Kariuki Mũcibi wa Gathambi nĩ ndakuona. Good morning Wakarura, nĩ Ndirango wa Famco Sagana arahũra patron James Mũrĩithi wa Kang'ara na maina wa magũrũ mekũrĩa mwena wa Mwiki mere twĩ hamwe mũno thererũka. Thank you so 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 much nĩ tondũ inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra. Ngai aromũrathima na atũme mũthenya wa ũmũthĩ ũmwagĩrĩre, na amũtirĩre gĩthithi, na amũcokerie mahoya manyu, na amũkinyũkie, amũteng'erie, amũkinyie harĩa kĩrathimo kĩanyu kĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, thĩinĩ wa Yahshua Mesia. Amen, amen, amen. Mũciĩ wa Tũginotana. Na tutinahota gukorwo tukiamukira thimu yaku ya mbere kana session itu ya mbere ya thimu citu, reke twamukire thaa ici 0722200720 na kuria kwa 0735989989 tugaga better late than never. Reverend Deacon Gachai wa AIPC Rongai Naikuru, Ngai akũrathime. God bless you. Good morning Inoro. Good morning. Echiro na Wakarura. Nĩ kwega mũno wa Njohi. Nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ, Wakarura. Ũyũ haha. Karibu sana wa maitũ. Asante sana. Nĩ ndakena nĩ mwathani nĩ gũgũcokereria wega na Ngai akũrathime. Reke ngwarahũrĩre HSC ndagĩtarĩ Patron Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ hau Kĩrĩnyaga. Ndagĩtarĩ Kamau aranĩtie ndamũigua. Na ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ hau Sikuta nĩ wa Kĩgogo-inĩ, karibuni sana nginya maina wa magũrũ na Panuelo tũrĩ haha ino. Asante sana. Thank you. Asante. Mr. Kang'ara Gitare wa county government ya Kirinyaga geithĩka rũcinĩ, onawe Pastor Kaben wa Subukia Town Happy Church, Ngai agwĩke wega. Tinda wega maina wa muna wa muna kuma kũrĩa Kĩbũrũ Kirinyaga. Good morning Inoro. Morning. Morning too. Nĩ Tũrĩega mũno makĩria. Karibu sana. Wafuraje marĩ mandĩ ũgũkĩkopa igirigiri. Wafuraje. Nĩ kwega biũ, nĩ ndaragũkorwo wega. Nĩguo. Ngĩtirĩrie mwoka njo akĩhonio na ihenya. Ngai nĩekũthee nĩekũra. Reke njarahũre Stephen Ngamba. Wanyambacicio 2030. Na Gĩtawaru Magogo na Tito Wacai wa Marigiti othe maroke nĩ gũkĩire. Thengiũ Wakarura na Ciro. Asante. Thengiũ mũno. Wafuraje Mwangi wa Gaciri wa Bahati Kahuho, Mutheki wa Kĩanjata Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyambo Kĩnangobu, onawe Kĩũri wa Ruben wĩkũra mwena wa Molo, mũrĩ na Kanyingi wa 100 Timau. Asante sana. SMS yaku ya 22989. Oh yes, mutungatĩri wakwa Pastor Elijah all the way kuma kũrĩ mwena wa Texas, thengiũ mũno makĩria ũkanjĩra onawe rĩ nĩ twacokereria hamwe, nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ mwena wa Facebook ya Inoro FM, thengiũ mũno makĩria wĩ ũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra, wĩ ũthiĩte na mbere na gũtwĩra no ũrathiĩ na mbere na kũrathimwo. Ngai wa muoyo arokũrathima, Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ ma magegania. Mũndũ gwĩtwo Emma Wangũi nĩ ndakuona. SK Junior kuma kũrĩ mwena wa Kayole Junction ũratwĩra ũratamũkĩra wega wega ta wega. Karo Mwai ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ macinarĩ wa Mathioya, koguo nawe nĩ wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũratwamũkĩra wega ta wega. Ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Francis Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo James Nduko, Anthony Gashunga na Githenya John wa Hilti, ũkanjĩra tuko pamoja sana. Wakarura na wa Njirũ. Thank you nĩ ũndũ wa ngeithi ciaku cia rũcinĩ na nĩ tũracokia ngatho. Reke twamũkĩre o ĩmwe tu nĩgetha tũikĩrie na wona cihanda wega thaa 11:30 nĩ tũkũhanyũka kũrĩa gwĩtagwo Kĩmunye kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na nĩ njũĩ kĩrĩa tũkwamũkĩra kuma mwena ũcio nĩ gĩkũrathima ngoro citũ na nĩ gĩgũtwarĩria na gĩtuĩke gĩa kĩrathimo ngoro-inĩ ya o ũmwe witũ. Koguo wĩharĩrie kĩrĩkanĩro gĩaku mũthikĩrĩria, na harĩa wandĩkaga noti, harĩa wandĩkaga Bible verses ciaku. Karibu sana sana sana. Thengio nĩ ũndũ wa nginyagia WhatsApp number itũ ya 072 200 720 nĩ tũgũkorwo tũkĩhũgũra mũciĩ ũcio nĩgetha tuone ũragĩtwĩra atĩa, ũrageithia ũ na ũragĩtia rwĩmbo rũrĩkũ. Thaa 11 rĩu na ndagĩka 22. Good morning Inoro, nĩ yarengeka ya mũrata ũcio. Twambe tuikirie tu hanini, reke nĩ tũgũgĩcokereria. Na nĩ ndĩrona tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo etagwo Shiro Ann, rwĩmbo nĩ ngatho. Nĩndacokia ngatho Ngai wakwa. Rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa mathaka ma wendo njerekeirie kũrĩ we nĩ ũrĩ igũrũ mũno nĩ ũgegetie ngoro yakwa mwena wakwa wa ũrĩo na ningĩ wa motho no ciama na morirũ mahoyahoyaga wonete ũkĩhingia rĩmwe thutha wa rĩngĩ. Nĩndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega. Nĩ gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrire. Nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrire. Kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai ngũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire. Rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire. Andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarwo. Nĩndacokia ngatho. Nĩ gũcokia mbere yaku Baba marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrire. Nĩ wega. Nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrire. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwari yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo. Nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko. Amũkĩra ngatho. Nĩ wega. Mbere yaku Baba nĩ wega. Nĩ marĩa wĩkĩte. Nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrire ta ũrĩa ndakwĩrire. Ndanoka harĩ we nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie. Na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra. Rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ. Ngĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩ ndoiga nĩ wega. Amũkĩra ngatho. Nĩ ngatho ngũcokia nĩ wega mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrire. Nĩ ndauga nĩ ngatho. Nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte nĩ marĩa ũnjĩkĩire ta Njĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra ĩ no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa ĩ nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte ĩ amũkĩra ngatho Ngai mũnene ngatho ngũcokia mbere yaku Baba mũigua ta ũrĩa ndakwĩra nĩ wega nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia ngatho nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire nĩ kũrĩa ũndutĩte nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku Baba nĩ wega Baba ta ũrĩa ndakwĩra nĩ wega nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndũngĩkiuga ta ũrĩa ndakwĩra nĩ ngatho ngũcokia. Thank you mũno Sister Shiro Anne. Asante sana rwĩmbo nĩ ngatho niĩ ngũcokia tondũ marĩa mwathani wĩkĩte nĩ maũndũ ma magegania wanahonia wanahonokia wanandũĩrĩra mbara wanatũma mũthenya wakwa ũgakĩa na ũgatuka o wega ũrĩ na thayũ anekĩra ngoro yakwa gĩkeno anekĩra tũnua twitũ rwĩmbo mwathani tũkakiuga nĩ ngatho tũgũcokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana Shiro Anne gũkũ Inooro FM. Na tithere twĩna ngatho nyingĩ mũno makĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ mũno atuĩkĩte maingĩ tũngiuga na mangĩ tũtangiuga. Mũthenya wa ũmũthĩ ndaririkana o kaũndũ na ndatiga ndakandĩka kũrĩa kwa Wakarura wa Nyũtũ Facebook page gagũtũma njokerie Ngai ngatho. Mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ mĩthiru Wanjirũ gwitũ kũrĩa Nyandarũa twarĩ na iruga kũu gwitũ mũciĩ-inĩ na kaũndũ gakĩhanĩka na ngĩra Ngai o kaũndũ na nĩ agacokirie na agĩcokia mahoya macio. Ndagũkorwo ndikũhota kwaria mũno no ndakandĩka na njuge atĩ ti itherũ kũna Ngai nĩ ahingũraga mĩrango ona kũrĩa andũ manauga tũtingĩhingũrĩrwo. Ngai nĩ atũikaragĩria itĩ ona iria andũ mangiuga tũtingĩikarĩra. Ngai nĩ atũheaga indo iria andũ meciragia nĩ ciao kana andũ meciragia tũtingĩona tondũ ithuĩ twĩtanĩtio nake kũna. O ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa moyaine na Ngai wao rĩ nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we nĩ ũyaine na Ngai waku ithuĩ nĩ ngatho tũgũcokia nĩ maũndũ marĩa maingĩ Ngai atwĩkĩire na marĩa mangĩ ũgũtwĩkĩra. Kanua gaitũ rĩ gatikahũa ngatho. Amen, amen, amen. Tũgetĩkania na ciugo icio rũcinĩ rwega na gĩthaa gĩkĩ harĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 29 tũkwenda kũhanyũka o kũrĩa mwena wa Kimunye Catholic Church. Ceceni hakuhĩ nawe. Hello, good morning. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ kwega biũ. Tũrehoka wĩ mwega. Ndĩ mwega biũ biũ. Geithia wa Karura tũrĩ nake coke ũgeithie mũthikĩrĩria. Karibu. Wa Karura nĩ ate kĩroko? Ndĩ mwega mũno mũtungatĩri, wĩ mwega? Nĩ kwega biũ kĩroko ĩ. Nĩ ndakũgeithia kĩroko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Nĩ ndagĩthĩka mũno, karibu sana. Nĩ ndageithia athikĩrĩria othe a Inooro kĩroko. Tũrĩ o wega gũkũ Kĩmunye mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Yes. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie ingo ciothe. Karibu sana. Rĩu rĩ nĩ wega kwĩgweta kũrĩa ũgĩtungataga na ũcoke tũkĩingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Okay. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ kana atĩa? Nĩ wega biũ. Thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mũrĩithi wa Amosi kuma Kĩmunye kanitha wa Catholic na thĩinĩ wa parish ya Karumandĩ diocese ya Murang'a na ngoragwo mwarimũ wa kĩrĩra nĩthomithagia kĩrĩra kĩa andũ agima gũkũ Kĩmunye mũthenya wa Jumatano thaa 8 na nĩndomithagia kĩrĩra gĩa ciana citũ cia secondary Mugumo Girls Mũtige na thukuru irikũbĩbĩrie thĩinĩ wa parish. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũthoma thĩinĩ wa Korintho wa mbere kĩongo gĩa 13 mũbari wa 4 gũthiĩ na mbere. Kĩongo Korintho wa mbere kĩongo gĩa 13 kwambĩrĩria mũbari wa 4 gũthiĩ na mbere. Wendani nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Wendani ndũrĩ ũiru kana mwĩtĩo kana mwĩgatho. Wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩigua naguo mwene, ndũrĩ rũtũrĩko, ndũrakaraga na ndwĩcokagia. Wendani ndũkenagĩra ũiru, no ũkenagĩra ũhoro wa ma. Wendani ũkenagĩra ũhoro wa ma. Wendani ũmagĩrĩria maũndũ mothe, ũgetĩkia maũndũ mothe, ũkerigĩrĩra maũndũ mothe na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Wendani ndũthiraga, morathi nĩ magathira, kwaria thiomi ng'eni nĩ gũgathira, ona ũũgĩ nĩ ũgathira, tondũ ũrathi witũ ũũgĩ nĩ ũgathira. Bara mwico 13 tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani. No ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Tũhoe na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Twagũcokeria ngatho Mwathani ũndũ wa kiugo gĩaku, tũkũthira mbere tũkĩthikagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Reke mũthikĩrĩria wothe arathikĩrĩria thĩinĩ wa Inooro athiĩ na mbere kũrathimĩka nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũteithie Mwathani tũthiĩ na mbere gũgũtungata thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Nĩ wega nĩ twathikĩrĩria kiugo gĩkĩ kuma thĩinĩ wa Korintho, na nĩ tũĩ ũhoro wa ma atĩ wendani nĩguo ũngĩtũtũũria muoyo. Atĩ rwendo nĩ tuga nĩ mũtugo mwĩkĩre nĩ Ngai. Muoyo nĩ witũ ũrĩa ũtũmaga twende Ngai. Nĩ ũndũ wake wike igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twende arĩa angĩ o ta ũrĩa ithuĩ twĩyendete, na twende Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe. Nĩ tũĩ rwendo nĩ rwa mĩthemba mĩingĩ, na rwendo nĩ Ngai ũkoragwo ũtũhete thĩinĩ witũ. Na wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ nĩguo ũtũmaga tũtũũre twendanĩte na tũnyitanĩte. Kwĩ rwendo rwa mũndũ na mũciari, ciana na aciari, rũu no rwendo mũthemba mwanya ũrĩa tũkoragwo twendanĩte ithuĩ ta aciari, tũkenda ciana citũ, tũkenda andũ arĩa twĩkaranagia namo. Na kũrĩ rwendo rũngĩ rwa mũndũ na arata arĩa angĩ, tũranagia na arata arĩa twĩ namo thĩinĩ wa mĩciĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa ikundi, thĩinĩ wa kanitha. Ũcio nĩ ũrata ũngĩ wa mwanya. Na ve ũrata ũngĩ gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ta mũthuri na mũtumia wake. Wendo ũrĩa ũtũmaga andũ matũranie, makabikania, magatũra me kĩndũ kĩmwe, na andũ acio me merĩ magagĩtũra na rwendo rwa Ngai. Na kwĩna rwendo rũngĩ rwa kwĩyenda we mwenyewe, ũkenda ũgatuĩka mũndũ mwega, ũkemenya, ũgetĩkĩra maũndũ maku, ũgetĩkĩra maũndũ ma Ngai, ũgetĩkĩra we, ũkeĩtĩkĩra kũrĩa ũbana. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, rĩu twathomerwo twathoma thĩinĩ wa Korintho wa mbere atĩ bata wa rwendo ũtũũro-inĩ witũ nĩ atĩ rwendo rũkĩrĩte kĩheo o gĩothe thĩinĩ wa ũtũũro. Ona ũngĩba mũndũ ngari kana ũmũbe mĩgũnda, ũmũbe kĩrĩa kĩngĩ ũtamwendete no bure. Na ũngĩba mũndũ na kĩndũ kĩrĩa ũkamũbe kĩothe ũtenda rwendo, kĩndũ kĩu gĩtuĩkaga kĩa bure. Wendo nĩ ũkiragĩrĩria, nĩguo twathoma, ũkiragĩrĩria maũndũ. Ũngĩkwa maũndũ matarĩ mega, ona ũngĩona mũndũ nĩ arakũruma, nĩ aragũcambia, nĩ akwĩra maũndũ matarĩ mega, ũgakirĩrĩria na ũkamũrekera nĩ ũndũ nĩ ũmwendete. Wendo ndũrĩ rũiru kana mwĩtĩo. Wendo ndũiru atĩ mũndũ ũngĩona nĩ agĩa kĩndũ, mũndũ nĩ agũrire kamũgũnda, nĩ agũrire gakari, mũndũ nĩ agũrire kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, ũkambĩrĩria kũmũiyũria ũiru. Aca, wendo ndũrĩ ũiru. Na wendo ndũrĩ mwĩtĩo atĩ mũndũ nĩ agĩre kĩndũ, no agĩa gakari, agĩa kĩndũ kĩnene, ũkambĩrĩria kũthiĩ ũgĩtĩagĩra andũ, na ũkariganĩrwo nĩ Ngai ũkũbete, na kĩndũ kĩu Ngai akũbere na gĩtũmi gĩake. Wendo ndũkenagĩra ũiru, ndũrakaraga. Mũndũ ena rwendo ndarakaraga. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma tondũ mũndũ nĩ ombĩtwo ta mũndũ, nĩguo akũrakara. Wakĩrakara ĩ ndũteithie ũtukũ na marakara. Kwĩragwo nĩ Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ wona warakara ũmenye ũrĩa ũgwĩka nĩgetha marakara acio mathire, ũgerie kwĩthema na marakara. Wendo nĩ ũkenagĩra ũhoro wa ma. Rĩrĩa mũndũ akwaria ũhoro wa ma, ũcio nĩ rwendo. Rwendo rwa kwaria maũndũ marĩa magĩrĩire, maũndũ marĩa me ma ma, ũtekũigĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩng'enyo, ũtekwaria ndeto njũru, ũtekwaria ndeto cia kũmũrakaria, ũkaria ndeto iria iciama. Na ũma nĩ ũtũũraga, kĩrĩa gĩgũtũũra nĩ ũma. Wendani ndũthiraga. Twerwo nĩ ibuku rĩa Ngai atĩrĩrĩ, morathi nĩ magathira, maũndũ marĩa mothe twanarathĩrwo twanaratha nĩ magathira. No ũhoro wa wendani, wendani ũgũtũũra tene na tene. Kwaria na thiomi ng'eni nĩ gũgathira, nĩguo twathoma atĩ kwaria na thiomi ng'eni nĩ gũgakinya vandũ gũthire, no rwendo rũgũtũũra tene na tene. Na bara mwico nĩ twakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani. No ũrĩa mũnene makĩria ĩ nĩ wendani. Atĩ wĩtĩkio nĩ ũkathira, tondũ hĩndĩ ĩyo tũgakorwo twakua twathiĩ kwa Ngai, tũtigakorwo tũgĩcira ũhoro wa wĩtĩkio rĩngĩ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrĩtĩkagĩre gũkathiĩ kwa Ngai, tũgakinya kwa Ngai, tũgakorwo tũkinyĩte kwa Ngai ndagĩka ĩyo. Koguo tũtigakorwo tũkĩrĩgĩra kũndũ kũngĩ tiga gwĩkara kũu kwa Ngai. No maũndũ acio merĩ, wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ikathira. No ona twĩ kwa Ngai tũgakorwo tũkĩbatara gũkorwo tũkĩendana twĩna wendani na ũndũ ũcio mũnene mũno mũno wa kwendana ũgatũma tũtũre twĩ muoyo na ũgatũma tũtũre twendanĩte. Koguo andũ arĩa marathikĩrĩria akristo na andũ arĩa marathikĩrĩria mendete kameme ka Inooro nĩ wega tũthiĩ na mbere tũtũre twendanĩte mĩciĩ-inĩ itũ, tũthiĩ na mbere gũtũra twendanĩte ithuĩ ene kwa ene, tũthiĩ na mbere gũtũra twendete morutani ma kanitha, morutani ma Kristo, nĩgetha tũtũre tũkenaga thĩinĩ wa ũtũũro witũ, na makĩria mũno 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 kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona mothe maathani marĩa ma Ngai 10 macamanaicio kana magĩkĩrwo mũkonde nĩ Yesu Kristo, rĩrĩa ugire enda Ngai waku na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Maathani acio mothe macokanio na rĩathani rĩmwe rĩa wendo rĩa gũtũra twendanĩte, kenda mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũkendana makĩria mũno mũno kwamba kwenda Ngai na maũndũ maitũ mothe na ũtũũro witũ wothe na mĩario itũ yothe na maũndũ mothe marĩa tũngĩbata kwendana namo tũkambĩrie kwenda Ngai. Then wacoka ũkenda mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩmwarĩria naĩ, wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩmwĩtĩĩra, wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩigua ũiru wake ena kĩndũ, wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩrakara, na wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũtũra ũkenete hingo ciothe. Koguo nĩ ndacokia ngatho thiĩ na mbere gũkenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũga kĩheo kĩa wendo. Rekei tũhoe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Twagũcokeria ngatho Mwathani makĩria nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũhoro wa kwendana thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova matu-inĩ twaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga Mwathani na kiugo gĩaku. Tũraboera andũ mothe arĩa marwarĩte, arĩa mothe me mathibitarĩ, arĩa mothe matũraga Mwathani na mathĩna mwanya mwanya, thiĩ na mbere kũmarathima Ngai mwega. Tũragwĩta nĩgetha ũrathime kanitha waku ona getha rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩbunjagia kĩrĩra gĩaku Ngai mwega, tũkabunjagia kĩrĩa kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire Ngai mwega, na nĩgetha gĩgacoka kũrathima andũ na gĩkarathima andũ ũtũũro-inĩ wao Ngai mwega. Rĩu Mwathani rathima bamĩrĩ citũ, rathima Inooro FM, andũ arĩa mothe makoragwo makĩruta wĩra kũu, Ngai Mwathani na mbere ũkĩmonekanagĩra no marathime. Gĩtũtindie mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩ Mwathani, mawĩra nĩ marĩa tũkũthiĩ, twarana na ithuĩ, tindanie na ithuĩ na ũtũrathime. Na angĩkorwo gwĩ kaũndũ Mwathani tũkũhĩtĩrie nako Mwathani na mbere gũtũrekera. Maũndũ mothe marĩa twĩrĩkagĩra nĩ moĩ me ngoro-inĩ citũ, na twĩna ma nĩ gũtũhingĩria ona project na maũndũ marĩa tũbangĩte. Twahe ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ nĩ gũtuĩke guo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Thank you mũno Catechist Amos, rũcinĩ rwega mũrĩithi. Twacokia ngatho. Thank you nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ twendane, nĩ twende gũikara na thayũ na nĩ twendanagĩre maũndũ mega na maũndũ manene. Nake Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũrathima. Nĩ wega mũno. Ndũkĩgeithie andũ erĩ atatũ. Wa mbere ngwamba kũgeithia mũtumia wakwa ekũrĩa Kĩmunye Margaret wa wĩra na ciana ciakwa Morris, Eva na Aniara kũrĩa thukuru. Njoke ngeithie andũ arĩa othe a kanitha wa Catholic wa Karumandi Parish ona arĩa tũtũranagia namo, na njoke ngeithie Wanjirũ wa Fausto ũcio tũraria nake na wa Karura na andũ arĩa mothe tũrathiĩ na mbere tũgĩtungataga namo na bamĩrĩ itũ Macirũ Makarĩmi na arĩa mangĩ mothe ndamageithia, na Ngai witũ athiĩ na mbere akĩmarathimaga. Amen, amen. Na tondũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwena-inĩ mũno wa kĩrĩra rĩ, he mũthikĩrĩria ũngĩenda maybe gũkwarĩria kana makĩria mahoya ona ningĩ kũũmĩrĩrio. Okay. Kana ũkĩrĩ na namba ũngĩmũhe tũtanauganĩra ũhoro. Okay, namba yakwa nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩbatara nĩ 0723 986 901. 0723 986 901. Stephen Mũrĩithi Amos. Thank you. Ngai amũrathime. Asante sana. Geithania Kĩmunye na mahinda mega. Mũno mũno Wanjirũ. Thank you mũthenya wa kĩrathimo. Tuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na nĩ twagĩcokereria gũkũ studio citũ tũkĩrora thaa nĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 18. Thinacara yatigaria ndagĩka 18. Reke tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria na kwamũkĩra thimũ yaku, nĩ tũgũcokereria na gũthoma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ na makĩria nginya gũgĩkũririkania igongona rĩrĩa rĩrĩ kuo mũthenya wa Sunday ĩno ya tarĩki 7. Mitha Mũgĩkũyũ kwaya. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩma tũgwatanĩtio nĩ wendo wa Kristo. Thank you so much Mitha Mũgĩkũyũ kwaya rwĩmbo rwega. Helen Magnesius, asante ũgakiuga tuko pamoja na ũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa twamũkĩra kuma kũrĩ catechist Mũrĩithi Amos. How are you? Good morning Mwatha Bobo wa Makomboki kĩroko kĩega. Kariũki Mũcubi wa Gathambi kuma Kĩrĩnyaga onawe mũrata witũ Lucy Watwa na cũcũ Wendo Ngai akũrathimĩre kĩroko gĩaku ndũgĩtinde wega mũrata ũgwĩtwo Daktari Kamau wa Lanet kuma kũrĩa Naikuru. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Patrick makanika kuma Nyahururu. Ndageithĩka. Akanjĩra gũkũ Nyahururu diocese nĩ tũtigĩtwo nĩ father ararĩ father in charge wa Rumuruti Parish tukauga pole sana na Ngai amũhe kũmĩrĩria. How are you? Good morning, tuko tuned. Etagwo Mwatha Bob wa Makomboki thengi mũno makĩria. Kariũki Mũcibi wa Gathambi nĩ ngũkuonete onawe. Ngona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga akanjĩra arĩ mĩtambo-inĩ welcome back. Etagwo Njoroge wa Tracadero thengi mũno wa Karura tumekumi sana. Etagwo Ndirangu wa Famco kuma kũrĩa mwena wa Sagana nĩ ngatho. Mr Philip Kang'ara county government ya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũkanjĩra onawe rĩ wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria maine wa magũrũ ĩthĩka mũno makĩria na ũngĩthire mũtungatĩri wakwa arĩ o hau akĩendia mbaũ Pastor Richard wa Mũtũra. Aha, wakore na mayo maingĩ tagwo Njamba wa Makuta nao nĩ ngatho mũno makĩria. Dr. Kamau kuma kũrĩa mwena wa Laneta salimika sana hewani thengi mũno makĩria onawe nĩ ndakuona na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wawe ũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra mũndũ gwĩtwo Nancy Nancy ũkanjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria Darling K Irene Karifam mũndũ gwĩtwo Miga Steve kana Baba Shiko thengi mũno makĩria Joseph Mũriũki wa Kavaru nĩ ndakuona na Rebecca wa Gĩkomba rĩ ndakĩgeithĩkĩre o hau onake arakiuga nĩ arahũkire tene wega ta wega mena mũndũ gwĩtwo Lucy wa Twana Shosho Wendo wa Magana kuma kũrĩa mwena wa Teto Nyĩrĩ ũkauga nĩ well represented mĩtambo-inĩ sana. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ici ciothe ciragĩtũkinyĩra gũkũ. Nĩ tuona nginya mũkera wa kĩhoto kwa Mbathi, nĩ twakuona Theuri wa engineer, nĩ twakuona Rachel Jenga kuma kũrĩa Iraq Baghdad, nĩ twakuona naye Peter Gachau kuma kũrĩa mwena wa Seattle USA na Reverend Nahashon kuma PA kũrĩa USA. Asanteni sana. Na rĩu arĩ ndagĩka nini tu nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩra team Hagaria mũciĩ ũyũ. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra thimũ yaku na nĩ tũkwenda kwamba gũgĩkũririkania mũthenya wa kiumia reke tũcemanie kũrĩa kanitha-inĩ wa PCEA Milimani South Presbytery Karen Central Parish. Tũrĩ na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ kũrĩa maragĩtwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ, na igongona rĩrĩ rĩgakorwo PCEA Karen Church ĩrĩa ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center, na nĩtwakorwo twakũririkania nĩ Sunday ĩno kana mũthenya wa kiumia tarĩki 7 mweri ũyũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na gũka gwaku mũthikĩrĩria ona mahoya maku ona ũnyitanĩri waku maũndũ maya mothe magakorwo makĩamũkĩrwo na ngatho. Nĩ wega ũkeyumĩria na ũgagĩũka nĩgetha tũgĩnyitĩrĩre mũtungatĩri Mũturi wa Mũirũ akĩamũrwo mũthenya ũyũ. Na mũthenya ũcio rĩ, nĩ ngwĩciragia kaũndũ wa njirũ ngona Ngai nĩ athondete mũno makĩria nĩguo thĩinĩ wa family ĩno ya Inooro FM. Nĩ atũhe ndungata ya Ngai, to ndungata tu, nĩ ndungata njitĩrĩria maguta, tũgatĩĩka mũno mũno makĩria. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ngathiĩ Ngai angĩkahotithia tũkũngũĩre mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Mũirũ. Some of us twambirie kũmũigua tũrĩ anini mũno makĩria, na Mũturi nĩ atũrathimĩte mũno makĩria. Koguo nĩ ndĩrirĩirie mũno makĩria kuona akĩingĩra thĩinĩ wa obici ĩyo ya ũtungatĩri, na niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ arĩtũrathimaga nginya gũkũ studio. Amen, amen, amen. Nĩ mawĩko ma Ngai. Thank you. Twamũkĩre thimũ yaku, no reke twambe tũikĩrie o ndagĩka ĩmwe tu, o ndagĩka 1 peke yake. Karibu sana, ĩtagwo Teacher Beatrice ga season gĩcigo kĩmwe mũrata nĩ wa mathaa. Nyina twike ngombo Misiri nĩ arĩ na season nditũ, season ya maithori. Nĩ angĩakure ngoro na te mwĩhoko nĩ marĩa ageragĩra, no thutha wa season ĩyo agĩtuo mũthamaki. Kau no ga season na nĩ gekũhĩtũka, marĩa ũragerera nĩ season nĩ gekũhĩtũka. Tiga gũkua ngoro, tiga gũthethũka, nĩ kũhĩtũka. Gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent, nĩ kũhĩtũka. Kinyaga mũtũrĩre ũkaritũha mũno, ũkeyũragia kaĩ warumirwo nĩ mathĩna kũingĩha. Mĩrimũ mathirĩ na rũmena ciatuĩkire irio ciaku, ndũgakue ngoro kĩu nĩ kĩmera na nĩ gĩkũhĩtũka. Kau no ga season na nĩ gĩkũhĩtũka, marĩa ũragerera nĩ season na nĩ gĩkũhĩtũka. Tiga gũkua ngoro, tiga gũthethũka, nĩ kũhĩtũka. Gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent, nĩ kũhĩtũka. Nĩ kũhĩtũka, season ĩyo yaku. Thengiũ mũno Teacher Beatrice, rwĩmbo rwa kũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ tũkiumagara. Kau no ga season na nĩ gakũhetũka, rĩu no ihinda tu, maũndũ nĩ magũcenjia na maũndũ nĩ makwagĩra. Namba citũ tũkĩhingũrĩra thimũ nĩ 0722 200 720, namba ĩngĩ ya 0735989989. Ndũgagĩkiuge tũtinamũkĩra thimũ yaku mũthikĩrĩria witũ, onakorwo tũgũkĩamũkĩra o thimũ 2 tu. Tũgagĩkũririkania ona WhatsApp namba itũ ya 0735 25 22 200 720, onayo nĩ ĩrakĩruta wĩra tũkĩaranagĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke twamũkĩre thimũ yaku ya WhatsApp. Na we ũrakorwo ũgĩtwarĩria no wega nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku wega ta wega, tũigue tũrakwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu citigarĩtie oro ndagĩka nini tu cihande wega thinashara. Good morning. Thank you so much. Nĩ tũrakuona mũndũ ũgwĩtwo Gideon Wanyoike Kũrĩa Ruaka, Giwa Stores, Samuel Maina Mataiga ndwaikiuga tũtinamũkĩra ndũmĩrĩri yaku kana tũtinathoma ndũmĩrĩri yaku. Kurima kuma kũrĩa Mũrũngarũ, ngatho kuma kũrĩa Kasarani, asanti sana. Nancy Nancy's ũgakena nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa twakorwo tũkĩheo ũmũthĩ. Mũrata witũ ũngĩ haha ũguo agwĩtwo, etagwo atĩa mũrata ũyũ? Mama Lona wa kũrĩa mũciĩ wa Molo, thengiũ mũno Mama Lona harĩa Zimmerman One Can Stage, tũrĩ hamwe nawe. Philip Kama, tũmũkumia Yesu Kristo, tũmũkumia mahinda mothe. Mũndũ ũgĩtwo Mbũrũ JMD ekũrĩa mwena wa Mũgũga kũrĩa mũciĩ wa Thĩka, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much arĩa othe matwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Inoro FM.